ĩngĩkahũrĩrĩrio nyamũ igwĩtwo tear gas. Ngathĩti ya The Standard, President stop this. Ciana irarĩrĩra kanitha-inĩ irigĩtwo nĩ nakũ. Ngathĩti ĩno ĩkauga President ũrimũ ũyũ reke rĩu ũkinye mũthia. Ngathĩti ya Daily Nation ĩkandĩka Wambui fights Equity auction over 8 billion debt. Mũndũ wĩna thirĩ wa bilioni 8. Hau kĩanda hakandĩkwo how rogue police planned attack on Gachagua. Rũgano rũrũ nĩtũkũrũnyitithania na Mũhĩa wa Maina. Nĩngũgũtarĩria ũrĩa harathiĩ, nake Mũhĩa wa Maina nĩakuga mĩbango ĩno ũrĩa ĩrabangĩtwo nĩ birithi. Arĩ thinacara na ndagĩka 13 na niĩ ngagĩkwĩra maũndũ nĩ mega gũkwa Inooro FM na njĩra ya mwanya mũno. Nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũririkana Jumatatũ ta ya ũmũthĩ nĩguo mũtumia ũmwe wa kuma haha Gĩtarũ ahotanire ciringi 500,000 na hotana 500,000 akĩhota gũtwara mwana wake thukuru, na nĩ ũhoro warĩ wa bata mũno mũno mũno. Kanerĩte kehithe agakera rĩu kana gaka we titohoyaga tondũ rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie rĩu no kwa Inooro, na hau nĩho ingĩkena mũno tondũ Inooro tũkũheaga ũhoro wa ma. Kĩũngai yakĩhotana na rĩu mwana wake arĩ OLC Mũgoiri Girls. Onawe ũmũthĩ ndĩretanĩra 500,000 na ndahota gũciĩtanĩra ndagĩka oro yothe, ona no njuge ngũciĩtanĩra thaa 1:30. Koguo ithaa rĩrĩa rĩega mũno rĩa kũgeria nĩgetha wĩhotanĩre ciringi nuthu. Ndĩraria ũhoro wa nuthu milioni nĩ thaa ici. Oya thimũ yaku rĩu hinya *236*2#. *236*2#. Nĩ harĩ poemu yandĩkĩtwo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria. Na poemu ĩno yandĩkirwo rĩrĩa mũndũ ũmwe wageragia kwaria etagwo Ken Saro-Wiwa oragirwo nĩ thirikari ya kĩnjeci. Poemu ĩno etagwo Who Killed My Saro-Wiwa? Who Killed My Saro-Wiwa? Poemu ĩno nĩ ngũthoma hanini. Nĩ harĩ handũ horagio Where were you? Reke njokere poemu ĩno nĩgetha ũmĩigue harĩa ũrĩ. Where were you when they killed Saro-Wiwa? When the night swallowed justice and the gallows replaced the law. Jokere, where were you when they killed my Saro-Wiwa? When the night swallowed justice and the gallows replaced the law. Hagasokyo, we were at work, we were at home, we had, but we said nothing. Niĩ ndĩrenda wĩyũrie, nĩgũkoretwo na thigithigi njũru mũno, nĩgũkoretwo handũ harakinya handũ ũkona mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ atindĩkirwo mũno kuma oro hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire nĩ aingatwo wĩra, na rĩu ira ũrĩa kũrahanĩkire na nĩ kũhanĩkĩte kũndũ kũingĩ. Nĩ kũrĩ andũ meĩtaga Kikuyu Council of Elders, angĩ nao makeĩta iũndũ ingĩ iria magũkiuga, no ngamũria mũrarĩkũ hĩndĩ ĩno Gachagua aronaga ũguo. Nĩ kũrĩ ona andũ angĩ maugaga nĩ ateti, na nĩ kũrĩ andũ angĩ nginya kanitha wa ACK. Ngamũria mũrarĩkũ kanitha ũkĩvamierwo? Where were you? Mwandĩki wa Irebeta oririe, where were you when they killed my Saro-Wiwa? When the night swallowed justice and gallows replaced the law. Nandi nĩ ngũmũria oro rĩngĩ, where were you? Nĩ ũkũigua kĩama gĩkĩĩta kĩama atĩ nĩkĩo kĩaragio ũhoro wa ma. Ngũririkana hĩndĩ mũtumia ũgwĩtwo Nyakang'o wa kũrĩa mwena wa Kisii erĩgĩte gũkorwo agĩtharĩkĩrwo kana akĩenda kũbutwo wĩra,
andå agä thi ũmwe na ũrĩa ũngĩ makiuga gũtingĩhanĩka. Reke nyambe njũrie atĩrĩrĩ, kanitha-inĩ rĩ nĩkuo twagĩrĩirwo nĩ gũtwara mbara kweri maũndũ-inĩ maya mangĩ mothe? Ngai hihi angĩaga gũtũiguĩra tha? Where were you when they killed my Saro-Wiwa? Thaa ĩmwe na nuthu nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki a mohoro, na nĩ ngwenda gũkorwo ngĩmenya kuma kũrĩ o ndeto ĩno ĩhana atĩa, nĩ ndeto ya aina gani? Anyway, ũguo nĩguo kũhana. Nĩ thinacara na ndagĩka 17, na ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro FM, na ndakorwo ndakwĩra na ndakũmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ciringi 500,000 500,000. Ingĩkiuga nĩ ngũineana ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe kana thutha wa ithaa rĩmwe, reke ikorwo igĩũka nawe. Oya thimũ yaku nĩ *236*2#. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo wa Rohiti, na mũini wa rwĩmbo rũrũ nĩ auga wona marema mothe rĩu reke twĩre Mwene Nyaga ahiũrie kĩgũtha. Gĩa tulicio ĩno ireturwo maitũ gĩciro kĩmenyinia kĩmenye kĩrigwa nĩ twayathire kũria njogo maici watũria njegeke ũkarũa nako matimũ icoagia na ngo ici wĩ nacio no ituĩke tũhũ. Ũragiria nyenjo na ndũrĩrwo enji na ndũrĩ ngũri korwo nĩwe uragia mbura tũkahanda gwitũ ndĩngiura wĩkĩono ũkĩingĩ ũhĩmbagĩria thia kana mĩguĩ nyamere na irĩndĩ ũtarĩ magego tigana nayo Barũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio nĩ cumbe ũragiria igĩcione na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũu. Wathũrire mũgĩ ũkiuga twarwo manyania koragwo wenda mũka wakwa ũkoiga thecwo cindano ya heho wĩ wa mata moru ũngĩrurumĩra no kũunithia ona kaba mwethaga ũhuaga ũmũthĩ na rũciĩko ira. Wĩwarahĩtĩrĩro wendaga ũkĩnoke na mwatũ ndũkĩmenya kũbĩra no menye kũhoria njũria ngwĩrĩre gĩkũyũ-inĩ mũkami atigagĩrwo ngĩarutaga nyenje ĩno ng'eni nĩ kwĩ kũinya maĩthĩ na itinyagia Barũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio nĩ cumbe ũragiria igĩcione na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũu. Ũraigire bunda atĩ no itwarane na mbarathi ũkiuga nĩwe ngia na nĩwe bureki ngariĩ bara nĩkĩo rĩrĩa ngũrĩma nĩ magana nganja ta ndĩ thũgũrĩ ndegekeirwo mũtitũ ndũkanjegeke thitũragia thithi. Ũrĩa niĩ ngũkwĩra kũhonoka nyongo tio ndigana na kĩrĩa gwĩkĩa iti kĩninũkagio ĩno Barũiti kĩotho nĩ ithuĩ twambire gĩkũyũ na no ithuĩ tũgatirira ng'enda nĩ mũthuri ndiagaga mũtegi thime thimũre Barũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio na cumbe ũragiria igĩcione na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũu. Ciana citũiraga gĩthomo nĩ gũikio nĩ mũikaikanio kaĩ ikĩrĩnyaga twathairie kĩgongona gĩtheru ũi nyũmba itũ nĩ mwagũthire toimĩte irima ukweno ndĩrathĩ no tũnĩire Ngai atuĩke mũtegi. Mwaki mwena Irũngũ mũikie ciumbĩriko gĩkũgamba mbwe ĩno ĩrĩ gĩcinga ĩgũcina guothe ya kũhĩtwo ngarĩ no kĩrĩnja nĩ ikĩrio rigite kĩhũndũke na yarema mothe twĩre Mwene Nyaga yũrie kĩgũtha Barũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio na cumbe ũragiria igĩcione na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũu. Yes, hau nĩguo kũrĩ na marema mothe rĩu tũkĩre Mwene Nyaga ahiũrie kĩgũtha. Good morning. Thinacara rĩu ĩrĩ na ndagĩka 21 na reke thiĩ na mbere na gũthoma irebeta rĩrĩ rĩa Who Killed My Saro-Wiwa. Irebeta rĩrĩ gatwĩra do not ask who killed Saro-Wiwa, ask
who stayed silent, asked who benefited, asked who looked away. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaria. Kanitha rĩrĩa kũrathio nĩ andũ na thiarĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩaria, magatiga na thiarĩ rĩu makoya tear gas, na ndĩrecia thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrĩ mũndũ mwĩtĩkĩrie gũkorwo arĩ na tear gas orotiga bĩrĩthĩ. Ngakĩũria, rĩu nũ ũngĩgitĩra a Kenya? Do not ask who killed Salowiwa. Ask who stayed silent. Ask who benefited. Ask who looked away. Wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa, nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. By the way, niĩ ndeto ĩno ndiramĩonete, ndĩrathire kuona mohoro, ndĩrarĩ busy mũno na ndirahingũrĩire nginya mĩtambo ya ũkinyanĩria. Ngĩthi kuona news ndĩrona maũndũ mararĩ mageni mũno mũno, kana maũndũ mena ũnyamũ. Ndĩronire ciana ikĩrĩrĩra kanitha. Ngĩthiĩ kũrora ndũmĩrĩri iria ndĩratũmĩirwo, ndĩrona ciana ikĩrĩrĩra kanitha. Mũndũ ahũrĩtwo na nyamũ igwĩtwo tear gas, agakorwo ndaremenya. Ndĩrarigwo hihi-rĩ, kaĩ tũkinyĩte ha, kaĩ twĩ ha? Ngathĩti ya The Standard ikandĩka President stop this. Rĩu nĩ wega ngĩkwĩre thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ciringi $500,000, $500,000, na nĩngũkwĩra wega gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũmĩone ũtakĩgeretie. Na arĩ korwo mandagwĩtĩra $500,000 ĩno ĩkorwo nĩwe ĩgũkorwo ĩgĩkũninĩra mathĩna marĩa ũngĩkorwo namo. Rĩu arĩ thinacara na ndagĩka 24 oya thimũ yaku nĩ *236*2#. Woya thimũ yaku ũkũhana tarĩ kũhũra ũrenda kũhũra, ũhinye *236*2#. Rĩu wahinyaga kũhũrera Ngai nĩ ũrenda $500,000. Ngai ndathimĩra. Kuona no iguaya tweheteirwo nĩ andũ othe nginya mburo, tũkĩohwo tũgĩthamio na no iguaya, twambanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati, twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ, Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya, kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ, na wendo wa Ngai ũrũmenyambo, hinya witũ umago kũrĩ Ngai, arĩa atongoretie matingĩũra Gĩkũyũ, nĩthuĩ twarĩ kuo na no iguaya. Twanyarirwo nĩ andũ athĩ, nĩguo Ngai atwongagĩrĩra mũno. Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte, tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ, mbeũ njĩthĩ monererio kwara. Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya, kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo. Tĩri witũ mũtikarekererie, nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi, kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai, tahĩka wariganĩire iganjo.
ici murona ikirwo aige matiaroire tukirwa nange matire batanateri gikuyu mwimenyerere mango twigatire nyakero na rurimi tukiuga marothorwo ni teri wa Kenya. Good morning, marothorwo ni tiri ari thinacara na ndagika 27 twambe tumenye ni mariku macio muhia wa Maina arathie na mbere na gutuhariria kuma hau tuingire magatheti-ini maitu na kuo tumenye ni mariku macio mekuo. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ mũingĩ hamwe na atongoria a ikĩro ngũrani nĩ makũmithĩtie thirikari nĩ kũhũthĩra borithi gũthagathagia na gũtharĩkĩra Gachagua arĩ nginyagia kanitha-inĩ. Mũgathe Ruto kũgomithania gĩikaro gĩa kanjũ ya kĩama kĩa UDA thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na mũingĩ kũrũrũngana gĩtarũ-inĩ kĩa Minneapolis bũrũri-inĩ wa Amerika magĩkũmithia njũragano ĩrĩa ĩratongirio mũndũrũme ũmwe nĩ maabithaa a rũhonge rwa ũthamia. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe ho gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatarĩ, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, riu cihandite wega thinacara na nuthu ni thinacara na nuthu ni mitambo ya Inoro FM kuria ngwiraga tuguthaga itoimite irima na tukuheaga ndeto uriri hatari kuongerera cumbi kana hatari kurutaruta. Riu hari thinacara na ndagika 29 niguo turaingira thiini wa kumuramura magatheti na ni ihinda riega tondu wahota kunjira na ni njiguite andu aingi makiuga hindi iyo mukumuramuraga magatheti niguo njoire thimu yakwa ndathie haria star 236 star 2 hash ndahihinyaga kuhura na nie ndekora ati ni nie ndamukira ciringi 500,000. Muthenya wa muthi uririkane ni ciringi nuthu milioni tukianjia magatheti ni star 236 star 2 hash. Gatheti ya Taifa Leo yandikite Aida ameza ndoano. Gatheti ino ni ratwira ati Aida Odinga ni mutumia wa mutigaire Raila Odinga riu ni arikitie kwambirwo nduano ni William Ruto na riu ari kumimeria ni ta kuga riu maundu magiikaire oguo. Gachagua awidwa kama swara. Ati Gachagua aratengerio tari muici, agatengerio tari kindu kiria atengerio gicoke kirio. Oguo niguo gatheti irakiuga. Gatheti ya Daily Nation. Gatheti ino ya Daily Nation yandikitwo Waboi fights Equity auction over 8 billion debt. Rugano ruru muhia wa Maina ni agugutariria na njira irikeire muno makiria akwire Waboi uyu no na hihi ndeto ino yaumaha. Gatheti ino ningi ina rugano how rogue police planned attack on Gachagua. Uria borithi njakara cia maitho matune irabangire na mitaratara ino ria irabangirwo nigetha Gachagua akorwo akihobanirio kanitha-ini. Rugano ruru naruo muhia wa Maina ni agukuhe na njira ndikiru muno. Ngoya gatheti ya The Standard. Gatheti ino yandikite na ndemwa nene President stop this. Ngoya gatheti ino ya The Standard nyambe nguririkanie ndina ciringi ciaku nuthu milioni. Nuthu ino milioni ni 500,000. Ici no kinya na no muhaka ingitira mundu umwe ndahota kuga ngumwitira thaa 1:30 thaa 2 kana thaa 3. Kwoguo oya thimu yaku oro riu ni star 236 star 2 hash. President stop this. President nari korwo warugamia maundu maya. Gatheti ino iratwira ati ni muthenya wa ira
nĩ kũrarĩ na tear gas, kũrĩa ciana irakorirwo igĩitwo nĩ tear gas ĩno, kũrarĩ na kĩrĩro kĩnene, kũrĩa kanitha-inĩ mwena wa Othaya, nĩ kanitha wa Wĩtima ACK Church, kũrĩa kũraumĩrire ngahĩha, na nĩcio iretwo political violence, na andũ marakorwo makĩhũrwo na tear gas nginya kanitha ĩrarema gũthomeka. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtũtaũrĩra, ĩgatwĩra atĩ kũrĩ mũthenya wa ira, kanitha-inĩ ũcio wa Wĩtima nĩkuo Rigathi wa Gachagua arakoretwo agĩthiĩ gũthoma. Andũ arĩa makoretwo marĩ na athiriti ake nĩ maraonire ngari ciao nĩ irakorirwo ikĩhũrwo nginya na mahiga, irakorwo igĩthũkangio, na ngari ĩmwe ya Gachagua ĩrakorwo ĩgĩcinwo ĩratuĩka mũhu. Kũratuĩka hired goons, ĩno nĩ mĩitũ njakara cia maitho matune nĩcio irarĩ gũkũ kanitha-inĩ, na iratuĩka atĩ ti rita rĩa mbere, tondũ Gachagua nakorwo agĩkora handũ haceke mũno kuma rĩrĩa aumire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, nĩ athiĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa kana mwena wa Limuru, agakorwo akĩona ruo, nĩ ararĩkagio, arakunda ruo kũu nĩ Kĩrĩnyaga, nĩ arĩgĩte kanitha Mwĩki agakunda ruo, Gatũndũ South akawakunda ruo, Kiambu kũndũ kũingĩ nĩ akundĩte ruo, na rĩu gũgakinya handũ nginya Nyandarua, na rĩu Nyĩrĩ nĩ akorererio ndeto ĩno. Kũringana na ũrĩa Gachagua araugire nĩ atĩ bodyguards igĩrĩ kana agitĩri erĩ a women rep wa Murang'a wĩtagwo Betty Maina nĩo mararĩ commanders mũthenya wa ira, operating under the command of two bodyguards said to belong to Murang'a women rep Betty Maina. Rĩu kũratuĩka atĩ kana Gachagua araugire mĩitũ ĩno ĩrambire ĩrathiĩ kũrĩa kwa Eric Wamũmbi, nĩwe mũmbunge wa Mathĩra, na ĩrarĩ nginya na mĩcinga ĩrĩa ya hinya mũno ĩtagwo AK47, na ĩrakorwo ĩkĩbanga ũrĩa gũgũthiĩ. Rĩu makĩrĩ kũrĩa nĩ kũrakorirwo gũkĩhũrwo tear gas kanitha-inĩ, na nĩ ndeto ĩrarĩ njũru mũno, ciana ikĩonekana ikĩrĩra. Ici nĩ ciana cia ngenge nĩ ũndũ wa nyamũ igwĩtwo tear gas, atumia nao makiuga mbu, na ũyũ nĩ ũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka na ndũngĩtĩkĩrĩka handũ hothe thĩinĩ wa thĩ. Mũndũ ũmwe raugire nĩ ũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Murkomen. Murkomen nĩwe ũkoragwo arĩ Interior Cabinet Secretary kana secretary wa ũgitĩri wa thĩinĩ, aroigire atĩ mbara na njũkanĩrĩro hĩndĩ ciothe ndĩngĩtĩkĩrĩka mũno makĩria makanitha-inĩ. Nĩ araugire atĩ nĩ aririe na kana nĩ ira hĩndĩ ĩyo nĩ aririe na mũnene wa borithi wĩtagwo Douglas Kanja, na arerwo ndeto ĩno nĩ gũkinyĩrwo, na andũ arĩa marakorirwo magĩka ndeto ĩno mĩkoreo mĩitũ ĩyo nĩ gũkinyĩrwo na ĩkorwo ĩgĩikio thĩinĩ. Na arĩkorwo mĩario ĩno yanakinyanĩra, ti rita rĩmwe yanakorwo ĩkĩgwetwo, na tũtirĩ twaigua ũndũ ona ũmwe. Ngathĩti-inĩ ĩratwĩra atĩ kũrarĩ kũũru ũũ atĩ nginya Gachagua nĩ aronekire akĩrũga handũ karũgiri-inĩ, akarũga gathĩ gĩkĩ handũ karũgiri-inĩ, na aramba kwaga gwa kahinda. Security yake nĩ irakĩmũtwarire nginya kũrĩa mwena wa gwake mũciĩ wa Munyoro, na araruta ndũmĩrĩri ĩyo ndakorwo ngĩgweta. Nĩ kũrĩ andũ marakorirwo makĩigua ruo mũno, na ũmwe wao nĩ gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga, na arauga ndeto ĩno ndĩagĩrĩire orona hanini, na Gachagua nĩ mwĩtĩkĩrie gũthiĩ handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ mwĩtĩkĩrie gũthiĩ kanitha oro yothe na kũnyitanĩra na andũ oro othe. Mũndũ ũgwĩtwo MP wa Tetu wĩtagwo Joyfrey wa Ndeto, nake nĩ aroigire atĩ marageririe kũra makĩgera njĩra itiganĩte, njĩra cia kwĩhitha. Ĩno nĩ ndeto yake hamũno, na reke ndigane na ndeto ĩyo thiĩ mathukuru-inĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩramũrĩka ũrĩa mathukuru makoretwo magĩka wega thĩinĩ wa Kenya, na mathukuru macio marekire wega nĩmo marakorirwo makĩona ciana, na mathukuru maya ma kũhuhĩrĩria, mathukuru maya ma igũtha rĩmwe, gũtirĩ ũndũ matonete. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ ũngĩthiĩ kũndũ ta Murang'a nĩyoete kaunti ya Murang'a, thukuru wa Murang'a High ũroire ciana 1,062 1062 thukuru ĩmwe 1,062. Thukuru wa Mogoiri Girls ũroya ciana 729. Thukuru wa Njiri wĩna ciana 749.
thukuru wa Kĩagũthũ wĩna ciana 637, thukuru wa Gĩthumu wĩna ciana 527, thukuru wa Kahuhia nĩ woete airĩtu 625, thukuru wa Gĩthũngũri Girls wĩna ciana 630, Kĩrĩa-inĩ Girls 535, Gaicanjirũ 491, nayo Kangĩma High School 454. Ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩ ũngĩrora thukuru icio ciothe cioete ciana icio, tarĩ Murang'a High School ona thĩinĩ wa Kenya ndĩrakinyĩtie namba 5, thukuru ya Murang'a High School ĩrarĩ na mini ya 10 point kĩndũ, meaning thukuru ĩno nĩ ĩkĩte wega mũno, na nĩkĩo nĩ ĩrahotire gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria ciana na njĩra nene mũno. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thukuru teno ĩ harĩa Kabati ĩtagwo Gĩthũngũri Girls, Gĩthũngũri Girls nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega mũno, na igũrũ rĩa ũguo ona ũngĩmarora maũndũ-inĩ mao mothe nginya thĩinĩ wa music festival, nĩ thukuru wĩkaga wega mũno. Ona ndĩrecia thĩinĩ wa Central noguo thukuru ũrĩa ũrarĩ number 1 2 3 thĩinĩ wa Marebeta, na nĩ thukuru ũkoretwo ũgĩka wega mũno, airĩtu mena nithamu. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũkona nĩ ũrahota kũgucia airĩtu 630, na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrauma Murang'a nĩ atĩ thukuru imwe cierekeire kũhingwo. Kũringana na county director wa gĩthomo mwena wa Murang'a arauga atĩrĩrĩ, ũgwĩtwo Philip Wambua, thukuru wa Gacaraigũ ndũnona mũrutwo orona ũmwe, are yet to attract grade 10 learners. Thukuru wa Gacaraigũ, thukuru wa Mathare-inĩ, Wahũndũra Day, in fact ona arimũ a Wahũndũra Day maratuĩka nĩ mareheririo tondũ nakĩona ciana. Thukuru wa Mwerũ, thukuru wa Yamũgwe, nayo ndĩnona ciana. Icio nĩ thukuru irĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. Rĩu gwatuĩka thukuru iria irekĩte wega mũno nĩ irahota kũgucĩrĩria arutwo mũno. Ngathĩti ĩno ĩkamũrĩka thukuru ta wa Asubi Girls, ũyũ ũkoragwo na gũkũ mwena wa Nyanza, ũrarĩ na ciana 914 iria irekire kĩgeranio kĩa form 4, na gũtirĩ mũndũ ũtanakinyia C+, tondũ ũrarĩ na mean study score ya 9.7. Ũngĩrora thukuru ũngĩ ta wa St Francis Aragara Girls, naguo ũrarĩ na ciana 736, na ciothe irakinyia C+ kwambata na igũrũ. Ũthiĩ thukuru ũngĩ wa Maseno, Maranda, Mary Hill, tarĩu Alliance Girls ĩ haha, nĩ iratuĩka nĩ irageretie mũno. Nairobi School, Agorosare, Nyakach, thukuru icio ciothe nĩ irakorirwo igĩka wega mũno. Na gĩtũmi gĩa gũkorwo nginya nĩ iragucĩrĩria arutwo ya grade 10 kũringana na ngathĩti ĩno nĩ atĩ mĩtaratara ĩrĩa ikoragwo cigĩte. Tarĩu Kabarak marauga mĩtaratara yao nĩ ya gũthondeka mwana akorwo arĩ maũndũ mothe make nĩ mega. Principal amĩrĩhirwo gwĩtwo Grace Macharia, nake arauga nĩ makoragwo na mĩtaratara, structured academic programs, nĩgetha thukuru ĩke wega. Ongorwo nĩ thukuru ta Butere Girls, nayo ĩna mĩtaratara mĩega na njĩra nguhĩ. Thukuru iria ciĩna mĩtaratara mĩega nĩcio iragucĩrĩirie arutwo. Na nĩ wakĩigua tuete kaunti ĩmwe tuta ya Murang'a, na nĩ Murang'a theri. Tũngĩthiĩ Nyandarua na kũrĩa kũngĩ nĩ tũkuona maũndũ mageni, gũgatuĩka thukuru ya Gacaraigũ, Mathare-inĩ, Wahũndũra Day, Mwerũ na Yamũgwe nĩ ciagĩte arutwo. Gũtirĩ arutwo matirenda thukuru icio. In fact, they are yet to attract grade 10 learners, kuga kũringana na niĩ gũtirĩ mũrutwo no ũmwe ũthiĩte kũu, kana nĩguo ngathĩti ĩno ĩrageria kuga. Rũgano rũrĩa ngũrĩkia naruo nĩ rũgano rwa thithi, na nĩ mũndũ ũmwe ũretwo Peter Wachira, nĩ wa mĩaka 43, nĩ akoragwo akĩrĩma ngũkũ na indo ingĩ. Nĩ erĩgĩte gũcemania na ngui ĩno ĩkĩrĩa ngũkũ ciake na mbata. Akĩguthũka kũraga ngui ĩno na akĩhota kũmĩũraga, no amĩũraga nĩ yamũrũmire. Nĩ agĩtwarirwo thibitarĩ na agĩkorwo agĩthambio kĩronda, no we onerwo nĩ akwenda vaccine ya rabies, we akiuga ndarĩ na mbia, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu agĩgĩtiganwo nake. Wachira arathire ũguo na nĩ ahurũkĩte, nĩ ararĩkirie gũkua nĩ ũndũ wa mũrimũ wa rabies. Arageririe gũtwarwo nginya Kenyatta University Teaching and Referral Research Hospital nĩ ĩno ya KU, na gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhonoke. Na njĩra nguhĩ nĩ wega ngwĩre na ndĩtĩrithie haha, tondũ rĩu nĩ mũhĩoro ya ngathĩti ya Nation, ũngĩkarũmwo nĩ ngui
either hihi ikorwo ina rabies kana etari igũrũki kana etari ndukanage guthondekwo rabies gutire mundu uri wahona murimu wa rabies gucokerere ngui ngigakũrũma thie thibitari onongorwo ni ukurihio kindu na cia muingi ndire ciitirehagia ni gukorwo ugithondekwo riu ni thinacana na ndagika 42 ngakuririkania wega muno ati gukwa Inooro FM ti haria tugaga 300,000 100,000 kana 100,000 ni nuthu milioni 500,000 oya thimu yaku riu uthie haria huragiro hana tari kuhura ni *236*2# niguo muhea akioya ngatheti ya Nation wahota ukorwo niwe ukwihotanira. Good morning. Right, thank you mwarimu, na ni ndoya ngatheti ya The Daily Nation na uhoro uria uhetwo ritu karatathi-ini ka mbere ni cia muhuri biacara witagwo Mary Wambui kwi hindi ananagio Wambui wa Ruto kwirikanaga ni muthiriti wa hakuhi muno wa mugathe William Ruto na riu kurerwo indo ciake ni ikuhurirwo ngengere hamwe nacio ari mukawa kumana na thiri wete wa mabilioni ma mbeca kuria bengi-ini ya Equity. Rugano ruru rwina mbica ya Wambui karatathi-ini ka mbere ugienda kumumenya ha mutumia mwenje njuiri ni muhuri biacara woma na ukoretwo akiamukira kana kuheo tenda cia mabilioni ma mbeca thirikari-ini ino ya gatano. No tutanakinya hau hari na rugano ruria runene fiu haha karatathi-ini ka mbere hena mbica Rigathi wa Gachagua makite muno na hena mbica ya etikia aria maraumururukire kanitha-ini wa ACK kuria mwena wa Witima Uthaya hindi iria maabitha a borithi amwe mari na mishinga aria angi mari na tear gas marahithũkĩire kanitha ucio kurathukia rithathi kuo thĩinĩ na nĩ igongona rĩrĩa Gachagua ararĩ kuo. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ũrĩa borithi marabangire ũrĩa megũtharĩkĩra Rigathi wa Gachagua. Hena ngari yake haha onayo ĩhũrĩtwo rithathi na ĩgakua gĩcicio gĩa thutha. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere rũgathiĩ nginyagia karatathi-inĩ ka mũgwanja thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na nĩruo ngwenda twambanĩrĩrie naruo. Ndathiĩ karatathi-inĩ kau ka mũgwanja ndakora uhoro wigie ngero uria rathugundirwo ya gutharikira Rigathi wa Gachagua kanitha-ini wa itura ria Witima wa Angirikani muthenya wa ira. Hari na abitha umwe wa borithi uroiga ni metirwo guku mucii wa Nairobi kuri muthenya wa Jumaa kana wa gatano ga kiumia kiu kirathirire gubangwo uria magathie guthararia igongona ria Rigathi wa Gachagua. Aroiga thigari cia kuria mwena wa Nyeri cierirwo itikae kuingirira na ikorwo igikiraki Gachagua agitharikirwo na thiriti yake. Ngatheti ino roiga kwari maabitha 15 metirwo giikaro-ini kia maabitha borithi gitagwo Vigilance House. Thigari icio 15 cietwo muthenya wa gatano cierirwo wa mbere cithie itigirire igongona ria Gachagua kanitha-ini ucio wa Witima ritiguthie na mbere. Kurerikana thigari icio ni ciawerirwo cikunyitanira na ikundi cia nyanake 20 kuma kuria mwena wa Nyeri na borithi ya Nyeri makirwo maikare muhohio. Abitha uyu ni aroiga ati hindi ya giikaro kiu ni makorirwo makirwo uria megutigirirwo ati ni maikia tear gas na kurathukia mishinga igongona ritikae guthie na mbere. Aroiga thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya borithi kana gĩikaro kĩu gĩa Vigilance House kwarĩ na atongoria atatũ athure nothe moimĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Region kana kĩrĩma-inĩ nomwe nĩ mũmbunge mũtumia. Abitha ũyũ ũrĩa ngathĩti ĩno ĩtanagweta rĩtwa nĩ amamenyithĩtie atĩ merirwo matharĩkĩre Gachagua na ona kwahoteka mamũgurarie. No aroiga maabitha acio 15 arĩa marĩho aingĩ ao nĩ maregire makiuga ona nĩ arũmĩrĩri a Rigathi wa Gachagua na matingĩenda kũmũguraria. Na gwakinya muthenya wa ira thaa 5 cia rũcinĩ ndagĩka nini thutha wa Gachagua kũingĩra kanitha-inĩ ũcio wa Angirikani kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Witima nĩrĩo ngari ĩmwe ĩrokire kĩmatatũ kana van haracoka haroka ĩngĩ mũthemba wa Toyota Probox iraingĩra thĩinĩ wa compound ya kanitha maumagaritio ni ngari ya ceceni ya borithi ya kũu Uthaya. Kuringana na arĩa mararĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio wa Witima maroiga andũ 15 thigari arĩa marehumbĩte amwe nguo cia raia nĩ maroimire thĩinĩ wa ngari icio na marambĩrĩria gũkorwo makĩrathũkia rithathi. Kurerikana mararongoreirie ngari iria iregemetio hamwe thĩinĩ wa nja wa kanitha ũcio, imwe cirĩ cia atongoria arũmĩrĩri a Gachagua na maraikia tear gas thĩinĩ wa kanitha kũrĩ na ciana na kũragĩa gĩthagathago kĩnene.
kurageire mbugĩrĩrio thĩinĩ wa kanitha ũcio wa Wĩtima harĩ mwĩtĩkio ũmwe ũroiga nĩ araumire thĩinĩ wa balcony na arerorera macio mothe magĩthiĩ na mbere. Aroiga andũ acio arũme marehumbĩte nguo cia maabithaa a borithi na makehumbĩka mothiũ mao, na aroiga amwe marathũkagia rithathi merekeirie thĩinĩ wa kanitha, arĩa angĩ makĩrathaga magũrũ ma ngari cia atongoria arĩa morokĩte na Gachagua. Ona maroiga amwe nĩ maraikirie tear gas thĩinĩ wa kanitha igongona rĩgĩthiaga na mbere. Nditimũrano ĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩa makĩria ma ndagĩka 30. Aroiga hĩndĩ ĩrĩa thayũ ũracokire gũkorwo ũgĩcokereria nĩ marakorire ngari imwe cia Gachagua icithũkangĩtio icicio, na mũrango wa kanitha ũrarĩ na rithathi iratũrĩtwo igatũrĩkania mũrango, ndirisha irarĩ hũrange nĩ thigari. Etĩkia amwe nĩ maratigirwo marĩ na nguraro. Waziri wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũhetũkĩra kũrĩ ndũmĩrĩri arandĩkire nĩ arathire mũnene wa borithi Kanja wa Kĩroco akorwo agĩthuthuria ũhoro wĩgiĩ njũragano ici, ũhoro wĩgiĩ ihithũkĩra rĩrĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio na gũtuĩka rĩtinarehe njũragano, na aroiga gũtiagĩrĩire kuonekana kĩũndũ ta gĩkĩ. No Gachagua nĩ aracokire gũkorwo akiumagara na araumĩire rũgiri-inĩ, aracoka arathiĩ gwake wa Munyoro na mararĩria atongoria kana andĩki a mohoro marĩ na atongoria thiriti yake, na maroiga ĩrarĩ njama ya kwenda kũmũruta muoyo. Gachagua no arathire na mbere kuga ndaraguoyoha, ona gũtuĩka nĩ ararũgamirie mũcemanio ararĩarĩrie kũu Othaya na athiĩ kũrĩa mwena wa Kieni, akiuga ngari ciake iria hũthagĩra kwarĩria mũingĩ nĩ irakoretwo ithũkangĩtio. Arauga maabithaa aya arĩa mararĩ kuo nĩ gĩkundi kĩa maabithaa oragani na arĩa maratũmĩtwo nĩ thirikari, na nĩo makoretwo makĩnyita andũ mĩgwate. Nĩ arerire thigari cia Othaya itige maheni, tondũ aroigire ona ngari Land Rover ya borithi ĩrĩa ĩroimagarĩtie arĩa marekire ciĩko ici cia wĩkinaĩ ĩrarĩ ya thigari cia kũu mwena wa Othaya, na nĩ aroigire kũngĩkinyanĩra atĩ njama ĩrĩa yarĩho ona ya kũmũruta thirikari-inĩ ndĩamũguoyohirie na kũmũkiria ona kũrutĩrwo mĩkana na gũtharĩkĩrwo no gũtigũkorwo gũkĩmũguraria. Na aracokire araruta mahĩtia arĩa maraugaga atĩ nĩ ũrabangĩte njama ĩno, aroria ĩkaĩ mĩcinga mũthemba wa AK47 kana tear gas igũragwo supermarket kana cionekanaga thĩinĩ wa Gĩkomba. Mũnini wa president Professor Kithure Kindiki onake nĩ arandĩkire rũrenda-inĩ rwa X na arakũmithia ciĩko ici na arenda ũtuĩria ũtabanio ciĩ karatathi-inĩ kau ka 7. Karatathi-inĩ ga 8 nĩ ndaigua mwarimũ nĩ atũmenyithia cia mũtumia wa mũtigairĩ Raila Odinga nĩ araririe na nĩ kũronania nĩ agĩtĩkĩrĩte wamũrani ũrĩa ũrekinyanĩirio nĩ mũtongoria wa bũrũri kũmũhe gĩturwa kĩa UNEP. Karatathi ga 4 rĩu nĩ iria citongoretie kuma karatathi-inĩ ka mbere cia mũhũri biacara wĩtagwo Mĩrĩ wa Mbũi wa Mũngai, nĩ etagwo na rĩtwa rĩa kũnanio wa Mbũi wa Ruto. Mũhũri biacara ũyũ arerĩkana nĩ akorirwo hihi akĩnyita itemi rĩa gwĩka campaign kũrũgamĩrĩra Uhuru wa Kenyatta president wa kana na mũtongoria wa gatano William Ruto, na niwe mwene mũkawa wa riri wĩtagwo Glee Hotel ũrĩ thĩinĩ hakuhĩ na barabara ya Uniro kana bypass. Kũrerĩkana nĩ akombete ciringi bilioni 8 na milioni 267 kuma kũrĩ bengi ya Equity. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga rĩu kuma tarĩki 5 mweri-inĩ ũngĩ ũroka wa kerĩ, mũkawa ũyũ wake waya gũkorwo ũkĩhũrĩrwo ngengere. Glee Hotel nĩ mũkawa wa riri ũrĩ na nyũmba cia gũkomwo 211 ũrĩ Northern Bypass, na kũrerĩkana Wambui na ũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũcio rĩu nĩo mathitangĩte bengi ya Equity makĩrega indo ici kũhũrĩrwo ngengere. Bengi ya Equity eka ithabu ĩroiga mũkawa ũyũ nĩ wa makĩria ma ciringi bilioni 9.5, no harĩ kĩrĩa gĩtagwo forced value kana mũndũ angĩkĩremwo nĩ kũrĩha mathirĩ no ũngĩendio kĩa hinya nĩ gũkorwo ũkĩrehe ciringi bilioni 6.5. Kũrerĩkana indo ingĩ cia Wambui nĩ ikoragwo kũrĩa mwena wa Runda, Westlands, Kiambu, kũrĩa mwena wa Ruiru na Thĩndĩgua na nginya Rwaka, na nginyagia kũrĩa itũra-inĩ rĩa Ongata Rongai mwena wa Kajiado. Nĩ kũmwe kana nĩ imwe cia kambuni iria Wambui akorirwo akĩhũthĩra gũkorwo agĩetha ngombo thĩinĩ wa bengi ya Equity. Arĩ yake maretwo Purity Njoki na Evelyn Nyambura wa Mũngai nĩ angĩ macangĩire harĩ kũmwethera marũni maya thĩinĩ wa bengi ya Equity, rũni rũrĩa akorirwo akĩheo kuma mwaka-inĩ wa 2020. No roiga biacara itikoretwo igĩka wega, na nĩ ũguo ndangĩtĩkĩra indo ici ikorwo ikĩhũrĩrwo ngengere, na nĩkĩo aroiga nĩ aremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ maya. Kambuni ciake nĩ hamwe na Puma Holdings, harĩ na ĩngĩretwo Chama Holdings, Enterprise Supplies Limited, ciothe iria irerĩkana cia mũhotithirie gũkorwo agĩkomba mabilioni ma mbeca kũrĩa bengi-inĩ ya Equity. Ndathiĩ nginya karatathi-inĩ
ga kanana na karatathi-inĩ ga kanana nĩ ministry ya kĩgĩna roiga ndĩrĩ na mbeca cia kũigana kũrũgamĩrĩra IEBC gwĩkithia ithurano iria andũ a Kenya kana mbeũ njĩthĩ marendaga ciĩkwo remotely, atĩ mũndũ no aikie kura na njĩra ya thimũ kana kũhetũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria wa mũingĩ. Ministry ya kĩgĩna roiga Akenya ona matikoretwo marĩ na mwĩhoko mũno na IEBC, na nĩ ũndũ wa ũguo matirĩ na kĩgĩna gĩa kũigana kũrekereria mbeca iria kũhotithia IEBC gũkinyanĩria mogarũrũku macio. IEBC retia birioni 15 kũrũgamĩrĩra ithurano, hamwe na mbeca icio arĩ ciringi birioni 5 cia kũrĩha mathirĩ kana pending bills. Ndathi karatathi ga 11 haha rĩu nĩho katuni karĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ. Hena gĩturenge, na gĩturenge gĩkĩ nĩ ithandũkũ rĩa gĩthurano. Harĩa thĩinĩ hena mũhuko kana ikonia rĩihũire mbeca, na nĩrĩo mũkenya arategwo narĩo na rĩretwo basarĩ. Na haha hena mũteti wĩna mũtwe wa ngũrwe agakĩiga kĩana haha arongoreirie gũtega mũciari ũrĩa ũrathiĩ gwetha mbeca cia basarĩ. Nĩko katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ ka ngathĩti ya The Daily Nation, iria itirihĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ meharĩria ma mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations nĩ gũkora kĩwanja kĩrĩa Kenya ĩraka gĩa Talanta Stadium, na kĩrĩa kĩrongoreirio gwĩtanio na mũtigairĩ Raila Amolo Odinga harĩa barabara-inĩ ya Ngong'u. Ndaigathe ngathĩti ya Nation, thengio mwarimũ. Nĩ wega mũno mũno mũhĩa wa Maina nĩ gũtũtwara ngathĩti-inĩ ya Nation mũno makĩria rũgano rũrũ rwa Gachagua na njĩra ya mwanya mũno. Rĩu gũtirĩ ũndũ tũtoĩ ũrĩa kũragĩthire. Good morning, rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 57. Niĩ nĩ wega ngũmenyithie maũndũ mega, nĩ ũndũ maũndũ macio mega nĩmo magũtũteithia. Ndĩna ciringi nuthu mirioni na mbeca ici no nginya ngwĩtĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ũngĩkorwo hihi ngwĩtanĩra ithaa rĩrĩ rĩroka kana o rĩrĩa ndĩtanĩra, oya thimũ yaku nĩ *236*2#, *236*2#. Na nĩ wega mũno wakiri Wahome wa Gĩkonyo ũrĩ mwena wa Nyĩrĩ nĩ kũmenyithia atĩ ngwagĩrĩirwo nĩ kuga Gachagua arateng'agĩrio ta thia. Mugambo wa mũrĩmi. Ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ mbei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩgũkũ Laikipia na tũrĩ mũgũnda-inĩ wĩtagwo Lalanasi Farm. Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ na mamwe mamo nĩ makũmakania. Kĩndũ kĩmwe gĩkũrĩtio thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na njĩra nene mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo herbs kana ndawa iria ingĩtũthondeka, reke tũciĩte ndawa cia mĩtĩ. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mĩmera ĩno, na mĩmera ĩno nĩ ndawa na nĩ mĩmera ya mwanya mũno. Mũndũ angĩkorwo hau hake nja ena kamwe kana twĩrĩ kũringana na mathĩna make, bũrũri nĩ wagacĩra na nĩ twathiĩ mbere. Harĩ njĩtagwo James Wanjaũ, niĩ ndĩ gũkũ mwena wa Lalanasi Farm, na gũkũ tũrĩ mũhaka-inĩ wa Nyandarua na Laikipia. Wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa gate wĩ Nyandarua, waingĩra mwena ũyũ ũngĩ wa Ringa Rũĩ wĩ Laikipia. Rĩu gũkũ Lalanasi Farm nĩ tũkoragwo na herbs, na herbs nĩ ndawa iria cia kĩmerera cia ũgĩkũyũ iria cingĩtũthondeka tutagũtinda tũgĩthiĩ thibitarĩ kana tutagũkũgũra ndawa ici cia chemicals, na tũrĩmĩte makĩria ma mĩthemba 40. Nĩ waigua mena mĩmera ya ndawa itiganĩte, mĩmera makĩria ma 40. Reke twambe tũmenye herbs ici rĩ haca nĩ ndũ na ithiaga atĩa, na rĩngĩ tũkona mũhano ũmwe. Nĩ kũrĩ rĩu tarĩ mũmera ũngĩũka haha ũtue ihuti ũrĩe ũigue mwĩrĩ nĩ wacangamũka, uma nginya na stress, ũrĩa ingĩ ningĩ cia mood, watua tũmahuti tũu warĩa watũrĩa ũkaigua nĩ wacangamũka mwĩrĩ waku. Na njĩra nguhĩ maũndũ marĩa mothe mathĩnagia andũ na maũndũ marĩa mothe ma gũcangamũra mwĩrĩ na gũthondeka mothe twĩ namo. Tarĩu twĩ ĩno ĩtagwo fever few, wĩna homa, mwĩrĩ waku nĩ ũrahiũha, temperature nĩ ĩrambata, na
njĩra nguhĩ nĩ ũraigua ũkĩhingana ũguo, nĩ ũraigua mwĩrĩ na mithi. Ĩno no ngĩũka ũtue tũmathangũ kĩnina ndagĩka 10 ũrĩa ũkũigua ũhinganĩte. Wona wanyua mathangũ maya ma Fever Few ũkũigua ngũrani nene mũno, tondũ mathĩna macio mothe magũkorwo makwehereire within 10 minutes. Na rĩu ĩno ĩkĩrĩte ndawa ici cia kũgũra mbũrũgũtũ, ici ndũranyua mbũrũgũtũ kana kĩ, ici nĩ ndawa cia kĩmerera. Ũguo wĩ 100% sure atĩ mwĩrĩ waku ũgũka wega naturally na ndĩgũgũthũkia. Okorwo nĩ harĩ mũmera wa mwanya na nĩ njũĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa Kenya matiũĩ, na no ũrore thĩinĩ wa nenda itiganĩte kana ũthome kũndũ gũtiganĩte, wĩtagwo ashwagandha. Rĩu harĩ ĩno nayo ĩretwo ashwagandha. Ĩno origin yayo nĩ India, ĩgoka gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ, na ĩno rĩu nĩyo ĩteithĩtie andũ ta ithuĩ arũme tũĩ na mathĩna ma hinya ma ũndũrũme. Nyamũ ĩno ũrona haha ĩretwo ashwagandha nĩ ĩkoragwo na nyamũ ĩtagwo adaptogens iria iteithagia kwarahũra testosterone. Testosterone nĩyo ndingiuga hormone ĩrĩa ya bata mũno thĩinĩ wa mũndũrũme, kwanja rika rĩrĩ rĩa andũ arĩa akũrakũrũ. Nĩ harĩ mũmera wĩtagwo lavender. Twĩna lavender, na lavender ĩroka mĩthemba ĩrĩ. Twĩna ĩmwe ĩretwo English lavender na ĩrĩa ĩngĩ ĩretwo British lavender. Ĩno ya British ĩna purplish nyingĩ, na ĩno ya English ĩna purplish nyingĩ. No function nĩ cithiĩte kũhanana tondũ iteithanagĩrĩria kũrelax mwĩrĩ. Koguo rĩrĩa ũraigua wĩna stress nyingĩ, ũraigua ta ũngĩringa mũndũ, ũlikunyua kanyamũ ka lavender, English lavender kana British lavender, kũrigwo nginya stress icio ciothe ciathiĩ kũna nĩ gũgũtangaga na ĩga promote hair growth. Wĩko nĩ ũteaga njuĩrĩ mũno kĩongo, nĩ ĩteithagĩrĩria hair growth na rĩti igũrũ mũno. Koguo rĩrĩa ũngĩigua wĩna stress nyingĩ, thakame ndĩracera mwĩrĩ wega, ũngĩũka gũkũ tũkũhe no lavender, ũgũkorwo maũndũ maku me sawa sawa. St John's wort nĩ mũmera wa mwanya. Ta rĩu ĩno ũrona haha ĩtagwo St John's wort small. Rĩrĩa ũraigua wĩna stress nyingĩ, wĩna depression, ũraigua ta ũkũyũraga, tondũ ĩrĩ reducaga depression biũ. Kwanja rĩu ũngĩtukania St John's na mũmera ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo pineapple sage, ĩteithagĩrĩria hormones, ũhoro wa nda na ulcers ika-reduce biũ, na depression rĩrĩa wĩna stress kana wĩna depression iragũtanga, yothe nĩ ĩteithagĩrĩria. Ona oregano andũ aingĩ nĩ makoragwo mamĩũĩ. Ĩno ũrona haha ĩtagwo oregano. Twĩna Cuban na ĩyo ĩngĩ ĩtagwo common oregano. Ĩno Cuban oregano nĩ reducaga congestion irio nda rĩrĩa ũraigua ta wambĩtwo nĩ irio. Ĩno wanyua ũkorwo ĩ sawa, na nĩ bado digestion nĩ improvaga gũthĩĩka kwa irio thĩinĩ wa nda. Andũ arĩa aingĩ mokaga kũmĩnyua nĩ maugaga mathĩna ma nda nĩ mathira na nda nĩ yoka wega, ona kũiguĩte ta imbĩte nĩ aimbũka na akaigua nginya kũrĩa rĩngĩ ona ko nĩ hĩndĩ arĩa. Na niĩ ngeyũria, narĩ korwo mũndũ no ahande twake kũringana na tũmathĩna tũrĩa ũngĩkorwo wĩ natuo, ũgakorwo nĩ ũrarĩa kamwe kana twĩrĩ. Tondũ ta niĩ ndaingĩra gũkũ ndarũma tũmĩmera tũmwe, ũkaigua mwĩrĩ waku nĩ wacenjia na nĩ wacanjamũka. Niĩ hau ndikuongerera, no namba ya Laranasi nĩ ndamĩtiga hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo ngenda kwaranĩria nao, no ũkorwo mũkĩnyitanĩra. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Laranasi Farm, gũkũ nĩ Laikipia, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyĩtie 150 na ithĩi 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganyie maita mana. Good morning, nĩ hĩndĩ ciahanda wega thaa ĩmwe, nake ũyũ nĩ mũhĩa wa Maina agĩtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Angĩkũmenyithia naniĩ ũndũ ũrĩa wa mwanya mũno kũhanĩka ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ ngwĩtanĩra ciringi 500,000. Ndĩraria ũhoro wa $500,000, na rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrabatara $500,000, oya thimũ yaku nĩ *236*2#. Mũhĩa Maina agĩthoma mohoro, ĩno rĩu wĩthagathage nayo. Inoro, Mogene Montare. Inoro Oroshine.
Muingi na atongoria gukumithia thirikari ni kuhuthira borithi gutharikira Rigathi wa Gachagua nginyagia ri kanitha-ini kurio Thaya. Mugathe Ruto ni aragomithania giikaro gia kanju nene ya kiama kiria kirathana kia UDA thingira-ini wa iregi guku Nairobi umuthi, na muingi kururungana gitaro-ini kia Minneapolis America magikumithia njuragano iratungirio mundurume umwe ni maafitha ruhonge rwa uthami. Tuliamua kwamba tutakuwa na kongamano la National Governing Council ambacho ni kiungo kinachojumlisha viongozi wote waliochaguliwa na waliochaguliwa kwa namna ile maalum. Tutajadili ile hatua ambazo zimepigwa katika kuhakikisha tumetekeleza manifesto ya chama chetu. Ruto ile kinyaga gusimba kioro nginya mwana ucio aruto emwe mwene mwana ni akuone thigari athio nake hamwe na mwana ndware mone kurerai ni athi atwarire nyina andu amutire ndathi arame thiini wa opposition kana matara support thirikari mathome thiini wa kanitha na ni thigari iraruta wira o tondu urona ni thigari itari na uniform cina mishinga ya thirikari andu aria maraorganize groups thirikari niyo ikinya tondu rucio rungi andu acio nio makagaruruka thirikari noguo niguo tuguthondeka Haiti handu ha Singapore. Rucini rwega ithaa-ini riri ria thaa imwe ni ngatho ni gucagurana guthikiriria mucii wa Utugi na Utana Inoro FM mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa imwe njitagwo Muhia wa Maina. Tukiambiriria a Kenya hamwe na atongoria ni makumithitie na njira nene ikinya ria thirikari kuhuthira honge cia ugitiri gutharikira mutongoria wa kiama kia DCP Joyfrey Rigathi wa Gachagua nginyagia ari kanitha-ini. Miario ino iroka kurumirira giko gia giconoko kiria kiratabanirio itura-ini ria Witima kanitha-ini wa Angirikani kuria mwena wa Uthaya Nyeri kuria honge cia ugitiri ciethaite na mishinga hamwe na tear gas maraharaganirie igongona ria mahoya riria rirekinyitio ni Gachagua. Na matura-ini aikari aria maritie na Inoro rucini marenda utwiria baranginyo utabanio niguo gukinyia ciiko ici muthia, makiuga ni ugwati munene makiria hindi ino twerekeire ithurano cia mwaka ukite wa 2027. Joel Kimani wa Njuguna agitwambiriria na uhoro uyu. Igongona ria kiumia kanitha-ini wa ACK Witima mwena wa Uthaya kaunti-ini ya Nyeri kuria atongoria a mung'ethaniro magitongorio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua marari mathome. Riracenjirie na gutuika kiharo kia ngui thutha wa andu marekwirwo gukorwo mari maabitha a borithi gutharikira etikia na njira ya kurathukia rithathi hamwe na guikia ndogo ya guita maithori kanitha-ini ucio ndagika nini tu thutha wa atongoria acio gwikinyia. Tirita ria mbere kana ria keri Rigathi na aruna ake gutharikirwo mari kanitha-ini ndeto iria ithiite na mbere na kumenererio na gukumithio. ni ndirona thirikari hena andu harahitana na ni mureka mahitia manene muno ni undu wa kuingirira thiini wa utungata thiini wa makanitha-ini ona hena thina munene muno tondu mwambirie kuhutia makanitha tondu kumaanisha atiriri andu amutirenda thi arame thiini wa opposition kana matara support thirikari mutirenda mathome thiini wa kanitha na ni thigari iraruta wira o tondu urona ni thigari itari na uniform cina mishinga ya thirikari. Riu uria ingiuga ni ati Mukenya wothe kana ni Rigathi kana ni kana no ndekuringiririo ku support mundu atarenda na mundu wothe na wiyathi wa guthi kanitha iria arenda na muthenya uria arenda. Akenya maugite o mundu ari na wiyathi wa guthi nyumba-ini ya ihoero iria angienda na koguo ti kihoto kwagagia atongoria a mung'ethaniro mutugo uria uthiite na mbere na guthegea bururi-ini. Na thirikari igitongorio ni Ruto to nginya andu othe ma support President Ruto no nginya andu amwe mamukararie na maheo wiyathi ucio wa gwitikirio mamukararie na andu matie kigongona matige kuruira kanitha. Katiba ya bururi wa Kenya uria yugite bururi wina wiyathi tutigane na opposition ithie makanitha-ini ihoe Ngai ike mishamanio uru no guthukaga indo cie ndona nginya ngari ciambiria gucinwo maundu matari mega. Thirikari ithingatitwo gutacukia makinya ma naihenya kurugamia mutugo uyu uria MCA wa wodi ya Naivasha ya irathiro Karanja wa Mariam augite ugithie na mbere waya gucungiriria kwiyumba kwa ikundi cia wikinae bururi-ini. Andu aria maraorganize groups thirikari niyo ikinya tondu rucio rungi andu acio nio makagaruruka thirikari noguo niguo tuguthondeka Haiti handu ha Singapore. Andu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani
wa Njuguna. Nĩ ngatho Joeli. Nakuo mũciĩ-inĩ wa Naikuru, atongoria a kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ maroria honge cia ũgitĩri itige kũmaĩrĩria ĩndĩ ithuthurie gĩko gĩa gĩconoko kĩrĩa kĩrahanĩkire thĩinĩ wa kanitha wa ACK wa Wĩtima kũrĩa mwena wa Ũthaya. Moigĩte mangĩrarĩ mahĩtia manene korwo mũtongoria wao Gachagua nĩ araguraririo hĩndĩ ya ihithũkĩra rĩu, na marenda gũkinyanĩrio mwerekera mũrũmu wa thirikari gũtigĩrĩrwo nĩ yathĩkĩra gatiba ya bũrũri na kũhe Kenya wĩyathi wa gũthathaiya Ngai. Maheanĩte ũhoro ũyũ magĩtongorio nĩ mũtabania wa mĩbango ya kĩama kĩu Peter Mbae, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Robert Wamaina. Wabici-inĩ cia kĩama kĩa DCP itũũra-inĩ rĩa Riri rĩa Milimani gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo atongoria aya maracokanĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ira gũkũmithia mbara ĩrĩa ĩratuthũrirwo nĩ maabitha a borithi kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Nĩ kĩeha kĩnene mũno ona gĩtige na ũteti. Tirita rĩa mbere, tiria kerĩ, tiria gatatũ. President Ruto aratũma matia gas kũhũra ciana cia Ngai ci kanitha-inĩ. Tiria mbere na tiria kerĩ. Na tukauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrathira rĩ ũguo nĩ gwekaga. No ndoria makanitha mothe. Makanitha mothe ma ndini cio ahunjia Ngai mũtigetike kũgũrwo guoya. Ũũ nĩ kũnina aratũnina. Aninĩte mathukuru, akanina thibitarĩ, nĩ gwenda kũnina kanitha. Ithuĩ tũkorwo mbere ya kĩũteti ithuĩ. No inyuĩ mũrũgame mũkũmithie gĩko kĩu. Ciaigana nĩ ciaigana. Ũhoro wa kanitha ndũgwĩkwo itherũ nĩ ũndũ wa siasa. Kũringana na ndagĩtarĩ Peter Mbae augĩte ũyũ nĩ ũgwati mũnene thirikari ĩrageria Kenya naguo kũgerera wagarari wa gatiba kũhũthĩra maabitha a borithi. Ndeto ĩrĩa arauga nĩ njĩra njerũ President William Ruto aratemera ya gũkahũthĩra hinya kũiyũkia wathani ithurano-inĩ ciũkĩte. Ndeto ĩrĩa atongoria marauga ndĩngĩhoteka bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ndĩrakwĩra president atĩrĩrĩ, koguo mũtongoria wendaga gũtũmĩra Gachagua athiĩ agwethere kura ũtuĩke president ũmũikie nja ũcoke ũhũrithie katiba yothe ũmĩnine ũtigwo wĩika. Ona mũndũ athi kwendia kĩama gĩake ndegũtĩkĩra. We nĩ wetĩkĩrio wendie kĩama gĩaku nĩ Uhuru wa Kenyatta. Maũndũ mamwe no mahoteke kũndũ kũngĩ no ti gũkũ Kenya. President Ruto rĩu no wakĩra too much na mũgĩkũyũ enda kũmenya no agathi kũinũkia ũmenye nĩ amenyete no arathi kũinũkia already. Kariko Mwangi na John Mbugua Honest nĩ atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP. Andũ aitũ maitho nĩ makuona, matũ nĩ makũigua, tũrenda thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kĩrĩa gĩkũrĩaga gĩkoragwo kĩrĩ nguo-inĩ yaku. No andũ aitũ nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, rwĩna komũ rwĩna kaigũ wa nyina no tende rũrĩ nja ndũrĩ mũthemere. Generation ĩno ya Gen Zs, generation ĩno ndĩriganagĩrwo, noguo wothe mũreka matikamuohera na matikamũiguĩra tha. Ahunjia nĩo mahoeire Ruto athurwo. Ndĩrenda kũmaririkania atĩrĩrĩ, o mũgambo ũcio na pawa ĩyo mũhetwo nĩ Ngai ya kũingĩria mũndũ rĩ. Rĩu nĩ hinda rĩngĩ, rĩu twabatiĩ kũhoya ũndũ ũngĩ. Twahoire aingĩre, no ithuĩ tũbatiĩ kũhoya eke atĩa oime. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mũciĩ wa tũginotana. Tũrĩ o ũteti-inĩ, mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA ũmũthĩ nĩguo araroka kũgomithania kanjũ nene ya kĩama. Gĩikaro kĩu kĩrahanĩka thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gĩkĩrehe hamwe atongoria othe athure kumagia magavana anini ao, maseneta, abunge oro hamwe na ma-MCA arĩa maingĩrire ũtongoria-inĩ kũhetũkĩra tigiti wa kĩama kĩu. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũikia kabirũ ũtongoria wa kĩama kĩu harĩ mĩaka 3 hamwe na cioneki ciakĩo, na ningĩ ona kũmba mũthingi wa ũrĩa gĩkũmba ngwatanĩro mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte na kĩama mũruna kĩa ODM. Na torĩa rĩu Jathani Kamau aratarĩria gũkinyagia rĩu ũtongoria wa kĩama kĩa ODM wahũmwe nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩhetũkia mũtongoria wao ndagĩtarĩ Oburu Oginga akorwo akĩambĩka mĩario na Ruto. Kanjũ nene ya kĩama kĩa UDA nĩ ĩtanyĩtwo gũcemania mũthenya ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. President Ruto ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa UDA atanyĩtwo gũcokanĩrĩria kanjũ ya atongoria othe mathurĩtwo rungu rwakĩo nĩguo kwarĩria maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria kwĩ mũingĩ oro hamwe na mwerekera wa kĩama tũkĩrekera gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ũyũ nĩ Hassan Omar Hassan, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA. Tuliamua kwamba tutakuwa na kongamano la National Governing Council ambacho ni kiungo kinachojumlisha viongozi wote waliochaguliwa na waliochaguliwa kwa namna ile maalum. Tutajadili ile hatua ambazo zimepigwa katika kuhakikisha tumetekeleza manifesto ya chama chetu. Gĩikaro gĩkĩ kĩroka thutha wa President Ruto kũria ODM mebange mwena wao na akĩbanga mwaho wa UDA nĩguo mayambĩrĩrie mĩario ũrĩa megũtwarana na kũmba ngwatanĩro ĩrĩa magathiĩ me hamwe gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Ninaelewa siasa kiasi bwana. Nimeambia wana ODM
My friends, nyinyi jipangeni. Sawa sawa? Si muko na party leader? Si muko na viongozi wenu? Mujipange. Sisi nitapanga wale wengine. Alafu tutakutana, tutaunda serikali pamoja. Nyinyi muko tayari ama muko tayari? ODM itajipanga. Kiama kia ODM nikireketie gwitikiria mutongoria wa Oburu kwambika miario na UDA niguo makomba thirikari hamwe mwaka ukite. The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process concurrently. No kiama kia ODM nigiatokanite kuria mwahura atongorio ni mwandiki munene Edwin Sifuna, munini wa mutongoria wa kiama kiu Godfrey Osotsi, mwari wa mutigaire Raila Odinga niwe Winnie Odinga, abunge Babu Owino, Caleb Amisi, gatagati ka ngiri maragete kiama kia ODM kigena thirito ya kiuteti na UDA. Raila kusema mambo ya coalition, alisema haki ya wananchi itimizwe kwanza. Serikali ya UDA iko na maadili inafanana na ODM. Hawa ndio kwenye kuhujumu demokrasia kila siku. Wanashika vijana wetu eti kwa sababu mtu ameandika kitu kwa Facebook. Gerifuatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Inoro Rushine. Muhea wa Maina. Tuthie gicua-ini riu na mbeu njithi icigo-ini ngurani cia bururi ni mamukirite mubango wa thirikari wa kumathukira kigina gia kumahura jeki na ni mubango uria wikaine ta nyota. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto arauga uteithio ucio ni mucango munene wa kumahotithia kwambiriria mieke ya mawira na andu ethi 70 hari wodi nio marathukirwo ciringi 50,000 iria iragayanio na makereka meri. Ndio na kuri oguo kuri na aria manyururitie kigina kiu makiuga ni njama ya thirikari ya kumahaka niguo magaikiria Ruto kura mwaka-ini ukite. Mwandiki kuria gicua-ini ni Francis Madi. Katika kila constituency tunafanya verification ya vijana ambao wako na biashara ili tuwasaidie na pesa muweze kuinua biashara zenu. Tariki 24 mweri wa 10 mwaka muthiru thirikari ni yarugoririe kigina kia nyota. Kigina kiria ari ni mubango wa miaka 5 wa thirikari ukirugamirwo ni bengi ya thĩ World Bank. Kigina giki gikirongoreria kuhura mbeu njithi njeki ni undu wa wagi wa mawira, kuhura njeki wonjoria, biashara oro hamwe na kwendekithia mubango wa uigithia hari mbeu njithi. We are looking for 100,000 young people so that we can give each one of them 50,000 shillings for them to enhance their businesses. Kigina giki kuma kuri thirikari gikirongoreria mbeu njithi gatagati ka miaka 18 na 29 aginyagia miaka 35 hari andu aria mari na mawathe. Na ndio tamwendia wa matunda ni njui ni nguhota kwirugamia na ni nguhota ku-expand wira wakwa. Kigina giki ni gigatuma mbeu njithi mahe mugathe William Ruto kura ciao mwaka-ini wa 2027. Hari tojitagwo Kamau. Youth tari haria makinyite ona miakiria mari nayo meithano emergency no ri haria makinyite kwariama iwa kinyite handu ni maragura fikifiki ni marateithio na 50 maraheo kiki ona ino kiriganirwo kweri uhe munge mundu ungi nani urona ko teithio gaku kumite he mundu ta ucio ora kumite tariu mundu akuhete 50 no one ko no riganirwo niwe 50 ni guthi hingure kaha kafanda kana uhingure kindu kawira gaku na waje gwika atia no riganirwo ni mundu ta ucio kweri enya koguo mundu ndiona gicoka nani nyaracoka kwaria mani. Ona kuri oguo kuri angi maroiga kigina giki gitiri na uteithio ona umwe kuri o. Uwezi kakusaidia hata kama utaweza kukusaidia zikakusaidia vilivyo. Ningependelea waongeze idara iwe watu wanapewa pesa nyingi ili unaweza kujisaidia kwa haraka ndio unawalipa polepole. Adoine ha Inoro FM kuma guku gicoini kaunti ya Mombasa ni Jetagwo Francis Madi. Nĩ thengio Madi. Tuingire Kirinyaga kuria maabitha borithi marikitie guikia ngono mutumia umwe wa ukuru wa miaka 21 agicukirwo mahitia ma guikia mwana wake wa rukenge irima ria Kioro. Jacinta Wageci aranyitĩirwo kuria tauni-inĩ ya Kagio thutha wa mwana wake kuhonokio kuma irima-inĩ riu ni andu a wendi mwega na marakorwo makimuguthukia thibitari
borithi kuma ceceni-inĩ ya Kĩamaciri moigĩte nĩ mambĩkĩte ũtuĩria rĩrĩ nĩ mambĩkĩte ũtuĩria oro rĩrĩ mwana ũcio arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani kũrĩa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Nja bũrũri rĩu na mũingĩ nĩ ũtabanĩtie mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Minneapolis kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika magĩkũmithia njũragano ĩrĩa ĩratũngirio mũndũrũme ũmwe nĩ maabitha rũhonge rwa ũthami Alex Preti arahũrirwo rithathi na aroragwo hau mũthenya wa ira, ngero ĩrĩa yamũkĩrĩtwo na marakara nĩ ikundi cia mũingĩ na ateteri ihoto cia raia a bũrũri ũcio. Gavana wa gĩtarũ kĩa Minnesota Tim Walz nĩ ateterithĩtie rĩtana rĩake kũrĩ President Donald Trump akĩmwenda thengie maabitha acio kuma gĩcigo-inĩ kĩu. Maabitha acio makoretwo magĩkinyanĩria watho wa kũng'ethanĩra na andũ arĩa maingĩrĩte Amerika mũgarũ na watho. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ, no rĩu tũrathiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah. Ũmũthĩ ndĩreciria oraire na iratũ brother, karibu sana. Okay. Gwakĩrwo atĩa rũcinĩ? Nĩ gĩkeno. Yes. Ndĩraiguire wanjĩra atĩrĩrĩ, ndĩronire wanyandĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ ũroka tene. Atĩ ũroka tene. Yes, na nĩ ndona rĩrĩa Man U ĩrĩhũre rĩ, haha waingĩraga na 25. Mwalimu ndi kana mwalimu arakiuga atĩ ũhoro ũcio mwalimu Tarifari ukiugaga tutakirira githima mburi na ndĩrecia microphone yaku ndĩraigua terĩ thĩ hanini ĩthĩ kaũndũ arĩria hau. Yes, rĩu rĩ ira Man U nĩ yaruta wĩra atakirie rakoragwo nacio nĩ ta iria ciarĩ cia hĩndĩ ya Ferguson yauma ũguo ndĩrahĩtia. In fact ũcio nĩguo mũbira ũroraga Arsenal atĩ nĩ yauma nĩ gũcokia thutha ti atĩa nĩ mwena na ndũ Man U yaumĩra ũguo nĩ yaumĩra kumĩra nĩ gũthonga na rĩu ũmenye ĩragũtha gĩthukĩ rĩu ĩragũtha gĩthukĩ kĩngĩ ũmbũthĩ ũngĩ na ĩtigwo kerĩ hau hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũgire atĩrĩrĩ nditwĩnũ ũtagathira gĩkombe kĩu. Yes. No mũtirĩ no no tithirũ ruga tha ici ndũkĩte kũmenya exactly rĩ. Yes. No gathira gĩkombe kĩu. Hena Arsenal, hena Aston Villa na Man City. By the way niĩ tarĩu Man U ndĩkĩrĩ namba 4 ĩtigĩtwo nĩ Arsenal na pointi 12 tu nĩ tũmĩbira tũna. Bas. Man U no ĩrĩa no ĩrathaka o Sunday kana Saturday ndĩrĩ gakombe kangĩ Man U ĩrethakĩra. Ta imagine atĩrĩrĩ mũcwe. Ĩrathaka rĩmwe harĩ wiki. Arsenal rĩ. Yes. Ngucerio maruga mathaka kuma rĩrĩa mereka kũhotwo rĩkĩtwo ngĩndũ ngucerio igana rĩa 22 rĩrĩa mereka kwanũrwo no maranũrirwo gĩthemba ona in fact kũbungwo bao ithatũ rĩ Arsenal ĩrĩgĩte tene mũno. Yes. Koguo nĩ ta kuonania timu ĩyo ya Man U yaga kũrorwo na by the way gũtirĩ mũndũ mũgũre mwerũ no arĩa marĩho nĩ gũbangwo no nĩ nyamũ ĩragucirio nĩ Kunha nginya kipa ndana kimenya nĩ atĩa kũrathi nĩko kunya aramekunyire nginya na kamundu kangĩ karetwo Ndogu na Patrick Ndogu kararĩ kũrĩu kau mararĩ okũndũ harĩa matarekaga atĩrĩrĩ matarahũthagĩra ũrĩa gwagĩrĩire karikioka rĩ Kariuki rĩ rĩrĩa arokire rĩ nĩ arehete ũgarũrũku tondũ nĩarageria gũthondeka akakĩiga mũndũ wĩtagwo Ndogu harĩa agĩrĩire mũndũ wĩtagwo Bruno Fernandes rĩu kwanza no ũkoretwo ũtakĩmenya harĩa arathakĩra rĩ rĩu thaa ici nĩ aramenya namba yake nĩ ĩrĩkũ na ndĩrakwĩra ararĩ igũrũ tondũ na kũgeria gũsupply nĩ ũrona nginya nĩ arera mũndũ rĩu umĩra nĩ tũgũthiĩ tũrathi hatirĩ ũndũ ũngĩ unfortunately niĩ ndirendaga ũndũ kũigua Arsenal no ĩhotwo ti Man U by the way ti Man U ndirendaga ndĩkahote no nĩ ndĩraigua City nĩ kũrĩa rĩu nĩ tegũkĩnungira rĩu ngaigua ruo rũtahana andũ a Chelsea mũtirenda Arsenal ĩhote niĩ ndirendaga Arsenal ĩhote niĩ hakwa nĩgetha City ndĩkarĩe ũguo na inyuĩ mũrarĩ mwena witũ inyuothe ona Sifuna Sini tawa Nairobi ya makireire ndirakora no wakire no wa Chelsea sisi kama Chelsea letu jicho haya by the way ũndũ ũrĩa ũrarĩ mũnene mũno Chelsea nĩ rĩga 2004-05 ligi-inĩ ya Ngeretha nĩyo timu ĩrĩa yafungwo bao iria nini mũno 15 season ng'ima rĩu Arsenal rĩ ire rathiaga irageragĩrĩrio ũrĩa gũkinya record irafungirwo 3 rĩu record is still intact na miaka 20 miaka 22 kĩu no kĩo kĩrarĩ gĩkeno gitũ ingĩra thank you mũno asante okay
Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Naam, nĩ mwĩhoko wakwa tũrarĩra weekend po wahaitara na bugutha yote na rũrĩ ihinda rĩngĩ rĩega ndemũkenu mũno makĩria nĩgetha tũguthũke wantu moja onginye haro-inĩ citũ tũrĩ na ciana cia tumia weekend ĩyo yathira ũrĩa ĩrakoretwo ĩkĩgangara ũndũ ũmwe na gwĩtigũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu tũrambĩrĩria ũmũthĩ na gũthiĩ wantu moja onginya kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratwĩra mũthenya wa ira anake matirĩ ũndũ ũngĩ mareka gatiga gũthaka na ihenya nĩgetha mahote gũkorwo magĩthiĩ tene makĩrorere mbĩtĩka mwaki ya Manchester United ĩgĩthaka na timu ya Arsenal. Ngucanio kũrĩa mwana wa Kirogo ũndũ ũmwe na Kĩmbĩmbĩ nĩ iragĩthiaga na mbere weekend ĩyo. Mbeũ njĩthĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga mũthenya wa ira tindire kĩonana thĩinĩ wa ibaro itiganĩte thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kĩmbĩmbĩ thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Kĩrĩnyaga South Super League. Timu ya Mathanga ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ bao ĩmwe na timu ya Ngucwe, gũkũ nayo timu ya Rendisoro ĩkĩmandũra timu ya Ngurubani na mbao 2-1, gũkũ nayo timu ya Nyangate ĩkĩamũrwo mbao 2 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Mũrubara. Timu ya Kĩorugarĩ ĩtĩronaga njĩra thutha wa gwĩkĩrwo ũrugarĩ nĩ timu ya Matandara na mbao 2-1, gũkũ nayo timu ya Mafansi ĩgĩthiĩ mbao 1-1 na timu ya Kĩmbĩmbĩ. Kĩbaro-inĩ gĩa gĩcagi gĩa Kirogo thĩinĩ wa Wandiaga Thigiriri na kuno thanda ironekaga thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Honorable Mĩrĩ Maingi Tournament Season 4, kũrĩa timu irarĩ cia mbere kũingĩra thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ irarĩ timu ya Kirogo na timu ya Kamusege, kũrĩa timu ya Kamusege ĩrakorirwo ĩkĩanũra timu ya Kirogo penalties 3-1. Timu ya Mburoko FC nĩrakorirwo ĩkĩthandũrania timu ya Gathigiriri FC na mbao 4-1. Riko FC no nĩrakorirwo ĩkĩgaragaria timu ya Mahiga-inĩ FC na mbao 4 kwa kĩbũgũ. Timu ya Nyamindi FC ĩtĩnakorwo ĩkĩona njĩra thutha wa gũkorwo ĩgĩtuthũrwo mbao 4 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Mahiga-inĩ Homeboys. Timu ya Matandara FC nĩrakorirwo ĩkĩona na timu ya Rendisoro, kũrĩa timu ya Rendisoro ĩrakorirwo ĩkĩanũrania timu ya Matandara FC na penalties 5-4. Niĩ harĩ twa rĩakwa njĩtagwo Jane Njeri wa Kamau wa itũra rĩrĩ rĩa Kirogo, na ndauma kanitha nĩ ndĩciririe nyumĩre kĩharo gĩkĩ gĩa gĩcagi gitũ, na hĩndĩ ĩrĩa njũkire nĩ ndakena mũno thutha wa gũkora anake aingĩ na airĩtu macokanĩrĩirio thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ makĩhũra mĩbira, na nĩ mangenia mũno tondũ nĩ mangipa mbici na ndaigua wega. Njuge nĩ njoketie ngatho makĩria kwĩ mũheshimiwa witũ Mĩrĩ Maingi tondũ nĩwe ũcokanĩrĩirie ũhoro ũyũ na atũma anake acio moke thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, akamaruta kũrĩa matũraga tũkurubu-inĩ twa kũrĩa mĩraa, tũkurubu-inĩ twa kũnyua bangi, tũkurubu twa kũnyua njohi, na rĩu ciana citũ igakorwo cina ũndũ ireka handũ ha gũthiĩ gwĩterana kũu na mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ino FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nayo timu ya Manchester United maraugire thoni iria mugeni akoragwo nacio marakorire ciathira nduka-inĩ na marathiĩ kwene Emirates Stadium na maraingĩra nyũmba nginya toro na maraumbũrani marahota gũkorwo magĩitĩrĩria nginya ũrĩrĩ maĩ wa timu ya Arsenal na gũkorwo makĩmagũtha ngũru 3-2 na gũtiga timu ya Arsenal matarĩ na gũkoma rĩu maraire tũnyũmba-inĩ twa ngui thĩinĩ wa ngucanio ya Ngeretha. Manchester United marambĩte kũhenereria timu ya Arsenal na gũkorwo makĩingĩria ngũru ya mũthakiri Sandro Martinez. Opened his body so well, and it's turned in by Timber. Arsenal celebrate the opening goal at the Emirates. Wonderful body shape from Odegaard, but did the last touch come off Lisandro Martinez? Might well have done. Brian Mbeumo na kero ya mweke wa mahitia mathaki a Arsenal na kuingiria nguru ya kuiganania ya Manchester United gũkũ Patrick Dogu anacokia timu ya Manchester United gacũmbĩrĩ-inĩ. Really well here. What an effort that is! Outstanding from Patrick Dogu! Goals 2 weekends in a row in the Premier League. It's not just about the finish, it's how he controlled it. And then dispatched in off the crossbar. What a goal from Patrick Dogu as
Yes, Manchester United. Muthaki wa kuingira muthaki wetagwo Mikel Merino no aracokire kuiganania timu ya Arsenal mubiro guka gukwa kurikiriria no nake Matheus Cunha aracoka kuingiria nguru ya mwanya muno ya Manchester United mubiro tigarite ndeka ithatu nigetho thire na gutigirira timu muthaki kana coach wao ni wetagwo Mike Carrick ni agia na uhotani wa keri wa timu ino agithi na mbere na kumatongoria na timu ino ya kuma kuria kiaru-ini kia Old Trafford. Mikel Arteta ni wa Arsenal aratigirwa tu agiteta ni ria maronire ati utuhotani ukimumunyuka oro uguo. Well, first of all, congratulate Man United for the victory. I think we started the game really well. The first half an hour we were very dominant, playing the areas that we wanted to score a goal, had two fantastic chances to score another one. And after that, we gave them the goal, which errors are part of football, very unlikely, unlike us, but we gave them the goal and hope, and that shifted the energy, because from that to halftime, we really struggled, especially to... Riu Arsenal thiete na mbere na gutongoria thiini wa ligi ino na point 50 na ni point 4 mbere ya timu ya Manchester City oduma na timu ya Aston Villa ere mena point 46 no Manchester gaikorwo ina wigi wa goru. Manchester United gakore kirugamira hari timu inya njega hari mumirira mange muthenya wa ira timu ya Brentford na maraguthiru ni timu ya Nottingham Forest na gurigirwa kifugo Crystal Palace na mari athaki 10 na marahibitwo takigwa kiabwiru ni timu ya Chelsea na goru 3-1 kaidino kada timu ya Newcastle United matirakuranaga mutha na gitao thutha kuguthwo ni timu ya Aston Villa na ngurigire gwa kifugo na modi haruini ni bamba moto sana jitakora fari mwenyewe jina maya Kimani Mtumva wa madhako na Ino FM. Kuona no idwaya twehete iwone andu othe nginya mburo tukiohwo tugithamio na no idwaya twambane iwone andu othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tukihanda andu aitũ mũtikorwo nĩ hinya. Good morning, ni thaa imwe na ndagĩka 28 ndagĩka oro yothe rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki a mohoro na nyambe njũrie hihi rĩ no ũgatũhonokia hihi rĩ thĩna ũrĩ gũtũkora nja na hihi rĩ rita rĩu rĩngĩ gũgathiĩ atĩa hihi rĩ kanitha-inĩ nĩ gũgacokwo rĩngĩ na hihi njũrie rĩ andũ meha ngoria tiriri korwo tia gasta ici iraikĩtio thĩinĩ wa mũthigiti kũngĩrathire atia ikorwo hihi nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii kũrĩa mauga tũrĩ anyina ũmwe kũrĩa mauga konya baba nĩ kuga ithuothe tũrĩ amwe kũrĩa merĩgĩte kũgitĩra mũndũ wao Nyakang'o ndakahagũrwo ikorwo nĩkuo kũrahanĩkire ndeto teno kũngĩkorwo nĩ Matiang'i ũrarĩ kanitha-inĩ gũthiĩ ũguo rĩ kũngĩrathire atia hihi rĩ maya nĩ mamwe tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na andĩki aitũ a mohoro haha tũtikoragwo tũkĩaria twĩhithĩte nĩ kwaria ndeto harĩ ĩrĩ na nĩ ndagĩka itakĩrĩ haraya. Nĩ wega ngũririkanie atĩ nĩ thaa 1:30 kuonania rĩu nĩ mathaa 2 na ndagĩka 15 nĩ thaa 1 na ndagĩka 29 thutha wa mathaa 2 na ndagĩka 16 nĩguo niĩ ta mũcwe itagukorwo ngerea rũrĩmĩ ngwĩtanĩra ciringi $500,000. Mũtumia ũrĩa ndeteire Jumatatũ ta yo ũmũthĩ nĩ akenire mũno na agĩtwara mwana wake thukuru. Mwana erĩte ehithe mũciĩ nĩgetha ndagakorwo akĩmenyeka ndathiĩte thukuru. Oya thimũ yaku arĩ thaa 1:30 nĩ *236*2# *236*2# ũrũmĩrĩre mĩtaratara maya mangĩ na mawĩre Ngai akorwo agĩgũteithia. Good morning. Kenya be ngũmenyithie maũndũ mega mũno megiĩ Berry App. Berry App nĩ app ya mwanya mũno tondũ app ĩno wona wamĩingĩria thĩinĩ wa thimũ yaku nerĩ hau thĩinĩ wa Play Store. Thimũ yaku ĩngĩkorwo nĩ ya Android ĩrĩ thĩinĩ wa Play Store no kũingĩra hau
ukorwo ukidownload Berry app. Berry yandikagwo BERRY. Wona wakorwo ukiingira thiini wa app ino ni ugukorwo githurimwo kuringana na M-Pesa yaku ria koretwo igithie, na no uheo ngombo hau ngombo iguthie nginya ciringi 100,000. Nĩ gũkĩrĩ wa 100,000, hihi nĩ gũkĩrĩ wa 10,000, 20,000, na icio kũrĩha nĩ short term, koguo kũrĩha na mweri ũmwe. No ũngĩtuĩka nĩ ũgũkorwo ũkĩhota na kũrĩha na ihenya, nĩ harĩ option ya atĩ nginya interest yaku nĩ kũnyiha, tondũ mena pay less pay early option. Rĩu rĩ, oya thimũ yaku hĩndĩ ĩno tũraria nawe, ũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Berry app ĩrĩ thĩinĩ wa Play Store. Wona wa download, rũmĩrĩra makinya na wahota gũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo oro rĩu tũraria nawe. Berry nĩ makwĩraga more cash, more life. Good morning. Nĩ wega thiĩ ngĩkũmenyithagia maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, na ũndũ ũmwe wĩ kuo, na ũndũ ũmwe wa ma, ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya ũndũ ũyũ wĩgiĩ Sanlam Alliance. Nĩ ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa insurance ĩrĩa tene ĩretagwo Sanlam. Nĩ ũkoragwo hau. Mĩri-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgatamba thĩ handũ ya rũma. Kuma ngumo njega gũkũ Afrika, o nginyagia kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. Yes, ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ, we ũngĩkorwo ũrarĩ thĩinĩ wa Sanlam, rĩu nĩ ĩkoretwo ĩgĩcenjia na rĩu ĩretwo Sanlam Alliance. Nĩkĩ gĩtũmi? Mabũrũri 27 ma Afrika nĩ mokĩte hamwe nĩgetha makũhe ũtungata ũyũ wa mwanya, ũtungata wa insurance. We ũrakĩrĩ thĩinĩ wa Sanlam, rĩu korwo ũkĩmenya nĩ cenjetie rĩtwa na rĩu ĩretwo Sanlam Alliance. Good morning. Rĩu nĩ wega ngorwo ngĩkũmenyithia na njĩra njega, na njĩra ya naihenya, maũndũ marĩa makĩgiĩ mũtũrĩre witũ. Maũndũ megiĩ ngombo nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ wega we ũranjũria atĩ ndauga atĩ ũhoro wĩgiĩ Berry app. Ndamba ndakwĩra Berry app yandĩkagwo BERRY. Nĩ tondũ harĩ mũndũ ũranjĩra arandĩka BERRY kaga kũrehe kĩndũ. Nĩ BERRY. Ĩyo nĩyo ĩtagwo Berry app. Namba 2, ĩno nĩ app ĩrakũhe ngombo. Namba 3, ũkũmĩruta thĩinĩ wa thimũ yaku harĩ Play Store. Koguo niwe wina thimũ ya Android. Namba 4, ũgũqualify hau. Nĩ warorwo M-Pesa yaku ĩrĩa ĩkoragwo twĩgĩthiĩ, ũqualify hau kũringana na ũhoti waku. Namba 4, Berry ndĩthomaga ndũmĩrĩri ciaku. Nĩ kũrora message cia M-Pesa ĩmenye nĩ mbia cigana, no ndĩthomaga ndũmĩrĩri ciaku, na ndũmĩrĩri ciaku itingĩneanwo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, ona Berry app nĩ njĩtĩkĩrie nĩ Central Bank of Kenya. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ya thimũ yaku oro rĩu, ũthiĩ harĩ Play Store, o download Berry app, maya mangĩ rĩu ũkorwo ũkĩiyũria ngombo no ũkorwo ũgĩeterera. Na tondũ nĩ thaa 1:34, niĩ ngwĩre rĩu ciatigara ithaa 1 na ndagĩka mathaa 2 na ndagĩka 11 ngwĩtĩre ciringi nuthu milioni ongorwo nĩwe ũkorwo ũrĩ na mũnyaka ũmũthĩ. Nĩ *236*2# na ngũririkanie atĩ ici hatirĩ nganja, no kinya ingĩkorwo ngĩtĩra mũndũ ũmwe. Na arĩkorwo hihi ndakorwo nĩwe ngwĩtĩra njokere, na arĩkorwo hihi mũthenya wa ũmũthĩ mweri 26 26th of January ndakorwo nĩwe ngũkorwo ngĩtĩra. Good morning. Ũngĩkorwo harĩ kaũndũ gothe ũrenda kũmenyithia haha nĩho ndĩrenda gũkwĩra, oya thimũ yaku oro rĩu. Ũngĩkorwo harĩ kaũndũ ũrenda ngorwo ngĩamũkĩra, oya thimũ yaku oro rĩu. Nĩ *236*2#. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro,
Eni oyo. Gwake ndigacoka. Uri kwa wa mukami. Niki? Wa mukami ri. Ondathi gwake. Aranjaria o mahitia. Wathi gwake. Atiri wa ndaro. Ngurie. Ndire smart. We smart. Na niki giatuma njiri ati ningi twikire smart muno. Korwo ni machithanirie Fethiti ino na mubuto uria njikirite. Aranjariria mahitia niki? No neragucariria mahitia. No nä bia kumukorete wanjira atiriri ati wathie gwake ri akuonagirwo mahitia ungiuma gwaku ri ndangiakuonera mahitia moigite atiriri Msang'ang'a kuleta mkindulio no haha nao nä ngwenda unjire no ngukwira o ndathi gwake ri akanjira wakinya rira toni na cai nä wagĩrĩirwo kũmenya ũhoro wa cai ungiuma gwaku ri ndũngĩkũmenyete cai nĩ manini ri nĩ uma kwene na nĩ wĩrĩgĩte kũhenda tũcia mĩhaka haha Paulu na tata tarĩu ri ngumite na kianda weciria tonya kuo ndeciria ngumite na kwa wa Ndeithi ndeciria ndonya kwa mukami ukinya ũguo njira atiriri kai wakora ngĩhura tũirio rĩu ũguo nĩ kũnjĩra atĩa nĩ gũkwĩra atiriri ũkaria gwaku kai nae maũndũ mothe ũracokio gwakwa gũtarĩte irio-inĩ ciake ndũrĩ andũ uma mũtare na hau no thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo Paulu nona nginya na itũra-inĩ ũwonaga atĩ tũrarĩ na harambe na ng'ania matinatũkĩra magĩthũkũma gũtirĩ handũ maramũtarĩte rĩrĩa twacemania ũrĩa tũcemanagia ũkahe merĩ kana ngakũhe matano rĩrĩa ngũthũkũmaga ndirĩ handũ ngũgũtarĩte ciuma cia mabata makwa ũguo wathi kwa mũndũ ũkore nĩ makũrĩte rĩ tiga kũnegena nduma mũtare woka wĩ extra curricular activities ndũrĩa guarĩ nduma mũtare abotige acha handũ haha rĩ handũ haha nĩ tũkwenda gũtara wa mukami tũmwĩre atĩrĩrĩ tondũ tarĩu kĩoro gĩake rĩ kĩngĩti-inĩ iyo atumia makĩtonya hau ũrĩa atumia makerũraga etanire ekĩoro atĩ we na ũnjigĩrĩirie ingĩwona akuona aca aigua atumia atana makĩingĩra akĩmenya nĩ mekũgaĩrwo irio ĩtondũ no hĩndĩ igũkĩgayaga rĩu etire mũtumia wake Yeri ũnjigĩrĩirie ingĩwona na hĩndĩ ĩyo kĩoro akĩrekereria ingĩ acha nake mũtugo wake tiga gũtinda ũkĩnjĩra we atĩ mũndũ ũyũ no mahĩtia acaragĩria kila mũndũ nĩ gwake tũtiga gũthiĩ kana mũndũ aikare gwake mũndũ nĩ akĩndĩrie gwake mũndũ nĩ akĩndĩrie gwake ũngĩona maũndũ ta mau ũrathiĩ kũndũ wathiĩ ũkona mahĩtia wathiĩ ũkaigua mahĩtia avoid company ya mũndũ ũcio twĩrega gũthiĩ hau rĩngĩ tũgĩthĩnja o gwake haiya onyamere haya rutara-inĩ ĩkaingĩrio nyũmba onyamere haya rutara-inĩ ĩgatwarwo nyũmba nĩguo na nĩ aranegena mũno atĩ rutara-inĩ hatigakorwo kahiũ na hatarĩ kahiũ mũtingĩhota gũkĩrĩa nyama Wandaro nĩ tũkwaria ũrĩa nguona rĩ ndathiĩ gũkindĩria gwakwa wega nĩ mũndũ erute gũkindĩria na rĩu ningĩ tondũ ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda ritũ mũno mũndũ nĩ avoid maũndũ negative thank you mũno andũ acio gũtinda magĩkwĩra maũndũ negative tigana nao nĩ ndakena thank you Wathio ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Good morning, cihandĩte wega thaa ĩmwe na ndagĩka 39 mbere ya tũigue ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na nĩ ndũmĩrĩri njega mũno tũharĩrĩirio nĩ Wambui wa Mũturi. Reke twambe tũnyitanĩre na Wanyambura nĩgetha atũgeithie kwĩra twa Nyambura. Good morning Mushwe. Niĩ gũtirĩ kaũru. Ona niĩ ndina kaũru. Yes. Ũmũthĩ rĩ tũgeithie aikari a gĩcagi kĩrĩa rĩu kĩna ngumo mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yes. Gĩcagi kĩa Wĩtima. Nĩ rita rĩa mbere kũigua rĩtwa rĩu. Ona ni Wĩtima na Gĩkũyũ nĩ nyeki. Nyeki ya Gĩkũyũ na ithe ndũramĩona. Gĩkũyũ grass. Nĩyo ĩtagwo Wĩtima. Na ndĩreciria itũra rĩu nĩ rĩarĩ Wĩtima mũingĩ mũno. Na itũra rĩu rĩna ngumo. Rĩna ngumo. Na ti njega tondũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩu no tũcakaire na aikari a gĩcagi kĩu nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa maratũngirio mũthenya wa ira. Mushwe hatarĩ nganja. Yes. Gĩko-inĩ gĩkĩ thirikari ĩna thakame moko na mĩromo-inĩ
nĩ wega mũno thirikari ĩna thakame harĩ mũndũ ira ũrahũrĩire thimũ na nĩ wakiri twathomaga nake hĩndĩ ĩmwe na nĩ mũgĩthii aranjĩra gĩthii nĩ maugaga atĩrĩrĩ konya vava nĩ nyina nĩ mũtumia ithuĩ tũrĩ a mũtumia ũmwe aranjĩra korwo nĩ gĩthii ndeto tewe ngĩrĩ na ruo rũingĩ mũno nĩ andũ mangĩreumĩria mũno ngarigwo Kikuyu Council of Elders andũ arĩa meĩtaga ũguo rĩ angĩ meĩtaga kĩama kĩa marĩ na atongoria aitũ meha no na kĩrĩa kĩratũma ũhoro ũyũ ũkorwo na ruo mũno rĩ nĩ atĩ maũndũ maya ma kũrehe violence thĩinĩ wa ũteti ona to thĩinĩ kũrehe kĩwagagu gĩkĩ kĩa mbara gĩtwarĩtwo matũra-inĩ umenye angĩkorwo rĩtwa wĩtima tũtirarĩmenya rĩ ũguo nĩ kuga nĩ gĩcagi gĩ thĩinĩ mũno no ngira andũ a wĩtima magũtũme makuĩre kuma Thaya nginya wĩtima nĩ kilomita cigana kuma Nyĩrĩ nginya wĩtima nĩ kilomita cigana kuma Nairobi nginya wĩtima nĩ kilomita cigana kĩu nĩ gĩcagi kĩ handũ thĩinĩ mũno ona ndĩreciria kũrĩ mũndũ wa Thaya na ndoĩ wĩtima ĩha ona ndoĩ wĩtima ĩha ũguo nĩ kuga andũ arĩa kũmatwarĩra violence mũromo-inĩ wao nĩ kũmahe the greatest form of injustice muthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa marahanĩkire ira rĩ maranjokirie mwaka mũhĩtũku mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo tuonire violence ĩgĩtwarwo matũra-inĩ tũkĩona ciana ikĩrĩra na gwĩciria gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 rĩ nĩ ndonire President William Ruto hĩndĩ ĩyo mũnini wa president atharĩkĩrwo kanitha-inĩ wa Independent haha Keno na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaiguire andũ aingĩ moiga atĩrĩrĩ nĩ ndatua matua ngathura ũ in fact kiugo kĩu ũrauga ona nĩ andũ aingĩ mũno maratuire matua ira ndagathura no nĩ tondũ ona rĩngĩ ndoĩ nĩ atĩa kũrathiaga na mbere no tondũ already uthuthuria wa kĩambĩrĩria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ andĩki a mohoro na ũrĩa wĩkĩtwo nĩ maabitha a borithi nĩ ũronania nĩa marekire kĩũndũ gĩkĩ kĩndũ kĩrĩa president agĩrĩire gwĩka nĩ kũhanyũka gũtigĩrĩra atĩ makinya ma naihenya nĩ matacũkio wa mbere andũ mone ta kĩhoto kĩambĩrĩria gũthingatwo tondũ maita maingĩ rĩ maũndũ ma kĩhoto rĩ makoragwo me perception rũgamĩra hau tũkĩrĩkia ndũmĩrĩri ĩhana ya ndagĩka 4 hau nĩho tũgũka wa Nyambura tondũ gĩkĩ nĩ kĩeha kĩrĩa kĩnene mũno kĩonekete Mount Kenya kwa ihinda Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Muthikiriria geithika nie njitagwo Wambui wa Muturi na ngurehagira ciegemaine na ugima mwega wa mwiri ane ngwiraga kaingi ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo winaguo ugacokagiria Ngai ngatho riu kiumia giki tukurugamirirwo ni CIC Insurance Group na muno makiria magituririkania uhoro wigie CIC Money Market Fund hitaringi no korwo kienda kuonjorithia makiria ukoria ciringi no ngomeruta ku ndwetikire guka haha gukwirira SMS MMF utume kuri 22471 ona kana mandikire kugerera njira ya WhatsApp namba-inĩ yao ya 0703099000 amuririkana ciringi imurikagwo nengi reke tumemurikithie guku gwa CIC Money Market Fund na nigetha mbeca ciaku ciongerereke CIC Insurance Group maugaga we keep our word thenya ũmũthĩ twina Dr. Gaku Karoga uria ni ENT specialist na ni akoragwo ari thĩinĩ wa marigitari arĩa makoragwo rungu rwa CIC na tugukorwo tukĩarĩrĩria uhoro wĩgiĩ sleep stages so Dr. Gaku Karoga karibu sana thengi muno niguo ngatho ni gukuona na no twende tumenye uhoro wegemaine na sleep stages uguo ni kuga atia rĩu mũndũ athiĩ toro athiĩ gũkoma he stage iria mũndũ athiaga through toro he stage igĩrĩ main ĩmwe ĩtagwo non-REM na ĩngĩ ĩtagwo REM non-REM ni kuga non-rapid eye movement sleep na REM ni rapid eye movement sleep ni kuga rĩu mũndũ athiĩ toro ũngĩrora maitho mao rĩrĩa stage ĩrĩa ĩtagwo REM ni ũkuona maitho ni marathaka na rĩrĩa stage ĩrĩa non-REM maitho matira move na hanini koguo akomete 4 ciothe no toro no rĩu kila stage nĩ koragwo na kĩrĩa ĩreka mwĩrĩ-inĩ ta rĩu ĩno stage ya non-REM nĩ koragwo divided maita matatũ ũkanjia kahora rĩrĩa ndũkomete biũ ũkanjia kũingĩra deep sleep nginya rĩu stage ya gatatũ ũgakorwo within few sleep deep sleep na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ahurũkaga biũ na ĩno ĩngĩ ya rapid eye movement hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkorwo na kũrota na ũkahota kwĩkĩra na memory na kũririkana maũndũ tondũ no this stage ĩyo
na ikoragwo cycle koguo mundu anjagia na non-REM ugathie stage ya mbere ya keri ya gatatu coka ugathie REM REM ya mbere ikoragwo nguhi muno no ru warikia REM yo ugacoka nyingi non-REM na cycle ithia ta 45 minutes na mundu akoma wega agire guthie at least cycle ta 7 kana kenda uguo. Good. So ni kuga te hita ringi mundu agiruga stage imwe ya toro ni kuga hena gathina. Riu ungikorwo he kindu kira rugamia stage icio ndukuhota kuhuruka wega. Akiri ndukuhota guthie through the stages ya kuhuruka. Niguo. Aha, na ni mundu mariku magirugamia hita ringi toro kana kwaga gukoma wega. Taru kindu ta ungijua dawa kana njohi kana ukorwo na kindu kira stress kana hedwari nayo ndukuhota guthie through the stages icio. Muno kindu ta njohi. Taru andu meciragia tondu no anya njohi no kuhota gukoma wega. No wakoma wi muriu ndurathie through the stages icio. So gashohiti kugatiza na assurance ya gukoma wega. Yes, especially go ngoro nyunyete njohi nyingi. Ndukuhota gukoma wega. Okay. Andu no mende guteithika no horo ige ENT services cia kuturirikania kuria koragwo no turekana no yaga kadi cia CIC insurance. Yes, nitwa kadi cia CIC ngoragwo taoni handu etagwo City Health Hospital o building ya Odeon ile koragwo etombo ya gwiciria andu ni mo building iyo. Odeon na Upper Hill ni ngoragwo 8th floor ya 4th Gong Avenue Towers. No tugukinyira na namba ya thimu no muhurire na 0722 279 159. Gatho cia mwanya ucio ni Dr. Gaku Karuga ENT specialist anwaigwa koragwo City Health Hospital ikoragwo Odeon. Good. Ni jitago waboi wa mutri na ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Mwaka uyu no uhote kuhonokia mbeca ciaku wega no ugie na wiyathi wa kimbeca. CIC Money Market Fund turakuhe mubango muhuthu wa kuigithia handu ngiruta mbeca ciaku riria uracibatara no ukagia na thayo wa meciria amu mbeca ciaku ci moko-ini mega. SMS kiugo MMF kuri 22471 ona kana utwandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 wiyandikithie o riu. CIC Group, we keep our word. Good morning, cihadite wega thaa imwe na ndagika 48 na nĩ mitambo ya Inoro FM na haha niho ndirakwira ndina mbia ciaku turaria uhoro wa ciringi 500,000 500,000 reke njĩtĩkĩria ndĩciheane thaa 4 yatigaria ndagika 5 kwoguo hena mathaa merĩ na ndagika 7. Riu nduoye thimũ yaku ithaa-inĩ rĩrĩ wĩre Ngai agũteithie na arĩkorwo akĩamũkĩra mbia ici nuthu mirioni ũhingie kĩũndũ kĩrĩa ũrenda. Ũgwĩka atĩa? Ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩ *236*2# macio mangĩ rĩu wĩre Ngai agũteithie na wahota gũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 500,000. Ũririkane mũthenya wa rũciũ arĩ Tuesday nĩ ciringi mirioni 1, Friday nĩ ciringi mirioni 1, naguo Saturday ni 1.1 million. No umuthi aba wamukira ici nuthu milioni. By the way, kuri mundu kwamukira nuthu milioni muturire wake ucenjie na gutire hindi agacoka thutha ringi. Thimu ni *236*2#. Mundu wa Nyambura uhoro ucio urari uhoro muritu muno na wona ndaurora muthenya wa ira ri ni ndironire bicera iradicire muno tondu wa mbere ndirona mundu ugwitwo kana mundu ugwitwo Gacagua akigererio handu gathigĩ-inĩ ni mundu wari DP uroka na matege manene na urugamiriire ruriri riu arakirira gathigĩ-inĩ haria tugeragira riu kabara ikarenji-inĩ ndetwe ngwĩcia nĩ irarĩ njũru irarĩ njũru kuona mutongoria wa kiama kia DCP haria aroreire. Yes. Kiria mubango uyu wothe urekire ri ni o ringi kumutungia rugano rwatha. Yes. Rucini ruo muthi andu heka wendo gokaga na tha. President William Ruto na njira nene aringirio makombe-inĩ ma 2022 ni kuiguirwo tha. Agikuyu ni tondu wa maundu maria atungagio. He mundu twaragia nake ngimwira atiriri korwo Rigathi wa Gachagua ni munini wa president muthenya wa umuthi, chances are agikorwo the most useless political figure
nĩ ũhoro wa ma by the way. Rĩrĩa arĩ mũnini wa president rĩ ti andũ aingĩ mamũiyũkagia. Yes. No rĩrĩa mũtaratara wa kũmũhagũra wambĩrĩirie. Yes. Ũgĩcoka ũgĩkinya handũ andũ makĩambĩrĩria kuonio atĩrĩrĩ anga hatirĩ na itũmi njiganu cia kũmũinũkia. Tha cikĩingĩra na o haha no twaugire atĩrĩrĩ kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua. Yes. nĩ kũrera mũndũ andũ makaremwo kũramata ũteti-inĩ. Yes. Noguo noguo kwahingia. Kũmũtũngia tharĩkĩra iria koretwo agĩtũngio. Hakuhĩ kaunti ciothe cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ngwĩciria kũrĩa atarĩ ahũrwo no Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga nĩ arathitũrirwo Kagio gĩa gatagatĩ ngwĩciria hatirĩ handũ atarĩ ahũrwo. Ti Kiambu ti Nyandarua ti Naikuru. Yes. Andũ ake nĩ mahũrirwo no ngoro ndarĩ kuo. Mũrang'a andũ ake no mahũrirwo. Mbara ici ciothe rĩ nĩ kũmũhe ciramũhe nĩ tha na tharĩ cigathiĩ na mbere na gũtũma eke atĩa aiyũkio. Tarora atĩrĩrĩ Mũcwe. Yes. Andũ arĩa me mũtwe mwega makoragwo marigicĩirie thirikari rĩ matongoretio nĩ Kimani wa Icũng'wa nĩ makoretwo magĩtongoria ka narrative ga kuonania atĩrĩrĩ gagũtigana na Rigathĩ wa Gachagua kũiyũkia President William Ruto na kuonania maũndũ marĩa ekire gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Mariganĩirwo kwarĩ Rigathĩ. Yes. Ndauga arĩa me mũtwe mwega matongoretio nĩ Kimani wa Icũng'wa matongoretio nĩ George Kariuki wa Ndia ta chairman wa kamĩtĩ ya mabarabara mbunge-inĩ ya bũrũri na nĩ wonete kaũndũ kau makoretwo makĩendia rĩ nĩ ta gakoretwo gakĩiyũkio nĩ gĩcunjĩ kĩa aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ na he handũ nginya harakinyĩte andũ makoiga atĩrĩrĩ anga President William Ruto eka maũndũ maya areka rĩ nĩ tũgeka atĩa nĩ tũkamũthura nĩ ũraiguĩte ka narrative ona hĩndĩ ararĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi nĩ ndaiguire nginya mũtahi wa Kahiga akĩmwĩra rĩu rĩ weka ũũ angĩkorwo ĩno nĩyo barabara nĩ tũgwĩka atĩa. Yes. No maũndũ macio mothe mbica ĩrĩa ĩrageragio gwakwo njega ya President William Ruto yahũrũrwo na mũthenya ũmwe na nĩkĩo andũ arĩa marigicĩirie andũ a wendi mwega arĩa marigicĩirie President William Ruto magĩrĩire kũrakario nĩ kĩũndũ gĩkĩ na matigĩrĩre atĩ ikinya nĩ rĩatacũkio tondũ warĩrĩ Mũcwe. Yes. Nĩ atĩa mũnene Rigathĩ angĩrekire auma kanitha-inĩ ũcio tiga gũthiĩ mĩcemanio ĩrĩ ona tiga gũthiĩ thaya acoke athike awara tondũ nĩkuo arathiaga rĩ nĩ atĩ ũngĩ mũnene angĩrekire acoke ainũke acoke uge one term. Yes. Na Kasongo must go. Nĩ atĩ ũngĩ mũnene angĩrekire tondũ Saturday matindire Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ nĩ atĩa mũnene kire. In fact ndĩronete Wahome Thuku akĩũria atĩrĩrĩ Facebook-inĩ no ũraririkana ũrĩa Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua augĩte mĩcemanio-inĩ ĩrĩa arĩ nayo mũthenya wa Jumamothi. Andũ makoiga atĩrĩrĩ by the hatirĩ ũndũ mũnene no kũigua tũraiguire Kasongo must go ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hatirarĩ na gĩtũmi gĩa ũteti gĩa gwĩka ũrĩa maũndũ marekirwo mũthenya wa ira na gĩconoko kĩnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩ mũromo-inĩ wa wabici ya mũnene wa borithi. Yes. Douglas Kĩroco wa Kanja tondũ tũronire maabithaa a borithi magĩtirithania na andũ marakuĩte mĩũthĩ na mĩitũ of course nĩ mĩitũ ĩyo andũ acio nĩo maratabanirie itharĩkĩra rĩrĩ. Yes. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria rũhonge rwa borithi rwĩ in crisis management kũgeria kwehereria a Kenya mbica ya rĩrĩ atĩ tithuĩ tũrekire kĩũndũ gĩkĩ o rĩrĩ wũira wothe ũronania atĩrĩrĩ andũ arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ either mararĩ maabithaa a borithi kana mararĩ na irathimo cia maabithaa a borithi kana maũndũ mothe moru marĩa makoretwo magĩkuruhanio na rũhonge rwa borithi. Na ũririkane Mũcwe. Yes. Nĩ hakoretwo na itu rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya andũ ethĩ rĩ he itua rĩarekereirio nĩ igoti rĩkiuga atĩrĩrĩ maabithaa a borithi makĩria rĩrĩa marathiĩ kũhorohia handũ hena ngũĩ magĩrĩire gũkorwo matehumbĩte ũthiũ makorwo na nguo cia maabithaa a borithi ciandĩkĩtwo namba ciao na namba either rĩtwa kana namba yaku ya wĩra nĩgetha tũkoiga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ abithaa wa borithi tondũ mũthenya wa mũthĩ rĩ ona Kanja angĩũkĩra oige atĩrĩrĩ andũ aya ti akwa rĩ indo ciothe cironania atĩrĩrĩ nĩ andũ aku no angĩkorwo nĩ athingatĩte watho ũrĩa warekereirio nĩ igoti rĩ
tungirakorwo na ihinda ihuthu ria gucora riri mukururo wa kuga atiriri aya marari maabitha borithi aya matirari maabitha borithi no muthenya wa umuthi munene wa borithi arokira gukora riri ruhonge rwake ruranyitithanio hamwe na ki na mikora na by the way ri gutire diresi hari mundu ungi wagereirwo ni gukorwo na matharaita thiine wa Kenya o tiga ruhonge ruria rwitikirie ici ni honge cio gitiri gutire mundu ungi wagereirwo ni gukorwo na tear gas o tiga ruhonge rwo gitiri na kiuria kiria ndireuria ni atiriri kwerio no ngikwo uri mukigwa ati uri muthigari ri mwana ni ugukimuhurira tear gas kanitha mwana rukenge rurirage na githiti ndeto ina kiha muno na kiria kiratuma maabitha a borithi matungio marakara maria matungitio muthenya wa muthini a Kenya ni tondu wa riri tutire na build up ya niki kiracungiriirie tear gas ino eikio niki kiracungiriirie rithathi ici irathukio ukuronekana tari o uria maabitha a borithi mekaga atia moka kuharagania handu hena thayu ucoke uririkane atiriri mucwe maabitha a borithi ri kwa ihinda ria kiumia kimwe kana igiri kirumaniririo makoretwo me in the wrong books na a Kenya uririkane he CCTV igiri cikoretwo ikinyagio nenda-ini cio kinyaniria CCTV ya mbere ri yari ya mwena wa Nandi Hills yes maabitha a borithi magikora anake magithaka puru Nandi Hills maringagwo kiongo ta nyoka then kiumia kihituku ri marakorange mwena wa Nderi o magithaka puru maramatungia bara o iria yatungirio aria matungirio Nandi Hills uguo ni kuga atiriri ni tucokete mahinda ma kuiguira thata a Kenya no at the end of the day otore gatheti ya Standard iroiga the buck stops with the president na ndiwe wega kana no ngurie ni urona we Ruto taro muthako ucio ndameo kana ni 50-50 kuringana na andu aria njuritie ri tondu ndeto cia kwihokeka iroiga ni president ni arikitie kwaria na muthikabu wa kanitha wa ACK mwena wa Nyeri ni arikitie kwaria na muthikabu wa kanitha wa ACK bururi handu aruma Jackson Ole Sapit na kuringana na uria amerite roiga we ndaroi angikorwo uguo niguo erite atongoria a kanitha ni kuga atiriri agereire gutacukia ikinya ria gutigirira atiriri angikorwo kiundu ta giki no gitabanio utoiri no nginya utacukia ikinya ria gutigirira ati gitinecokera ringi na atongoria a gitaru gia gatagati moige atiriri gitaru gia gatagati gitigubatithio ta gitaru kia ngui tondu warora ri haronekana ta henaga pattern gakuonania atiriri andu acio ri aria tweciragia nio athayo ri kumbe nio abara no ririkane narrative iria ikoretwo igitungio ruriri rwa thulu kwa ihinda iraya andu a gukonyora reri andu a bara andu a guikia mahiga na narrative iyo ingiko when it sticks on your face ikoragwo iri uritu muno kumithathaura na riria na gakoragwo ge kaundu kahuthu riu riria thirikari irahuthira hinya wayo iking'ethanira na inyue tondu already nirikitie kumwikira label ya atiriri andu acio ni andu a bara na nikio kwa ihinda iraya ukoretwo kiona atiriri riria Raila Odinga akoretwo agikirio tear gas ti andu ingi makoretwo makimuiguira tha tondu kwa ihinda iraya we na andu ake makoretwo mekiritwo label ya kuga atiriri andu aya ni andu a bara uguo nenie nawe mujwe yes na atongoria a gitaru gia gatagati na aikari a gitaru gia gatagati kunyitana kugia atiriri tutigwitikira gwikirwo label ya andu a bara tondu tutikoragwo turi andu a bara ni wega muno riu ni hindi thaa igiri irehanda tuma na mundu ugwitwo wa Weru wa Nyambura ni tukunyitanira na atangathi acio angi ngorwo ni magukorwo makinyite tondu ndakwirite ni thaa 1:30 ithaa ringi uyu ni Muhia wa Maina riu na Muhia wa Maina ni mohoro aratuthomera Muhia wa Maina arikia gututhomera mohoro ni tugukinyitanira na andikia mohoro turunge ndeto ino ona no hari ndeto ati President Ruto nake ni araugire mwana ni aingire thukuru riu ona ndio kana ni tukariho na ithue tondu ngikoni uraingira thukuru na nduraingatwo no tukumurika ndeto iyo no riu ndina mbia ciaku ndiraria uhoro wa ciringi nuthu milioni 500,000 na riu ngwire mathaa meri matithira itagwiteire nuthu milioni ni *236
#2# rumirira mitaratara Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Rucini rwega ithaini riri twarikia kuingira ria thaa igiri ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa Utugi na Otana Inoro FM. Maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Mwana wa Rukenge ni ahonoketio kuma kioro kia irima kuria araikitio ni nyina mumuciari tauni-ini ya Kagio kuria mwena wa Kirinyaga. Kairitu kau kararutirwo kuri thaa igiri cia utuku wa gukio muthi ni andu a wendi mwega makinyitanira na maabitha borithi. Nyina wa mwana ucio niwe Jacinta Wangeci uria ni wokuru wa miaka 21 kurerikana ugite ni araremetwo ni kurera mwana wake na nikio aramuikirie irima riu ria kioro ihinda-ini riri. Mwana ucio aratangikirwo thibitari-ini wa Kirugoya. Aikaria mwena ucio no magikumithia ngero iyo makiuga ni igeria ria uragani. Mwandiki kuria mwena wa Kirinyaga Johnson Muriithi niwe uratumenyithia uhoro uyu. Oire ikinya ria gucimba kioro nginya mwana ucio aruto muoyo. Irima ri ni ria 15 feet kuringana no gutwariona. Akigire kioro agakigwa no uma etane ndikabonoka nyetanire ni thiini wa tauni ya Kagio njira ya guthii mwena wa Kinyaga kuria mutumia umwe wa miaka 21 arakorirwo akigia mwana wa kairitu na gucoka kumuikia kioro kia mburoti kiria ni kia viti 15. Ni njitagwo Stephen Wachira Mugo ni in charge wa Kagio C. Riu ni nguthiete shughuli yakwa ndacemania na mundu umwe anugamia akinjira eguthiete bata akora kwina kana ku kioro thiini twakirikanira reke tuthi tukone na ndingira kioro kiu amurikana toci ndora rima kwina kana karaikia maguru na njara. Umugore murugamiriri wa mburotino ni ataririo rera korirwo akimenyithio kuona mwiritu akoragwo agikoma o guku thiini wa mburotino. Gilbert Mwathi ndi mathaa ma thinacara uguo ndeto ni tenant umwe anjira he kindu ni tareigwa hena mwana agwite kioro araririra kioro ndoka ndarora ndona niona ndengerire ndeta inchange urithiri ucio katwambiriria rescue mission na ni twamanage twahota kusave mwana ucio. Mbuto ya borithi kuma thiini wa police station ya Kiamacini rakorwo igiteithania na muingi kuria marakorwo makiruta mwana uyu wa kairitu na gucoka kumatwara thiini wa thibitari ya Sagana mari na nyina wa kioro uikaine ta Jacinta Wangeci mbere ya gucoka kumatwara thiini wa thibitari ya Kirugoya guku ukirikana Wangeci arugire ndarari avote gukorwo akirera mwana uyu kuringana na uria mwiritu ucio eko investigation ni akwambite akarega no atwaro kahora acoka etikira mwana ni guikia aikirie kioro vambroti mumana kimako kinene tondu onamo ni mekuriraga angi ni mekugaga mbu tondu undu ucio mutina wena geke ona moka ru ni rutwo ire ikinya ria gucimba kioro nginya mwana ucio aruto muoyo. Mwana ni atwaro thibitari Kirugoya makuanirio hamwe na nyina ndu ari mone kurerai ni athi atwarire nyina akorwo ti nyina ni athi atware va mundu murango-ini kana kau ni kenda kevonoki to namba ya mbere ni moyo wamo na kana kau ni gagatuika bururi kaka karuto kioro ni gegutuika muthamaki. Kiriboti Inoro FM kuma thiini wa tauni ino ya Kagio kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Tuthie kuria mwena wa Nyanza riu na ministry ya ugima wa mwiri ni iraneire itemi riayo hari gutigirira tungati othe arwaru matura-ini kana CHPs ni maramukira marihi mao o mweri. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri wa muingi Miri Muthoni wa Muriuki aroiga thirikari ya bururi ndiri yacerithiria kigina kiao ta uria yeranĩire. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ũrĩtie nacio thirikari 47 cia matura inyite itemi na njĩra ya kũrĩha mĩcara ya maabitha acio arĩa mehokeirwo kũrora arwaru marĩ mĩciĩ-inĩ. Na mimi nitaendelea kuongea na county government ndio sisi tukipeana mambo yetu na pia wao wanaweka. Mimi niliambiwa na rais kabla nipate mshahara yangu lazima yenu ikuwe imeingia, na nimekuwa nikifanya hivyo kabisa. Sasa hata county government tutaendelea kuongea nao. Saa zingine inakuanga shida ya budget kidogo hapa na pale, kwa sababu budget kupanga inaweza ikakuwa na changamoto, lakini hiyo tutatatua, na mjue nitarudi hapa ikikosekana, mimi ndio nitakuja kuwatetea.
Muthoni aheanite ndumiriri ino ari kuria mwena wa Nyamira kuria ningi oriti ya Kenya matikahuthiririe kwiyandikithia na mubango wa urigitani wa githirikari niguo SHA. SHA tumewaletea program ingine ndani ya hiyo inaitwa Lipa SHA Pole Pole, kwa sababu hatutaki mtu yoyote, Mkenya yoyote ati wewe unarudi kwa mfuko unatoa pesa uende hospitali. Hiyo tumekataa. Tunataka ukijiandikisha tu, ukifanya nini? Ukijiandikisha tu, hii hospitali iko hapa karibu, unaenda bure, na ukienda unatibiwa na unapewa dawa. Usipopewa dawa, enda ukaambia county commissioner pale na atatufikishia hiyo habari. Mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njire guitherana wega mamukira wona ciarikia kwihanda thaa 3 rucini. Uyu ni mucii wa Utugi no Tana Inoro FM. Twathii riu kuria thogore-ini na Jathani Kamau njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ruhonge rwa kurugamirira magetha ma migunda bururi-ini ni ruo The Agriculture and Food Authority AFA ni rureganite gwikuirwo gwitikiria kambuni tiganite kugetha makadamia matari makinyanĩru gukura. Murugamĩrĩri munene wa AFA Bruno Linyuru augite marethera arĩmi thoko niguo kotithia agũri gukoraga arĩmi mebangĩte ikundi. Akeria rimwe na wa Mwea kaunti ya Kirinyaga Linyuru ni acokete kauga wendia wa makadamia ugacokeria tariki 15 mweri ukite wa iri, akiwa ni mareheria agũri gatagati nio brokers niguo arĩmi magunĩke na wĩra wao. The farmers should be assured of a ready market because we are discussing with all the processors to ensure that the uptake of all the macadamia produced is taken up by the millers. Same case with avocado as well, in terms of also ensuring that what we are selling out there is quality avocado. Has actually been very active. We actually have in the past arrested people who have been harvesting immature macadamia, and we have also had licenses revoked in terms of the millers who are encouraging them. Ngorono ya wonjoria. Murugamĩrĩri wa makũmbĩ ma irio nyũmũ bũrũri-inĩ NCPB niwe Samuel Karogo ni augĩte bũrũri wĩna thumu wa kũhanda mĩmera wa kũigana arĩmi. Akĩrĩ arĩ mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ni orĩtie arĩmi ya mũcere gũtwara mũcere makũmbĩ-inĩ maya, gũkũ akiuga bataraitha wa raithi ũkoretwo ũgĩteithia arĩmi ya mũcere kuona magetha maingĩ. No gukena ni uria arĩmi a mũcere first of all marehete mũcere after kugetha, na ni kuonania ati fertilizer ĩrĩa twaheanire thĩinĩ wa support ĩrĩa tuhetwo nĩ thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra, na ngathi na mbere na kuheana assurance ati fertilizer ndĩraheana assurance already mũbango nĩ mũrĩku na supplies nĩ cianjĩtie. Arĩmi arĩa mekwenda kuoya fertilizer no gũthiĩ depot citũ, tũgũthiĩ na mbere na gũstock kũringana na ũrĩa ĩraku. Ngorono ya wonjoria. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria njĩra cia kũmateithia kũigithia mbeca cia mũthithũ nĩguo kũmakũria kĩwonjoria. Kũringana na Samuel Ngigĩ, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũkũria wa wonjoria bengi ya Cooperative, mbeũ njĩthĩ mabatiĩ kwĩhe ihinda rĩa kũiga mbeca nĩguo kũhota gũkinyanĩria matanya marĩa marenda matukũ-inĩ mao megũka. Ngigĩ nĩ acokete kamoria gũtigaga gũtukania mbeca ciao cia mũthithũ na maũndũ marĩa mangĩyumĩria mĩtũrĩre-inĩ yao. Na macio nĩ motuko kũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathani Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Ihinda nĩrĩkinyu yakae ndemeroka twĩhinge kũrĩa na kũnyua iturie Ngai kĩũria ũyũ mwaka wa hithi tũrĩ mũrĩranĩro mũthenya ateithio nĩ Ngai ĩno yũrĩ bata nake kuga ndigacokera ihĩtia na ĩtirie nyongi nĩ kĩgimaraga ĩkarũmũkia rũnyondo Ngai twagũkaĩro tũrĩithie no tũinũkie ũiguithanie na ũrũmwe ituĩke ũtheri Kenya.
inyue mũramũkĩria mũmenye thũitũ nene nĩ ũrimũ na mathĩna tũnine ungumania tũronge Kenya icũrĩ mũrĩmi nĩamenyererwo nĩ thahabu arĩ Kenya arĩa twacagũrire magatahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa igakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda nĩguo mweno ekugwo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaihũnaga icokoro Kenya wĩyathi njata itũ ndindĩkwere magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩrie iriũko tũgĩe wendo wa ngoro itore wa Judasi komuna kaigũ wa nyina wendani ũrũme nyambo ũcio wanyuire muma mũru wa nyamũkano kuga twarwa gatahĩkio Kenya tũrenda thayũ uyu etagwo Kariuki wa Kĩarũtara na arauga atĩ tũnyue muma wa thayũ tondũ thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno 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 nĩ thaa 2:12 nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo na andĩki a mohoro na twĩna wa werũ wa Nyambura nake Benjamin Wangari nĩ akorwo aingĩra rĩu ngũririkanie ndĩ na ciringi ciaku na tũraria ũhoro wa nuthu milioni na ici no nginya njĩtĩre mũndũ ũmwe mũndũ andeteire Jumatatũ niwe wangenirie mũno nginya ũkĩrora ndereteire Jumamothi mũthuri ũcio ndereteire Jumamothi 1.1 million nĩ arĩte ingĩ 100,000 no ũyũ ndeteire Jumatatũ nĩ atwarire mwana wake thukuru kũrĩa OLC Mugoiri Girls na mũirĩtu wa na 59 na ndangĩathomire hiyo nawe tonga ũrĩ itĩna-inĩ rĩu oya thimũ yaku tũkĩingĩra mũrurumo wa mbere wa thaa 2 na andĩki a mohoro ũhinye star 236 star 2 hash rĩu wĩre ngai macio mangĩ nĩ ndagũtigĩra ngai ndathimĩra ciringi nuthu milioni reke mũcu anjĩtĩre nuthu milioni na hiyo ngo mũthenya nĩ waku nĩguo ngũkorwo ngĩka star 236 star 2 hash Benjamin Wangari kwĩrwo atĩa ndĩ mwega mũno ĩ na ndĩ mũndũ mũkenu nĩguo no tarĩ mũkenu yes ngatukanĩrwo wa mbere ngenete nĩ rũgano rũu ũheanaga rwa mũtumia ũrĩa wahotire mbeca yes na agĩtwara mwana thukuru mutumia ũcio aheire rũgano ngĩtigĩra atĩ mbeca iria nyingĩ mũno ananyita thutha wa gũcokanĩrĩria ihinda inene itiakinyire wega ngiri 20 mũtũrĩre-inĩ wake ciugo icio iradirikanire hĩndĩ ningĩ twathakithagia mũtumia ũmwe warĩire akiuga atĩrĩrĩ atũrĩte athakĩte na ndarĩ arĩa ĩndĩ nĩ akenaga mũno aigua mũndũ ũrĩa warĩa nĩguo nĩ tondũ onake othaga augaga igayagwo nĩ Ngai kũringana na ũrĩa arenda nĩguo augaga kĩigua ciugo icio rĩu nĩ irekĩrirwo hinya nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio na ngakĩrakara mũno nĩ ũndũ wa gĩko kĩu kĩrahanĩkire mũthenya wa ira tabotigana na gĩko kĩu tondũ SMS kũgerera 22989 harĩ mũndũ namba yake rigĩtie na 520 ona ndarenda maũndũ maingĩ gwĩcia nĩ aramenya wewe wa nutamu kana tu tamu ndiramenya wega oria Benjamin aroiga atĩa niĩ ndĩ wa tamu ciothe na ndĩ mũkenya ũrĩa ũrũmagĩrĩra kĩhoto nĩguo na ndanathura na mũndũ akagwa na ndanathura na mũndũ akahĩtũka na nĩ njũĩ wanaingĩra kĩhĩtahĩtano either nĩ ũkũgwa kana nĩ ũkũhĩtũka hatirĩ nganja ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma ndĩ mũrakaru mũno nĩ gĩko kĩu kĩa mũthenya wa ira na nĩ ndaigua wa Nyambura ũrĩa atarĩria na ndikwenda gũthiĩ mũgarũ na ũguo tondũ mawoni macio nomo makwa atĩ ndoraga kanitha tondu ti hindi kwambĩrĩria gũikio tear gas kanitha-inĩ na andũ kũhumũrwo gũkũ Kenya nĩ mũtugo tũreigĩrĩire ciande-inĩ mũtugo mũru na ndĩroiga mũtugo ũcio nĩ mũru nĩ tondũ rĩrĩ he ndamathia tũrarera ĩrĩ tũrĩa thutha-inĩ yakũra Haiti mambĩrĩirie o ũguo ũgathiĩ handũ gĩkundi gĩkauga haha ti gũtonya mũndũ gĩkarũgama borithi makauga tondu andu aya mauga gutitonya mundu ri tutiganei na andu acio reke tutigane nao aria angi nao magathondeka
na goons ici nĩ ciakoragwo cikuo muno mwena wa South America. Goons ciakoragwo na gũkũ nja na thĩinĩ wa njera nĩ kũrarwo tondũ maiguire itũra rĩao nĩ hũrirwo. Rĩu nĩ ndamathia nene muno ihana ta ungumania ndihotaga kuhoreka ya hiuha. Umuthi uyu Haiti miaka ta 40 riu iganona matikoretwo na thirikari irungie. O haha turigainie haha irathiro ritu ri hegwitwo Shumari ri tukurufu tukundi ni tugiritie bururi ucio gatwika bururi tugakorwo na ma warlords mambiriirie uguo thirikari kunyitaga mwena umwe baru na makarekeria ikundi imwe tondu tha ici ri ithi gutikoretwo na ikundi cia nathiuruka guku gatagati ka muci wa Nairobi na miuthi. Ithi gutikoretwo na ikundi cia noneka igithie na borithi igacoka ikaruta bara. Ona haria mbere gutire andu maikagia mahiga makerwo acio ni maraikia mahiga na ni manyititwo baru ni borithi. Ndamathio niri turia na mahitia mayo iriaga nginya ucio wa mirerire tondu ndiramenya ni athukana. Atiri Benjamin kuma Gachagua acoka Amerika ri muthenya ucio acokire ri ni atindikwo muno na niguo tukugana na Wanyambura kuma hindi iyo ndari akorwo ari na thayo. Ni athie Nyandarua ni arumurwo ni athie Kirinyaga ni arumurwo kai gugikinya nginya hai. Andu aria marenda gwikaguo tondu ndirenda gwitua President William tiwe urekaguo niguo ndirenda gwitua tondu hau niho ndirakinyio menyo tiwe urekaguo. No andu aria mareka uguo ni aria mamunyitaga baru muno nio marabanga maundu macio magiciria ni marahota nigetha mahote kwaraniria nake na cikiume ici itaragwo njigua ni maheagwo ici itaragwo maneo. No urimo ucio ndungimateithia amuto uria Wanyambura ugire kwa ihinda riri Gikuyu gitu kiri undu umwe gitendete gitiendaga mundu urathinio ona hanini na gitiendaga mundu ukuoneka ati mundu uria ni kuonerwa ronerwo tondu ndari na hinya na Gikuyu gitu kiwe thirikari iri hinya ya kuonera gikabururuka. Niguo twabururukire na Mativa wa Jindo riria atindikitwo muno ni Moi na akiuga gutiramakania to nginya mundu akorwo ari kiama-ini gia KANU. Hau tukiona ndi twagia na njamba ithuĩ ni twendete mundu njamba itu ni twendete mutongoria witu na ni twendete mundu mutongu te ni ahuthagira indo ciake guteithia ruriri. Riu kwa ihinda riri ndirakwirwo muthi uyu githurano kingikwo to muthi thiini wa bururi wa Gikuyu Gachagua gikorwo na kura iria utari wona na ndakinyitie ni undu wa gwika wega ni undu wa kuiguirwo tha. Ni ukuririkana hindi ino ya wathani wa mundu gwitwo Uhuru Kenyatta akimenwo muno ni andu ni uria kwahanikire Keno. Ona ciugo cia William hindi iyo ni oigire akiuga ni thoni nene muno maabitha a borithi guikia tia gasi kanitha-ini. Tia gasi ikoragwo yaki ya borithi tondu ya borithi na ndiendagio he mundu ndaigure kiwe ndiendagio kiria ndiendagio supermarket ndiendagio ikomba tondu hari andu nao mari no rimu wa mwiciria ati matwire ithuĩ na Wanyambura nawe tondu tutikoragwo kũu ri na maitu akoragwo ndimu famu ri ati maigwe ati ni Gachagua rebangĩire. Ucio ni urimu wa mwiciririe mundu gwitwo Gachagua ri thĩna ũcio ramukora ri aya mageciria ni kumuhura maramuhura ri ni kumwaka maramwaka na maramwaka giuteti o mageciragia hihi gacira gake gatika ekagigaruruka tondu nao magoti maguku gwitu ni ukimoi matitikai ngimagemagira mweno mwe maroraga kiria uira uria warugama niguo ndenda gwiciria tha ici ri kungituika Gachagua nero atiriri ona no wahagurirwo oru kuria impeachment ndakwira thirikari ino no ituikie kiero. Hari mundu wauga we uri wa mundu umwe no ni ndirarora maundu marandikwo haha ati why donate millions to church and attack the faithful during a mass. No menye Benjamin kanitha rimwe especially ici nene tondu nie ndi umwe waka nie ndi mugatoreki niguo na in fact ira turari na igongona riega muno ria ni kirari kiumia ya kiugo kia Ngai
na atumia a kanitha witũ wa St Joseph Loreto ri maratuĩte itua rĩa gũka nogemu wao wothe mekĩrĩte vitenge. Ndaringithania na ũrĩa kũrarĩ wĩtima, uga atumia aya mangĩikĩrio tia gasi ũmũthĩ rĩ, ũgemu ũyũ wothe ũngĩthirĩra thĩ ũguo. But my point nĩ rĩrĩ, rĩmwe kanitha ici nene rĩ, andũ macithiaga nĩ tondũ wa ũgitĩri. Gũkorwo ndĩ mũgatoreki, wa mbere nĩ wĩtĩkio, no wa kerĩ nĩ ũgitĩri. Meciria-inĩ ma mũndũ nĩ atĩrĩrĩ, kanitha wa gatoreki ndũngĩtharĩkĩrwo. Yes. Meciria-inĩ ma mũndũ nĩ atĩrĩrĩ, kanitha wa ACK ndũngĩtharĩkĩrwo. Meciria-inĩ ma mwĩtĩkia nĩ atĩrĩrĩ, kanitha wa Idi nĩ mũnene mũno ndũngĩtĩkĩrwo, ndũngĩtharĩkĩrwo. No rĩrĩa ũkuona kanitha wa ACK ũgĩikĩrio tear gas, ũreciria mũndũ wa kanitha iria cikoragwo kũrĩa matũra-inĩ ũmũthĩ areciria atĩa atĩ gũtirĩ handũ hatangĩtharĩkĩrwo. Na njĩkĩre mũkondo ũrĩa Benjamin aroiga, mũico wa ũhoro tũrarĩra ndamathia ĩrĩa mũico tũkaremwo kũhũnia. Arĩa mathomaga gĩthomo kĩa ũgitĩri rĩ, nĩ mathomaga ũhoro wa Prime Minister wa India wetagwo Indira Gandhi. Yes. Wakuire 1984. No mathĩna make rĩ mambĩrĩirie mũno mehĩrĩirie kuma 1983. Rĩrĩa mambĩrĩirie gwĩtĩkĩria rĩrĩ tũkundi tũrerwo. Mũico wa ũhoro rĩ, nginya maabitha a borithi o enyewe arĩa mahũthagĩrwo nĩ Indira kũgitĩra tũkundi tũtũ nĩ tũkĩrehe waganu rĩ, o enyewe mambĩrĩirie gũthiĩ gwĩ tũkundi tũtũ maheo ũgitĩri. Na noguo kwarĩ nginya gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ rĩrĩa thirikari ciambĩrĩirie kũrera ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie, ũgacoka wakinya harĩa mbere ũkoiga gĩkundi gĩkĩ rĩu nĩ gĩkĩrĩre mũkana. Maabitha a borithi mahũndũkĩire o ikundi ici cimahe ũgitĩri. Kũrĩa mwena wa Mombatha wona marera ikundi icio thaa ici tondũ nĩ maremetwo kũng'ethanĩra nacio rĩ, ona maabitha a borithi marahũndũkĩra ikundi icio cimahe ũgitĩri. Wakari sana. Icio ikundi nĩcio irahe maabitha a ũgitĩri. So at the end of the day gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ handũ hega ikundi ici ciakinya, tondũ ũmenya rĩ, ũrenda kũhũthĩra gĩkundi gĩkĩ wonekane wĩ mwega maitho-inĩ ma President William Ruto. Rũciũ rĩ, ũmũthĩ nĩ wakĩonekana wĩ mwega, rũciũ githĩ ndwakĩrĩkania na gĩkundi kĩu, rũciũ rĩ gĩkahũnio nũ, na hau nĩho gĩcokaga gĩgateka. No njũrie atĩrĩrĩ, kenjuge kaũndũ gaka njuge atĩrĩrĩ, rũhonge rwitũ rwa ũtuĩria rĩ na rũhonge rwa ũgacĩru rĩ nĩ honge imwe ciĩ hinya mũingĩ mũno, na rĩ maabitha ogĩ mũno mahotaga kũmenya ũndũ ũgĩkwo naĩ. Nyendenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ nĩ tũng'ethagĩrwo nĩ andũ metagwo Al-Shabaab, ti gũthira mathirire. Nĩ rũhonge rwitũ rwa ũgacĩru rwa gũtuĩria rũkatigĩrĩra atĩ kĩndũ gĩgũthagathagwo rĩ nĩ kĩahĩngĩcwo na gĩtinakinyanĩra. Nĩ kũrega maregete gũcaria mĩitũ ĩyo ĩikagia tear gas thĩinĩ wa kĩrĩ. O ũrĩa tũraugire haha atĩ maabitha borithi kũrĩ magakundi ka maabitha borithi gathũkagia rũhonge rũgima rĩ, nĩguo metĩkĩrĩtie andũ anini mahũthĩrwo, tondũ acio nĩ kũhũthĩrwo mahũthĩrwo, ti rũhonge rwa borithi rũramatha, nĩ andũ maramahũthĩra. Na ti mĩario ya mũndũ agacagwo ndĩrekĩra hinya, nĩ kuga ndĩrauga kũringana nĩ ũrĩa ndĩrona rĩ, harĩ andũ marenda kũhũthĩra maabitha maigana ũna a birithi nigetha makinyanĩrie itanya rĩu rĩao, tondũ niĩ tear gas yũkaga ĩharaganie gĩkundi kĩa andũ, tondũ andũ mangĩũmba me gĩkundi marĩa arakaru nĩ mekũgera ngero. Kanitha-inĩ rĩ nĩ hamarageraga ngero nĩ kũhoya. Kanitha-inĩ nĩko ona matingĩkĩrekwo ĩ marĩkie mithai marĩkie igongona ĩ, ona Gachagua korwo nĩ ahĩtĩtie rĩ athiĩ anyitwo atwarwo thĩinĩ arũgamĩrio thitango angĩkorwo hena thitango. No ũrimũ ũcio wa gũikia tear gas no nginya tweherere. Reke tũrĩkie rĩu. Benjamin, nĩ kũrĩ andũ marakorirwo kũrĩa mwena wa kũrĩa gwĩtagwo Nandi Hills, andũ magĩthakĩra pool wega, maragũthagwo kĩongo ta nyoka. Ũyũ nĩ ũhoro ngĩratĩkire ndagĩka less than 1 kuga andũ nĩ aya. Exactly. Na tũtirĩ tũramenya mwena wa Nyambura andũ aya nĩ makũmenyeka arĩa marekire ngero ĩyo. Tũtirauga rĩu na kũu aya mararĩ kũrĩa wĩtima nĩ magĩrĩirwo kũmenyeka, no agĩkorwo Kariũbangi matirĩ mamenyeka rĩ, angĩkorwo arĩa marĩ kũrĩa Keno matirĩ mamenyeka rĩ, no nĩ rũhonge rũu ndakwĩra rwa ũgacĩru rũregete kũruta wĩra. Nĩ ũkũigua ũguo ndĩraria mena mĩario ĩno
mangĩigua handũ ra mahĩtĩre nĩ mekũngĩra no ũira ũrĩma nĩ atĩ andũ arĩa mekaga naĩ na maabitha acio makorire Nyanake mamahũrage na mĩũthĩ mamahũraga na mĩũthĩ nĩkĩ gũtuĩkaga bũrũri ũyũ witũ he kaũndũ ningĩ twambĩrĩirie kwagaga kũherithia mũndũ wĩkĩte mahĩtia maroneka kwaga kũmũherithia ũndũ ũngĩtũma we ndakanacokere ũguo ũndũ ũngĩgirĩrĩria mũndũ ũngĩ kana andũ angĩ mareciria gwĩka ũguo meke guo ũcio IPOA tondũ nĩyo twathondekire na twathondekire nĩ ũndũ wa mathĩna ma mũthemba ũyũ hĩndĩ ya gatiba ga 2010 IPOA ndĩrĩ tũteithĩtie na niĩ nĩndĩroria mũno njĩrwo nĩ atĩa ĩkĩte wa bata na ko hati ndwĩkĩte wa bata ihinda nĩ ikinyu twĩke ũgarũrũku gatiba gaitũ na acio nĩ andũ amwe a kweheria tondũ nĩo tũhete wĩigĩrĩrĩki wa gũtũthuthurĩria rĩrĩa mobitha makĩrũka mĩhaka nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire korwo nĩ mũthigiti nĩ gũikirio nyamũ teo ona korwo nĩ kũndũ kũngĩ nĩ tuge ta Gĩthii nĩ marĩ ũrũmwe mũno nĩ ũkũririkana hĩndĩ mũndũ gwĩtwo ũyũ wa controller of budget arendaga gũikio nja Nyakang'o na mararehe thĩna mũno na ndeto ĩrathira nĩ kũrĩ mana ndĩreragwo nĩ mũndũ korwo hihi kanyamũ kau gakorire Matiang'i na kũrĩa kwao nĩ ndeto tũngĩraria ithuĩ tũtikoragwo tũhana ũguo tutienda mbara nĩguo nĩ wega no tũngĩikio kara-inĩ ũrũrĩ nĩ tũikagia tũtikoragwo tũikarĩtie ro ũguo nayo ti mbara ndĩrarera ũcio nĩ wĩira ũrĩma Mũgĩkũyũ angĩgakinya nĩ kwambĩka mbara ĩyo ĩkoragwo ĩyanĩkĩte atĩ nĩma nĩguo ĩrĩ na history maũndũ ma history mothe rĩrĩa Agĩkũyũ manarũa rĩ nĩ maronania ti mũndũ wa kũhiũka kũrũa ĩndĩ atua itua ndacokaga na thutha nĩ ngũrikana hĩndĩ ya 207 rĩrĩa kwagĩire mbara nene rĩ nĩ njiguaga na mĩario no ndĩmenyite na ndĩnama nĩguo gwathire atĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Jimmy nĩ erirwo atĩrĩrĩ harĩa yakinya nawe ndũgatũrie atũmire mbirarũ Naivasha na kũrĩa kũngĩ tondũ Agĩkũyũ nĩ marakara ngwendaga kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ Mũcwe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire andũ gĩkundi kĩa andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo marakarĩtio nĩ maũndũ marĩa marathire na mbere mũthenya wa ira ona ti andũ arĩa manyitaga mbaru Rigathĩ wa Gachagua nĩguo nĩ andũ arĩa manyitaga mbaru President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ tondũ for the last 2 weeks nĩ makoretwo makĩonania atĩrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua na Batuni ĩrĩa nyitaga mbaru William Ruto gũthima na mĩario na kuonania kĩrĩa o mũndũ ekĩte kĩrĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ũreheire andũ aku nĩ marahanaga ta maratwarana ũguo warora bloggers cia iria irang'ethanĩra na thirikari iria Ngũnjiru wa Wambũgũ Wahome wa Thuku arĩa ũrona mĩhũa yao nĩ ta ya kũringa Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũronaga mararĩ na field day nĩ marakinyĩire makĩrora ndũmĩrĩri cia Gachagua magaciruta mahĩtia haha nĩ ahenania haha agacoka ũkona Icũng'wa makĩonania wĩra ũrĩa thirikari ĩrutĩte ũrĩa yakĩte Talanta Hela kĩkĩ ũrĩa barabara ya Marũa yakĩtwo magĩrĩire kũrakara mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ barabara ya Marũa ĩrarĩrĩrio ũmũthĩ gũtirĩ Talanta Hela ĩrarĩrĩrio ũmũthĩ ona program ya Nyota rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrarĩrĩrio magĩrĩire kũrakaragio nĩ rĩrĩ atĩ mũthenya wa ira wothe watinda ũkĩarĩrĩrio Rigathĩ wa Gachagua magĩrĩire kũrakario nĩ atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaroka tũkĩaragĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua na probably kiumia kĩgima tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua magĩrĩire kũrakario nĩ ũrĩa ũratabanirie gĩko kĩu tondũ ahũrũra kĩo kĩrĩa gĩothe no menye gũcokia President William Ruto tũnua-inĩ twa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ti ũndũ woywo ti ũndũ wahanĩka na ũhũthũ nĩguo nĩkĩo gĩekĩrĩrwo nĩ andũ nĩwona Mwangi wa Kĩũnjũri ũrĩa athiũrũrũka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ndakwĩra ũcio nĩwe wĩna itemi inene rĩu kwa ihinda rĩrĩ tamũrekie nĩwe marutire ihinda gũthiĩ gũthikĩrĩria andũ maramũruma nĩwona ũrĩa athiũrũrũka nĩwona JK ũrĩa athiũrũrũka nĩwona Kĩmani wa Icũng'wa ũrĩa ikũrũka athiĩ augĩrĩrio na gũkũ Kĩambu nouga ona mwanjugĩrĩria no ndĩmwĩra nĩwona ũrĩa andũ mathiũrũrũka gũkũ makĩgeria nĩwona nginya Jane Kagiri ũrĩa athiũrũrũka Laikipia auga andũ itũ a Laikipia no nginya tũtige kũrora mathĩna maitũ ta mandũ arĩa nĩgetha twĩke atĩa tũgunĩke no kĩo kĩu gĩothe nĩ gĩaitĩrĩrwo thĩ gĩaitĩrĩrwo magĩrĩire kũrakara tondũ wa rĩrĩ
maratacukia ikinya rimwe mbere magacokio thutha makinya matano ni andu gwiciria marenda o monekane tari ega mbica-ini maitho-ini ma President William Ruto indi nikio kiria gikirirwo gia kumucokia gitaru-ini gia gatagati kiraharagania kagithurano kirikia muthenya uriku giki kingituma Gachagua agiukirirwo muno agororokirwo muno ndu wa kuhura thirikari ri. By the way we mwena wa mung'ethaniro ndungiona kindu kiega gia thirikari uguo niguo thirikari ihanaga thiini wa thi yothe. Democracy ino twaheirwo ihana uguo ni njongi uguo. We mwena wa mung'ethaniro ndungikorwo tira waku ni kugathagiriria thirikari ireka wega ni kumirutaga mahitia nginya na haria urona nawe ni turahenania uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, ni thaa igĩrĩ na ndagĩka 32 na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana na marĩa tũrakũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 nĩ atĩ kwaroka kĩeha thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo oragĩtwo na njĩra kũrengwo mũtwe itũũra-inĩ rĩa Mũtirithia kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru. Mwana wa Rũkenge kũhonokio kuma kĩoro kĩa irima kũrĩa araikĩtio nĩ nyina mũciari taũni-inĩ ya Kagio kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na mũgathe Ruto gũtongoria gĩikaro kĩa atongoria arĩa mombĩte kanjũ nene ya kĩama kĩrĩa kĩrathana UDA arĩa magomanĩte thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 27 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. no ithuĩ twarĩ kuona no ithuaya tweheteirwo nĩ andũ othe nginya mburo tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya twambanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Good morning, nĩ waigua twĩna andĩki a mohoro andĩki mohĩgĩrĩire mũno na niĩ nyambe ngũmenyithie nayo ũhoro wĩgiĩ Berry app nĩ app ĩrĩa ĩrakũhe ngombo hau na Berry app we wĩna thimũ ya Android nĩguo gũkorwo ũkĩmĩona harĩa ha Play Store. Wona waingĩra hau harĩ Play Store Berry app nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩ download na kiugo Berry kĩandĩkagwo BERRY.
wona marora statement ciaku cia M-Pesa niguo magucoka magikuhe mbia kuringa na ikiro ciaku na nĩ nginya ciringi 100 irio kuriha na mweri umwe. We uguqualify kana we ugukinyia ikiro cia 3,000 icio nĩ njega, we ugukinyia 100 icio nĩ njega, no kuriha na mweri umwe, no to kinya ukorwo ukiriha na mweri umwe tondu ungiona mbere noguo maundu maku maguthii na mbere magacirite. Nita kuga ati mena option etagwo pay early pay less. Riu nie ngutume hari thiini wa Berry app na ndagutuma hau thiini wa Berry app ni ugukorwo ukimiona na wamiona o download ukimenyaga ati Berry app matithomaga messages ciaku, ndumiriri ciaku itingithomwo ni mundu tondu aya ni andu nginya mahetwo rutha ni Central Bank of Kenya. Good morning, ni wega ningi riu ngumenyithio horo wa Sanlam Alliance. Meri ya guku bururi-ini igitamba thi yothe handu ya ruma kuma ngumo njega guku Africa o nginya kuhe andu mwigitio wa kimbeca thi yothe handu ya ruma. Riu insurance yaku ni yambatirite gikiro kingi na Sanlam Alliance. Rucio rwaku ni rwega riu, cerera sanlamalliance.com umuthi. Yes, we urari thiini wa insurance etagwo Sanlam riu ni yambatirite makiria na ikagacirithio makiria na eretwo Sanlam Alliance. Gutiri undu ungi ucenjetie, no capital no hinya iongereirwo makiria tondu tene irakiri Sanlam Alliance Kenya Limited, riu ni kana irari Sanlam Kenya Limited. Hau niho rakoragwo insurance iyo, no riu ina mabururi ungi nongi mabururi 26. Riu cera ruhonge rwa rukurigise regukuhiriirie nigetha uheo ndeto makiria no kiheagwo utungata wa insurance mugaciru makiria. Good morning. Riu ciatigara ndagika 24 niguo cihande thaa 3. Uguo ni kuga atiriri ni ithaa rimwe na ndagika 19. Thutha wa ithaa riri na ndagika 19 no kinya na no muhaka jitanire ciringi nuthu milioni, ciringi 500,000. Ningwirie muthenya wa rucio igakorwo ari ciringi milioni 1, Friday ni ciringi milioni 1, no Saturday ni 1.1, no umuthi watigaria ari withaa rimwe na ndagika 18 gwitire ciringi 500,000 ogorwo niwe wina munyaka. Kioe thimu yaku riu wire Ngai ni urenda 500,000 nuthu milioni uhingie ibata riaku, uguhinya *236*2# *236*2# rumirira mitaratara maya mangi riu tigira Ngai. Riu ri William Ruto ni ndronire eka kiundu dresi yagekagwo ringi hindi ya Moi, akauga mundu wothe ni arihwo kahua na ciringi 1 na gukahanika. Riu kuratwikire ni wagite guthie thukuru ndukamake kana wina uniform kana wina ki kana ki tonya thukuru ucio. Ndetuwe muramiona ate? Wa mbere njugaga wa mwega ta wa muru, iyo ni miario miega na ni mugambo mwega na urare na shama uri utari wona matu-ini ma mundu. Uraremetwo ni gutwara mwana thukuru ni undu wa ukia, ni undu wa wagi, araiguire wega muno. Indi munene wa thukuru kana thukuru ciothe iramatagwo na mbeca. President wa bururi William Ruto aroigire thirikari ya Kenya ni irutite mbeca 44 billion. No ni ngeiuria ati 44 billion ni njiganu maundu mothe maria mabataire nigetha mwana uyu athome. Mwarimu ni ndanaigua kuma hindi ya mundu ugwitwo Matiang'i na Magoha ni oguririkana muno makiuga mwana ndakaigatwo, murutani magie na kiriko na muciari uri aririhaga tondu thukuru no nginyagia ikirihwo ni ibatie kurihwo. Indi President William angienda githomo gikorwo gigia tuhu ona Bill of Rights thiini wa gatiba ni etikiriti uguo, no athane thukuru kuma haria grade 1 nginya senior school gikorwo gigia tuhu, no gikorwo gigia tuhu. Indi athondeke horo wege maine na riri na mbeca ikinyage ihinda riria riagirire, na undu ucio arikia kuuga tondu niwe uroiga ri andu aria mathondekaga mitaratara riria yagirire ri na kigina ri kiagirirwo gukinya thukuru tondu thukuru citu kwa ihinda riri
nĩ ikoretwo na kwaga kũrĩha arĩa mamaheaga indo suppliers kwa ihinda mena mathirĩ amu mbeca icio iratũmirwo hĩndĩ ĩno irarekererio ta mwĩno ya mbere rĩ ona itingĩigana gwĩka tũndũ na tũrĩkũ kũringana na arĩa maramataga thukuru ici nene. Ũguo hena ũtingiaru wa mugĩre na mwĩkĩre wa maũndũ, no nginyagia macoke na thutha mamenye angĩkorwo tarĩ kũndũ gũgwĩtwo kĩharo kwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ aroigire gĩthomo nĩ gĩkũrĩhwo ciringi 500 rĩ, angĩkorwo nĩ augĩte nĩ gĩkũrĩhwo ngiri na gĩkũrĩhwo thĩinĩ wa day school rĩ, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ tondũ tarĩu nĩ ahingũra nyamũ yetagwo Pandora's box nĩguo yetagwo nĩ amĩhingũra tondũ rĩrĩ mũciari ũrarĩ na ũhoti rĩ nĩ ekwamba kũrigwo atĩrĩrĩ na nĩ ũru ndakarigwo ndĩmwĩre ũguo ndakarigwo nĩ ekwamba kũrigwo atĩrĩrĩ kaĩ niĩ ndakĩrĩha no werwo oke atarĩhĩte hau no nĩ mwarimũ waritũhĩrio wĩra tondũ tukwaje ta mũthenya wa ira mũrutani mũnene nĩ okĩrĩrwo mũno nĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru akĩrwo ndakae kũreka mwana ainũke no acio matigũcoka thukuru mamenye kana nĩ kũrarĩo akorwo nĩ ya boarding matigũcoka thukuru mamenye kana andũ arĩa metagwo suppliers nĩ marĩhĩtwo matiracoka kũu marenda mwana athiĩ thukuru nĩ ciĩgiĩ arutani nĩ makirekereria ciana ciothe ciũke thukuru tondũ niĩ ona nĩnjĩtĩkĩtie mwana wothe mũnini wa mĩaka 10 na 15 ndagĩrĩire kwaga kuona gĩthomo gĩkĩ kĩa basic nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca ũcio nĩ ũirorĩ ma nĩ tũrore nĩ atĩa tũngĩka gĩthomo gĩkĩ mwana ũyũ atige ona mũbango ũyũ tũteithagia ciana na basarĩ rĩ ona guororwo werũ tondũ ndirĩ ndamenya kĩrĩtũmi kĩa mũcwe wĩ mũmbunge ũheo mbia nĩ thirikari nĩgetha ũcokerie thirikari na ũcirute nguha ndirĩ ndanyita hau ona bũrũri wanga nĩ tũrĩ ũrimũ mũingĩ mũno. Mũmbunge wa Kĩharũ rĩ auga thukuru ciothe cia secondary cia day irĩrĩhagwo ciringi 500 arutwo makarĩa thukuru na o Friday ya mũico makarĩa cabaci. Mheshimiwa wa Mathira Eric wa Mũmbi arayũkirie mũtaratara o ta ũcio no rĩu aroiga wake ona gũkorwo wĩ mwegega aroiga thukuru cia secondary ciothe cia Mathira gũtirĩ kĩndũ mũndũ arĩrĩhaga cia day ana aroiga atĩrĩrĩ arutwo marĩrĩaga thukuru no cabaci rĩ ona cirĩrĩagwo maita merĩ o mweri Friday ya mbere na Friday ya mũico. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no kũhotekeke gĩthomo gĩkĩ rĩ no gĩkorwo kĩrĩ gĩa thogora ũrĩ thĩ kana ona mbeca ciothe cia marĩhi mothe ma bithi meherio no kũhotekeke na Mheshimiwa Ndĩndĩ ego na gũkũ Mũmbatha rĩ aratũtarĩria ũrĩa gĩthomo gĩkĩ gĩa secondary kĩngĩtuĩka kĩrĩ gĩa free na ciringi bilioni 30 na aratwĩkĩra mathabu mau. Ũguo no kũrega ti kũremwo nĩ kũrega tũregete. In fact aratarĩria atĩrĩrĩ mbeca ikarengerwo gĩkĩngĩ-inĩ bilioni 10 cia CDF ici cia magavana gĩkĩngĩ-inĩ bilioni 10 ici ingĩ nacio thirikari ĩrute bilioni 10 ũhoro nĩ wathira. Rĩu ũgacoka rĩu ũgatacukia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ mbeca cia kinya thukuru-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ rĩu wambĩrĩria arutani rĩ nĩ mambĩrĩirie tamu ĩno na no maretia thirikari mbeca cia tamu ya kerĩ mwaka mũhĩtũku. Rĩu wacerithĩria mbeca na njĩra ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwarimũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka o tiga gũikĩria mũrigo wa kũrani thukuru kũrĩ mũciari. No rĩu thĩna ũrokĩra rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrerirwo athiĩ ti wa ndĩ nĩ mũndũ wothe thiĩ thukuru. Ona ceceni itu ya Citizen TV nĩ ĩroire mũrutwo ũmwe wa thukuru ũretagwo Nyambururu High School. Marambĩrĩria thabarĩ na kuma kwao mũciĩ erwo thĩ. In fact ona uniform rĩ arekerire uniform yake ya primary tondũ ndangĩhota kwa afford ĩrĩa ya secondary ĩrĩa etĩtwo. Mũrutwo aroywo na ithandũkũ rĩa hũthĩrĩtwo nĩ ũmwe wao ũrĩa mũkũrũ marathiĩ thukuru. Mathiĩ thukuru mwarimũ ararora irũa rĩrĩ nĩ legit wĩtĩtwo gũkũ nĩ wahĩtũkire nĩ wekire wega no mũico wa ũhoro rĩ arerwo ciha mbeca aga mbeca nĩ gũcoka aracokire na mwarimũ agakwĩra atĩrĩrĩ no nyende mũno mũrutwo ũyũ aikare haha tondũ nĩ kĩhoto gĩake. Mũrutwo ũrĩa harĩa junior secondary rĩ atũire eragwo thoma na hinya ũgathiĩ thukuru njega
athoma na hinya athie thukuru njega ri kiria mwarimu uyu wa thukuru njega araremwo gwika ni kuiga murutwo uyu mwega haria ona zero budget tondu ndangihota na ithuothe twitikanairie gutingihotekeka no twina mbeca cingitiga kuhuthirwo gwitugiria utetini tondu warora magavana maregete na basari iyo warora abunge maregete na basari iyo tondu mararega nayo niki nigetha maikirio kura ni athini no menyo uyu ni mwaka wa githurano matingitikira kwanja kuneana basari iyo mwaka-ini uyu no mbeca icio ciothe uria twero cingituranĩrio hamwe ona bilioni icio 10 tuge cia NGCDF nicio cingionekana no huthu na ihenya kahinda-inĩ gaka bilioni icio 10 cia mbeca cokanĩrĩrio cikirio thukuru day school cikirio thukuru kahinda-inĩ gaka wa mbere ni twamba twanina githagathago kiria turi nakio gia ku admit arutwo a grade ona ngirora ri thukuru iria nyingi thiini wa bururi uyu ni cia boarding kana cia day school ni cia day na he hindi twamenete day school tukeragwo ati mwana ni aragia na ihinda ria guthoma thiini wa boarding na ndo tugetikira no ni tucokete thutha uyu kuma hindi ya Matiang'i tukamenya atiriri murutani uru rathomithia kuria boarding iri na murutani urathomithia day no ri mathomire kirathi giki kimwe na no mahote guteithia mwana athome na hituke na ni tuonete ciana ikihituka ikagio na ndugamu thiini wa thukuru cia day ni twira nei atiri na thirikari igwe haha cukuru ciothe cia boarding ire ni irĩrĩhagwo ni muciari ucio we na uhoti nayo thukuru ya ndĩrĩ muciari wothe utari no uhoti ri mwana wake ni arĩthomaga atekũingatwo ucio niguo horo uria uri wa ma na niguo kwagĩrĩire tondu mundu nie ngitwara mwana wakwa renana ri ndamutwara tondu ndi no hoti wa kuriha kuu tondu ni ndutaga wira no he muciari ungi ona irio cia kuria ri ni hinya ndarona mwana ucio ni atige kugieka ni atige guthinika tondu mucwe ni nyonete ciana ciganona agathoma na thina na tigukiga no ndarona ihinda ria guthoma tondu kuria thukuru ni arahinyirĩrĩka raikara akĩingatagwo atĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe wa mĩeri 9 ya guthoma athomete mweri ũmwe agĩtukania thikũ iria thiĩte agacoka akagwa na society na thirikari tukaiganĩra acio nĩ maremirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthomithia mwana ũguo tiguo bũrũri tũngĩwaka tiguo tũngĩaka bũrũri ũyũ witũ wa rũciũ na arĩa mena hinya arĩa twĩ mawĩra-inĩ thaa ici rĩ to no gũkũra tũrakũra rĩ mucwe nie nawe tutigotura haha na Wanyambura na muhia tumerekagia kairetu gaka ni hindi karoka ni kwiruta kareruta wira gaka ni karikana ciana ciakwa cina guku thi ni geguka haha no tungiaga gukarugamia wega gigithomo ri na muthingi mwega wa murutire wa wira ri rucio ru rwiha hatiri rucio rwega rwa bururi uyu na muramatire wa bururi uyu wi moko-ini mega ti maya mandu aya mekuo umuthi aria uria megwika ni undu wa rucio rwa ciana ni wega muno na riu ri muthenya wa umuthi kiama kia UDA githingira-ini wa iregi mauma hau ni magucoka mathie Naivasha kwina retreat ya abunge ni kuri maundu ma kurora economy ni kuri utonga wa bururi na hari andu makinyitwo ni thina ni kuri horo wa githomo CBC na SHA ringi no igukimurikwo we ungiuga ati ari ungitua kumera kwanja ta thigithigi ino mana place ile ciana ri ndio kana ni ngatheti ya Standard ikuga kuri ciana ri thutha wa thigithigi ciena 0.40 na ile thini wa C1 wa mbere ri tutiagire gukuithia President William Ruto murigo wothe wa CBC onake ri in fact agika campaign ri ni etikirire ati ndautaukagirwo na kiuga atiriri ni tondu ukite guthingithia aciari ri na mutaratara wa githomo ndaingira haria wira wakwa wa mbere ni guteaniria mutaratara kiu kiari kiraniro gia President William Ruto akimatha kura no aingira haria ndacokire gutwira nikionire ni amurire kamiti ya munavu no kamiti yo ri by the way no nindi kwira tutari mitambo-ini uhoro wa kamiti yo na yana report uria report yo yayukirio na kwari na bara nyingi muno gwakinya ni gukinyaniria mutaratara ucio indi kahinda-ini gaka ri
nĩ tũrikĩte thĩinĩ mũno wa mũtara wa CBC ngwĩciria gũcoka na thutha ona nĩ gũtubia gĩthomo na tareke nyambe ngwĩre ũndũ ũrĩa wĩ muoyo twatwarire ciana thukuru ciumia igĩrĩ thiru niĩ tani ndarĩ Mang'u mũthenya wa Friday Ruto arĩ o Canada okire rĩu o gamba nĩwe wokire Migos Mang'u matirĩ maingĩra kĩrathi tondũ mabuku matirĩ moka na ti Mang'u thukuru ciothe cia Kenya gũtirĩ mũndũ ũtonyete kĩrathi ciumia igĩrĩ thiru thukuru ciothe na njĩra nguhĩ ona kaba tũngĩakĩrirwo twambe tũige ciana njai hĩndĩ ĩrĩa mabuku magoka na mĩtaratara-rĩ nĩ tũgetio mathi maingĩre na njĩra nguhĩ rĩ ndeto ĩno ĩkĩarĩrĩrio nĩ magĩrĩirwo nĩ kuga nĩ mathikanirwo maya mamenye harĩ mangĩanjia hena ũtingĩ na ndamba makadari gwathĩrĩ ka thukuru andĩkĩrwo hau thukuru andũ mararĩha atĩa cia ndĩ tondũ wa mbũko ranjĩra kwao Ting'ang'a secondary marĩhaga ciringi kĩbaũ nĩ tũkwandĩkĩrwo ti kĩa irio nĩ kĩa irio atĩ matirĩ they don't pay school fees at all nĩ kũtukona twĩrotete tũtigakorwo no ũkorwo gĩthomo nĩ kĩanĩrirwo kũndũ kũngĩ nĩ gĩa tũhũĩ na ithuĩ nĩ kũhũra tũrahũra thirikari ĩndĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa marĩ nĩ tuoete ihinda iraya ndĩroragia atĩrĩrĩ we tondũ we wakohotie ĩno ya mbere ya CBC rĩ yes nĩ mĩaka igana kuma hĩndĩ ĩmwe twaingĩrire CBC in fact ngwĩciria nĩ mĩaka 6 ũguo the last 6 years nĩ makoretwo makĩmenya kwĩna CBC ũguo ti gũkĩra twekora twĩna CBC harĩ mũndũ wokĩrire akiuga nyamũ ĩno ndĩngĩruta wĩra na akiuga ũguo thikũ icio etagwo Amina Mohamed akĩrwo nĩ Uhuru tondũ nake Uhuru amĩhũragĩrĩria tarĩ thimbũri akĩrwo hera hagĩũka mũndũ ũngĩ wetagwo rĩrĩ Magoha nake akiuga rĩu andũ arĩa magũthiĩ naugire atĩrĩrĩ andũ arĩa magũthiĩ secondary rĩ othe magũthiĩ kuma secondary grade 7 na agĩaka o thukuru tũrathi twĩrĩ ũguo ona ũngĩthiĩ secondary gũtirĩ ĩtarĩ karathi getagwo CBC ningĩ gũgĩwatuĩka ningĩ tikuo magũthiĩ rĩu ningĩ tondũ marathiĩ Munavu nĩwe waugire matigathiĩ secondary atĩ nĩguo manege atĩ twana nĩ tũnini rĩu ningĩ ndagĩka ĩno ona mabuku matirĩ maroka kũrĩ andũ marageria kũrora subject na nĩguo ta rĩu subject ta fasihi tondũ nĩ ĩrekwo rĩ ĩgathira ĩgakorwo na arutwo erĩ gatuĩka ndĩgwĩkwo harĩ subject nayo ĩngĩretwo community service learning ĩyo na gũtirĩ mwarimũ ũrĩa ũramenya nĩ ndũ na ibuku rĩtirĩ rĩroka no arimũ arĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa program yayo kana thĩinĩ wa gũthomithia timetable rĩ nĩ ongoro physics woneka wĩna nini rĩ ũkanĩkwo na nĩ compulsory community service learning nĩ ũkamenya yarĩ ndũ wona mabuku meka atĩa moka rĩu twĩha mũbangĩre niĩ kwaria mana na hau ona no sentence yo ĩmwe tu harĩ na disconnect nene mũno gatagatĩ ka mũtaratara ũrĩa warĩirwo nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta maũndũ marĩa marehirwo nĩ kamĩtĩ ya Professor Munavu na maũndũ marĩa marakinyanĩrio nĩ President William Ruto mũndũ o wothe wĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo no akwĩre atĩ maũndũ macio mothe matatũ nĩ maũndũ tofauti na ũrĩa CBC ĩrakinyanĩrio mũthĩ ti ũrĩa yarĩirwo na ngwĩciria hau nĩho koritũ wokagĩra na rĩrĩa ndageragia gũtaũkwo nĩ mũtaratara wa CBE na CBC rĩ tondũ ndikatũgĩcenjagia rĩtwa tondũ ti tũrataũkwo ũrĩa tũrenda rĩ niĩ nĩ ndaũhĩmbĩirie mũno na ngĩona wĩ mũtaratara mwega mũno nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ĩyo twathomaga ithuĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩaroragwo nĩ iratathi rĩrĩa weka kĩgeranio narĩo na nĩkĩo ona andũ aciari marutaga mbeca nyingĩ maiye kĩgeranio ũndũ ũcio nĩ wandakaragia mũno na nĩ ndarakaraga mũno nĩ Wanyambura na aruna akwa angĩ gũthiĩ gũkũngũiya cukuru ici nene atĩ nĩ cieka wega nĩ ciahĩtũka na ciagĩrĩirwo kũhĩtũka icio hatirĩ nĩ ũhoro hau angĩthiĩ thukuru ĩrĩa ĩ harĩa thĩ one atĩrĩrĩ mũndũ waingĩrire atena kĩndũ oima nakĩ njigue wega ũguo gĩthomo gĩa CBE gĩgĩũka rĩ ngiuga
haha nĩ twahĩtũka tondũ mũndũ ekurorwo na strength yake na iheo iria arĩ nacio ũrĩa cigũkũra no tũtikĩte mũbango wega tũkarĩkia amuona mũthomithania onake ndarĩ arataũkwo amuona mũrori ka nĩ kũrakinyanĩrio wega onake ndarĩ arataũkwo nĩ tũngĩahũthĩrire ihinda imanjĩragwo atĩ tũngĩahũthĩrire ihinda rĩu rĩothe ningĩ tũtingĩrĩ twauma harĩa twarĩ atĩ tuhũthĩre ihinda wega andũ othe mataũkwo ta mwarimu Irungu uria wirigite kuhostia ona niwe rucio ugakorwo agiuka haha mwarimu ucio ni ataukitwo ni CBE ni ndo tondu mundu areciria ati wambiriria senior school umuthi we path ya STEM ati no uthire STEM urikie we no ugie na ihinda kuma haha nginya senior school no ground urekwo ya gutuika kiria ugatuika no ucenjie no tutire turataukwo ni mutaratara ucio ni ndire na CBE inywe na mundu gwitwa waeruri inywe na inywe mukuona ruo ona waria na arimu ri ni marakwira atiriri mutaratara uyu wa uringithania na 844 uyu ni mwega no riu ri uta-equip facilitator mwarimu we mwenyewe wongerere ithabu ria arutani umuhe githomo kiria kiagirire na muno makiria kuria arathie gubundithaniria gukorwo kuri gwa ikero iria ciagirire uteka uguo mutaratara uyu ona wi mwega iratathini kukinyaniria uthi na mbere gutuika uri mutaratara ni wega muno riu ciatigara ithaa rimwe karara niguo nie ta mucwe njitanire ciringi milioni 500,000 ni ithaa rimwe riu kio thimu yaku ni *236*2# weterere ithaa rimwe wahota ukorwo ni we ukuhota na riu ri hari ndumiriri haha ya mathukuru ma Murang'a na tutiguthinja wa Murang'a Murang'a hai iroire arutwo 1062 na wera ina point 10.2 kido gwizia Kenya yothe ndingirakinyirie namba icio namba 5 haya thukuru gwitwa Mugoiri Roya 729 Jiri 749 Kiaguthu 637 Githumu 527 Kahuhia 625 Githunguri Girls 630 na ingĩ ikĩrĩ hau rĩu rĩ kuringana na obithaa munene wa githomo wa kuria mwena wa Murang'a gwetwo Philip wa Buari arauga thukuru wetagwo Gacara Igu thukuru gwetwo Mathare-ini wa Hondora Day Mweru na ya Mugwe matinona murutwo rona umwe koguo nitakuonania kwa raugire thukuru cina arutwo 10 ringi tungirario horo wa Day nyingi muno itanona ciana na riu nie kuringana na uria ndireciria na no munjire ri handu ha gutinda na thigithigi ino ri kaenya mwino itagwo junior secondary ka itangikorwo independent ikio thukuru ici itanona ciana na warimu aya angi nao manyitwo maturanirwo matwarwo na kuria ici nene turikie muthako ucio mathabu macio no moke wega tondu hindi twakayaga muno horo wa irathi cikuma ku ciana ni ciokire umuthi kuratuika ciana thukuru nyingi itire na ciana na otoguo watariria ngeciria tiriri mwikire witu wa maundu wina utingiaru no cukuru cio roya ciana 1,000 ndire ni mwihoko wakwa ati wina capacity na capacity ni teyo wairwa ataririo horo wa mavuku horo wigie arutani tondu ciana 1,000 ti ciana 2 ri ndathi na tondu ari muciari kuori nderirwo atiriri tugianite na murutani horo wigie mwana ati niki atararorwo mwarimu ucio njuririe kiuria kijuria nie ndore ciana 1,000 o mundu ivuku nie ngoruta kuhinya ucio ingihota atia niguo mwarimu anjiria akijira atiriri mwana guku tondu mokaga ari ogiri ithuĩ twaruta wira haria ri ni 20% 80% ri mwana akahota kwikira no ni tugiaga na gathina ka mbere form 1 ciana ile tamenyete maundu ma muthemba ucio no agikinya form 2 ni amenyaga guku ri to nginya mwarimu atinde akwandikira notice yaku ngiuga haya githe niguo ndachenjirie mwana tondu ndahotire ku adapt na ihenya uhoro wegi ati independent mwikire wa maundu riu tuge atiriri mubango witu wa githomo gia CBE we no tingiaru na handu ha utetiri mangeikarite thi mavange mone ni atia tondu ndungijira ati kuma na twambiriirie ma ona ciana ici cie hinya ciana cianyu mucwe ati ithomete
kende junior secondary school marathomithagio thukuru ena ciana 200 kana 300 ni arimu eri no mwe subject ciake itorenaga kina kitondu we murutani nyingĩ rĩu ta rĩu ũngĩkorwo wĩna gĩthweri na literature na gĩthweri gĩthweri nĩ hinya mũno gũthiĩ gũthomithia mathabu rĩu ũraringithagio mathabu na music na ndũĩ nĩ ndũ acoka eka atia atuĩka nĩ athoma ciana icio no Ngai ũgũciteithia no fault nene ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ gũtingiara nĩ thirikari sekondi we ona nĩ warĩkia sekondi 30 nĩ tondũ thaa nĩ ciakinya ona ndikoni na sekondi 30 njuge atĩrĩrĩ yes nĩ njũĩ twaria ũguo Mũkenya nĩ arataũkĩrwo na njĩra ndikandikĩru ya thĩna ũrĩa ũrĩ gĩthomo-inĩ na ageciria atĩrĩrĩ rĩngĩ thirikari nĩ ĩtaũkĩirwo ona makĩria na rĩngĩ mĩtaratara ya gũthondeka gĩthomo nĩ hĩndĩ ĩrarĩrwo ndĩmwĩre ndina mohoro matarĩ mega ma hinahi gũtirĩ ũndũ ũkwagĩra tondũ kahinda-inĩ gaka nĩ twaingĩra kĩmera-inĩ gĩa ũteti na twĩkũingĩra kĩmera-inĩ gĩa ũteti kĩo gĩothe thaa ici kĩrongoreirio harĩ gũtigĩrĩra President William Ruto nĩ aiyũkia ikereka rĩake rĩrĩa ũtongoria wake na arĩa me mũng'ethanĩro rĩ marongoreirie kĩo kĩao gĩothe harĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ ndanaiyũkia gĩturwa kĩu ũguo thirikari ĩrĩa ĩrakinyanĩria mũtaratara ũyũ na mũng'ethanĩro ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthũrima thirikari ĩno attention yao nĩ yeherera maũndũ marĩa mothe ma bata maria mahutagia mwarimu tareke ngwire tondu ni ndakorwo ngiuga ruhonge rutu rauga cio rutaga wira wega Al-Shabaab matikorwo mathiete ndirerwo haha uguo ni mundu ingihoka ati ni mahithukiire handu na ni moraga murutani makoraga murutani uguo ruhonge rutu rwauga ceruri ni rukoragwo na nyambe ndikaye gutengera hau heane pole kuri andu acio murutani wao murutani ucio akorwo ni oragitwo ni andu marekwirwo ni Al-Shabaab uguo ruhonge rutu rwauga ceru no rurute wira nĩ rurutaga wira andu ari othe mekite nai no mahote kumuiyukia na angikorwo ari mufitha wa borithi acomorwa atige kuhaka ndoro ruhonge rwitu rwa birithi ngwiraga riria twarĩrĩirwo nĩ andu megwĩtwo 82 tondũ atĩrĩrĩ na thigari cikare taraia mũngĩrĩana ta magui nĩ wega mũno cihandĩte thaa 3 na ĩkahĩtũkia na ndagĩka ĩmwe nĩ twaria mathaa ma mũhĩa wa Maina no nĩ wega ngwĩre mũhĩa wa Maina rĩu agĩthoma mohoro menya ndĩna ciringi 500,000 pole sana nĩ ciringi nuthu milioni kĩoe thimũ yaku rĩu ũhinye *236*2#. Inoro mogene montare kĩeha thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo oragĩtwo na njĩra kũrengwo mũtwe itũũra-inĩ rĩa Mũtirithia kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru mwana wa Rũkenge kũhonokia arĩ muoyo kuma kĩoro kĩa irima kũrĩa araikĩtio nĩ nyina mũmũciari taũni-inĩ ya Kagio kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na mũgathe Ruto gũtongoria gĩikaro gĩa kanjũ nene ya kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA mũcemanio ũrĩa ũrathanganĩrio thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tuliamua kwamba tutakuwa na kongamano la National Governing Council ambacho ni kiungo kinachojumlisha viongozi wote waliochaguliwa na waliochaguliwa kwa namna ile maalum. Tutajadili ile hatua ambazo zimepigwa katika kuhakikisha tumetekeleza manifesto ya chama chetu. Ruto ile ikinya rya gucimba kioro nginya mwana ucio arutwo emwe mwene mwana ni akuo ni thigari athio nake hamwe na mwana ndware mone kurerai ni athi atwarire nyina andu amutire ndathi arame thiini wa opposition karamata support thirikari mathome thiini wa kanitha na ni thigari iraruta wira to ni urona ni thigari itari na uniform cina mishinga ya thirikari andu aria maraorganize groups thirikari niyo ikinya tondu rucio rungi andu acio nio makagaruruka thirikari noguo niguo tuguthondeka Haiti handu ha Singapore. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi Otana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo mũhĩa wa Maina
Akenya nĩ makũmithĩtie ikinya rĩa thirikari kũhũthĩra honge cia ũgitĩri gũtharĩkĩra mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nginyagia arĩ kanitha-inĩ. Nditimũrano ya ica ikuhĩ nĩ ĩrahanĩkire mũthenya wa ira kanitha-inĩ wa Angirikani wa Wĩtima kũrĩa mwena wa Uthaya Nyĩrĩ, kũrĩa borithi amwe mehumbĩte nguo cia raia maraikirie tear gas na kũharagania igongona rĩa mahoya. Ngero ĩrarongoreirie Gachagua na atongoria thiriti yake. Mũtongoria ũcio akiuga ĩrabangĩtwo nĩ borithi manyitanĩire na ikundi cia nyanake na mũingĩ hamwe na atongoria matũra-inĩ maraiga gĩko kĩu nĩ gĩa gĩconoko, magĩtarĩria nĩ ũgwati mũnene makĩria mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Joel Kimani wa Njogona nĩ aratarĩria. Igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua mararĩ mathome. Rĩracenjirie na gũtuĩka kĩharo kĩa ngũĩ thutha wa andũ marekwĩrwo gũkorwo marĩ maabitha a borithi gũtharĩkĩra etĩkia na njĩra ya kũrathũkia rithathi hamwe na gũikia ndogo ya gũita maithori kanitha-inĩ ũcio ndagĩka nini tu thutha wa atongoria acio gwĩkinyia. Tirita rĩa mbere kana rĩa kerĩ Rigathĩ na aruna ake gũtharĩkĩrwo marĩ kanitha-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũmenererio na gũkũmithio. Nĩ ndĩrona thirikari hena andũ harahĩtana na nĩ mũreka mahĩtia manene mũno nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra thĩinĩ wa ũtungata thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Ona hau hena thĩna mũnene mũno tondũ mwambĩrĩrie kũhutia makanitha, tondũ nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, andũ a mũtirenda arĩa me thĩinĩ wa opposition kana matara-support thirikari, mũtirenda mathome thĩinĩ wa kanitha. Na nĩ thigari iraruta wĩra tondũ nĩ ũrona nĩ thigari itarĩ na uniform cina mĩcinga ya thirikari. Ruo rĩa ingiuga nĩ atĩ mũkenya wothe kana nĩ Rigathĩ kana nĩ kana nũ ndekũringĩrĩrio gũsupport mũndũ atarenda, na mũndũ wothe na wĩyathi wa gũthiĩ kanitha ĩrĩa arenda na mũthenya ũrĩa arenda. Akenya maugĩte o mũndũ arĩ na wĩyathi wa gũthiĩ nyũmba-inĩ ya ihoero ĩrĩa angĩenda, na koguo ti kĩhoto kwagagia atongoria a mũng'ethanĩro mũtugo ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthegea bũrũri-inĩ. Na thirikari ĩgĩtongorio nĩ Ruto, to nginya andũ othe ma-support President Ruto, no nginya andũ amwe mamũkararie na maheo wĩyathi ũcio wa gwĩtĩkĩrio mamũkararie na andũ matĩye kĩgongona matige kũrũĩra kanitha. Katiba ya bũrũri wa Kenya ũrĩa yugĩte bũrũri ũyũ wĩna wĩyathi tũtigane na opposition, ĩthiĩ makanitha-inĩ ĩhoe Ngai, ĩke mĩcemanio. Ũru no gũthũkaga indo cia ntona nginya ngari ciambĩrĩria gũcinwo, maũndũ matarĩ mega. Thirikari ĩthingatĩtwo gũtacũkia makinya ma naihenya kũrũgamia mũtugo ũyũ, ũrĩa MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro Karanja wa Mariamu augĩte ũngĩthiĩ na mbere waya gũcũngĩrĩria kwĩyũmba kwa ikundi cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ. Andũ arĩa maraorganize groups thirikari nĩyo ikinya, tondũ rũciũ rũngĩ andũ acio nĩo makagarũrũka thirikari, noguo nĩguo tũgũthondeka Haiti handũ ha Singapore. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru nakuo kũrĩa atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP marahinyĩrĩria ũthuthuria mũkinyanĩru ũtabanio kũrũmĩrĩra gĩcanjama kĩrĩa mũtongoria wao Rigathĩ wa Gachagua aratharĩkĩirwo arĩ kanitha-inĩ magĩtongorio nĩ mũtabanio wa mĩhang'o ya kĩama Ndagĩtarĩ Peter Bae. Maroiga nĩ kĩeha kuona mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto ndarĩ arakũmithia gĩko kĩu, na marenda thirikari yathĩkĩre gatiba ĩrĩa heanĩte wĩyathi wa gũthathaiya Ngai kũrĩ Akenya othe hamwe na ateti a mũng'ethanĩro nao gwĩtĩkĩrio mathaganie mĩcemanio makĩarĩria mũingĩ kũrĩa mangĩhota. Mwandĩki witũ Robert wa Maina nĩ aratũhinyĩria ũhoro ũyũ. Wabici-inĩ cia kĩama kĩa DCP itũũra-inĩ rĩa Riri rĩa Milimani gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo atongoria aya maracokanĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ira gũkũmithia mbara ĩrĩa ĩratuthũrirwo nĩ maabitha a borithi kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ kĩeha kĩnene mũno ona gĩtigana ũteti ti rita rĩa mbere ti rĩa kerĩ ti rĩa gatatũ President Ruto aratũma matia gas kũhũra ciana cia Ngai ciĩ kanitha-inĩ ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ, na tukauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrathira rĩ ũguo nĩ gwekaga, no ndoria makanitha mothe ma dini cio ahunjia Ngai mũtigetige kũgũrwo guoya. Ũũ nĩ kũnina aratũnina, aninĩte mathukuru akanina thibitarĩ nĩwenda kũnina kanitha. Ithuĩ tũkorwo mbere ya kĩũteti ithuĩ no inyuĩ
murugame mukomithie giko kiu cigana ni cigana uhoro wa kanitha ndugwikoithira no ndo wa siasa kuringana na ndagitari Peter Mbae augite uyu ni ugwati munene thirikari irageria Kenya naguo kugerera wagarari wa gatiba kuhuthira maabitha a borithi ndeto iria arauga ni njira njeru President William Ruto aratemera ya gukahuthira hinya kuiyukia wathani ithurano-ini ciukite ndeto iria atongoria marauga ndingihoteka bururi-ini wa Kenya ni ndira kwira president atiri koguo mutongoria wendaga gutumira Gachagua athie agwethere kura utuike president umwikie nja ucoke uhurithie katiba yothe umenine utigwo wiyika ona mundu athi kwendia kiama yake ndegutikira we ni wetikirio wendie kiama yaku ni Uhuru wa Kenyatta maundu mamweri no mahoteke kundu kungi no ti guku Kenya President Ruto riu no akira too much na mugikuyu enda kumenya no agathi kuinukia umenye ni amenyete no arathi kuinukia already Kariko Mwangi na John Mbugua honest ni atongoria kiama-ini giki kia DCP andu aitu maitho ni makuona matu ni makuigua turenda thayo thiini wa bururi uyu kiria gikuriaga gikoragwo kirio nguo-ini yaku no ndu aitu ni ngwenda kumwira atiriri rwina komu rwina kaigu wa nyina no tende rurija nduri muthemere generation ino ya Gen Z's generation ino ndiriganagirwo noguo wothe mureka matikamuohera na matikamuiguira tha ahunjia nio mahoeire Ruto athurwo ndenda kumaririkania atiriri o mugambo ucio na pawe o muhetwo ni Ngai ya kuingiria munduri riu ni hinda ringi riu twabatie kuhoya undu ungi twahoire aingire no ithuĩ tubatie kuhoya eke atia oime handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina Inoro ceceni hakuhi nawe Mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto uria noe mutongoria wa kiama kiria kirathana kia UDA umuthi niguo aragomithania giikaro gia kanju nene ya kiama kiu mucemanio ucio uratabanĩrio thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi ũkĩrehe hamwe atongoria thure kumagia magavana anini ao maseneta abunge na nginyagia ma MCA kuria merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩcirĩra mĩbango ĩrĩa thirikari ĩkinyanĩirie ningĩ nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩtĩkĩria Ruto kwambĩrĩria mĩario na kĩama mũruna kia ODM hamwe na ciama ingĩ nĩguo kũmba ngwatanĩro nene ya kĩũteti mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte na torĩa rĩu Jathani Kamau aratarĩria kĩama kia ODM nĩ kĩrĩkĩtie kũhe rũtha mutongoria wakio ndagitari Oburu Oginga kwambĩka mĩario na Ruto kanju nene ya kĩama kia UDA nĩ tanyĩtwo gũcemania mũthenya ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi President Ruto ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kia UDA atanyĩtwo gũcokanĩrĩria kanju ya atongoria othe mathurĩtwo rungu rwakĩo nĩguo kwarĩrĩria maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria kwĩ mũingĩ oro hamwe na mwerekera wa kĩama tũkĩrekera gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũyũ nĩ Hassan Omar Hassan mwandĩki mũnene wa kĩama kia UDA tuliamua kwamba tutakuwa na kongamano la National Governing Council ambacho ni kiungo kinachojumlisha viongozi wote waliochaguliwa na waliochaguliwa kwa namna ile maalum. Tutajadili ile hatua ambazo zimepigwa katika kuhakikisha tumetekeleza manifesto ya chama chetu. Gĩikaro gĩkĩ kĩroka thutha wa President Ruto kũria ODM mebange mwena wao na akĩbanga mwaho wa UDA nĩguo mayambĩrĩrie mĩario ũrĩa megũtwarana na kũmba ngwatanĩro ĩrĩa magathiĩ me hamwe gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Ninaelewa siasa kiasi bwana. Nimeambia wana ODM, my friends, nyinyi jipangeni. Sawa sawa. Si muko na party leader, si muko na viongozi wenu, mujipange. Sisi nitapanga wale wengine. Alafu tutakutana, tutaunda serikali pamoja. Nyinyi muko tayari ama muko tayari? ODM itajipanga. Kiama kia ODM nikirĩkĩtie gwĩtĩkĩria mũtongoria wa Oburu kwambĩka mĩario na UDA nĩguo makomba thirikari hamwe mwaka ũkĩte. The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process concurrently. No kiama kia ODM nĩgĩatũkanĩte kũrĩa mwahũra atongorio nĩ mwandĩki mũnene Edwin Sifuna mũnini wa mũtongoria wa kiama kĩu Godfrey Osotsi mwarĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga nĩwe Winnie Odinga abunge Babu Owino Caleb Amisi gatagatĩ ka angĩ nĩmaregete kiama kia ODM kĩgĩe na thiritũ ya kĩũteti na UDA. Raila kusema mambo ya coalition, alisema haki ya wananchi itimizwe kwanza. Serikali ya UDA iko na maadili inafanana na ODM. Hawa ndio kwenye kuhujumu demokrasia kila siku. Wanashika vijana wetu eti kwa sababu mtu ameandika kitu kwa Facebook. Gerifa Watara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho mũno makĩria Jathani Kamau tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro na kũrokire kĩeha na ihoru inene itũra-inĩ rĩa Mũtirithia
kuria gicigo-ini bunge kia Moro thutha wa mundurume wa ukoro wa gatagati-ini gukorwo oragitwo kinyamu. Mwiri wa mundurume ucio wonirwo ni ehitukiri makiuga atungirio ngereyo tuko wa gukia umuthi ni andu matoikaine. Aikari merite Inoro rucini ati ni maguehetio ni njuragano iyo kuona mundurume ucio akorirwo arengetwo mutwe. Maritwa makwa ni Joseph Murao Kamau, ni muthuri wa jumuiya haha wa Mutaa. Tuokira rucini tumakite muno ni gukora mundu angetwo akaigwo haha mutaro-ini kando ya barabara, na turahoya thirikari atiriri barabara ino nitwirire ngware, nie ni nderire ngware hindi iyo ingi agerie atwikirire tawa uria wi haria rugongo na mekire tawa haha gatagati. Njira ino ya kuma Naomi na ya kuma Mutirithia mekire tawa haha nigetha mundu agiuka utukuri. Nyumba ino ni irehage kiruru kiuru muno, na haha he mutaro muru muno maregire guthondeka. Mundu one na pikipiki haha okaga akamba gu slow down tondu hena mutaro munene. Riu no ko mundu aranyitirwo ringi rai na pikipiki kana ringi ni gukara okaga tondu hena andu mari marauma haha mutito-ini. Koguo nitukuhoya bwana Ngware MCA na bwana MP Kimani, ukai mututhondekere barabara ino na mutwikirire matawa haha, na MP wa Kirisoi bwana Mutai, please, tondu twi boundary ya no man's land Moro ani Siriko niho tutukanirwo, riu tutithondekagirwo. Koguo nitwamwihoya please thirikari tujari na muje mutuangarie hii barabara, tondu mundu arakiuragirwo niki aroragirwo to hatiri ugiteri no ko kwina ugiteri ri ndangiroragirwo. Riu haha ni hagirwo hakorwo hena thigari. Inoro rucini. Muhia wa Maina. Twerekere Kirinyaga na mwana wa Rukenge ni ahonoketio kuma kioro kia irima kuria araikitio ni nyina mumuciari kuria tauni-ini ya Kagio. Kairitu kau kararutirwo kuri tha igiri cio tukwa gukio muthi ni andu a wendi mwega makinyitanira na borithi. Nyina wa mwana ucio akurikanite ta Jacinta Wangeci wa miaka 21 na oigite ni araremirwo ni kurera mwana ucio na nikio aramuikirie irima. Ihinda-ini riri mwana ucio aratangikirwo thibitari-ini ya Kirogoya. Riri aikari a kuu Kagio makomithitie ngero yo makiuga ni igeria ria uragani. Ni Johnson Muriithi uri na uhoro uyu. Oire ikinya ria gucimba kioro nginya mwana ucio aruto muoyo. Irima riri ni ria 15 feet kuringana no gutwariona. Akigire kioro agakigwa no uma etane ndikabonoka nyetanire. Ni thiini wa tauni ya Kagio njira ya guthii mwena wa Kinyaga kuria mutumia umwe wa miaka 21 arakorirwo akigia mwana wa kairitu na gucoka kumuikia kioro kia mburoti kiria ni kia viti 15. Ni njitagwo Stephen Wachira Mugo, ni in charge wa Kagio C. Riu ni nguthiete shughuli ciakwa ndacemania na mundu umwe anugamia akinjira eguthiete bata akora kwina kana ku kioro thiini twakirikanira reke tuthi tukone na ndingira kioro kiu amurikana toci ndora rima kwina kana karaikia maguru na njara. Umugore murugamiriri wa mburotiro ni ataririo rera korero akimenyithio kuona mwiritu akoragwo agikoma o guku thiini wa mburotino. Gilbert Mwathi ndi mathaa ma thinacara uguo ndeto ni tenant umwe anjira he kindu ni tareigwa hena mwana agwite kioro araririra kioro ndoka ndarora ndona niona ndengerire ndeta inchanji urithiri ucio katwambiriria rescue mission na ni twamanage twahota kusave mwana ucio. Mbuto ya borithi kuma thiini wa police station ya Kiamacini irakorwo igiteithania na muingi kuria marakorwo makiruta mwana uyu wa kairitu na gucoka kumatwara thiini wa thibitari ya Sagana mari na nyina wa kioro uikaine ta Jacinta Wangeci mbere ya gucoka kumatwara thiini wa thibitari ya Kirogoya guku ukirikana Wangeci arugire ndarari avote gukorwo akirera mwana uyu. Kuringana na uria mwiritu ucio eko investigation ni akwambite akarega no atwaro kahora ni acoka etikira mwana ni guikia aikirie kioro. Vambroti mumana kimako kinene tondu onamo ni mekuriraga angiri mekugaga mbu tondu undu ucio matina wenda geke ona moka ru ni rutwo ire ikinya ria gucimba kioro nginya mwana ucio aruto muoyo. Mwana ni atwaro thibitari Kirogoya makuanirio hamwe na nyina. Ndu ari mone kurerai ni athi atwarire nyina akorwo ti nyina ni athi atware va mundu murango-ini kana kau ni kenda kebono to namba ya mbere ni muoyo wamo na kana kau ni gagatuika bururi kaka karuto kioro ni gegutuika muthamaki. Kiriboti Nuru FM kuma thiini wa tauni ino ya Kagio kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Na riboti yo ni iratuhingira mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa 3 rucini ni ukwamukira mohoro na njira nguhi wona ciarikia kwihanda thaa 4 thii na mbere guthikiriria mucii wo tuginotana Inoro FM njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika
tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Good morning, thaa ithatũ na ndagĩka 18. Rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa ndĩrakwĩrire o mũthenya tũrĩkoragwo na nyĩmbo cia mũini ũmwe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na nyĩmbo cia Julius Kang'ethe, ũyũ nĩwe wĩtagwo Bailo kwao nĩ kũrĩa mwena wa Mathioya. Mũini mwega mũno Julius Kang'ethe Bailo. Rĩu ũngĩkorwo harĩ mũndũ kana wĩ hakuhĩ nake na nĩenjete nyĩmbo cia Bailo, nĩcio ici. Rĩu ngwanjia na rũrũ rwĩtagwo Kaba Ndĩtindĩke, ngĩkũmenyithia rĩu wĩna ndagĩka 36 36 minutes, na no kinya na bũrũri wothe ũkĩiguaga njĩtĩre mũndũ ũmwe ciringi 500. Kĩoe thimũ yaku nĩ *236*2#. Ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ mũtumia ũrĩa wahotanire Jumatatũ na agĩtwara mwana wake thukuru kũrĩa Mũgoiri ageretie ithaa rĩrĩ rĩa mũthia. In fact ona ndarĩ agerie, ageretie ithaa rĩrĩ rĩa mũthia na akiuga rĩu ageria rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũthia, na Ngai akĩmũteithia na akĩamũkĩra ciringi 500 na arĩ korwo ndagwĩtĩra nĩ *236*2#. Rũrũ rwĩtagwo Kaba Ndĩtindĩke. Na hangĩkorwo harĩ rwĩmbo rwa Bailo kwenda kũigua, 22989 nĩyo namba yakwa ya SMS. Mũrata rĩu nĩ nyonete Kaba Ndĩtindĩke, tondũ nĩ mane ũnginyĩte angĩndari. Ningĩtũmĩra katũ akwa nĩ tũrarega Konyamario ndĩ mũnini Kaba ndũrĩte mũka. Nyenendeketie kũmenya mwanduyo karimũĩ, tondũ no ngĩka ũru ndĩho matiaragia. Nĩma warorire ũkĩona anakana gakuĩ, gĩkũria irio ũnyonagia na kũgũrũ irĩ kabati. Na kwari mwana tonagio nĩithe na nyinaĩ, macokereria kameka aibu mbere ya ageni. Tiga kũrĩra morabu wetaririkanaĩ, maitũ kwĩrire mwanoka ũndaĩre tũmaĩ. Wamwĩrire ndũrĩ mwana ategũkĩrĩte, na maciara ngũria ndari ke maitũ atanaciaria ku. Kwaria mĩario mĩnungu na magĩkwarĩria, agĩkwĩra ũtwĩre ng'ombe kũigua yo mũragia, kaĩ mũthehe mũciĩ ũyũ kũrĩtwo nĩ athuri aigana. Mũria rwanio mũrate kuago na rwanio, na bakĩnjũru ngũkwĩra ndĩrĩ mũthĩre. Ũguo mama wa mĩrigo ũthiĩ ũgacaria ũngĩ, ng'ombe ĩrĩa ũtũire ũkamaga rĩarega na iria. Rwĩmbo rwega mũno. Mũrata ndũreke ndĩtindĩke, reke ndari kuma mũthĩ age moko. Tiga kũnjĩra kuohere ndingĩkuohera, umĩte ciari ũkanyimithia gĩtĩo. Bae mũrata bae we, bae mailia thioro. Bae mũrata bae we, bae mailia thioro. Yes, Julius Kang'ethe Bailo. Nawe ũkũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo Mũmbi.
age moko tiga kojera kwaere tige kwaera umete shario kanyimiria getio eba morata eba we eba my dear dioro eba morata eba we eba my dear dioro. Julius Kang'ethe Bairũ kwao nĩ kũrĩa mwena wa Mathiaru rwĩtagwo Kabadi tindĩke nĩ wega mũno rũrĩa ũgwĩtia rwa mũndũ gwĩtwo Julius Kang'ethe Bairũ nĩruo gũkorwo ngĩkũnengera na ciatigara ndagĩka 31 mĩtambo-inĩ ya Inooro FM njĩtanĩre ciringi nuthu milioni iwahota gũkorwo kũgeria mahinda-inĩ maya na wĩigue nĩ wamũkĩra nuthu milioni na gũtirĩ ũndũ kũngĩ ũkomio nĩ ũtakĩgeretie kĩingĩra harĩa thimũ-inĩ yaku nĩ *236*2# ũkũhana tarĩ thimũ yaku ũrahũra we ugaga mũtaratara nĩ mũritũ tahana tarĩ thimũ yaku ũrahũra nĩ *236*2# wona weka ũguo ndũkaume thimũ-inĩ yaku ũrũmĩrĩre mĩtaratara wĩkĩre pini ndũkaume thimũ-inĩ yaku tondũ rĩu ciagĩtigaria tu ndagĩka 30 mũirũrĩ wa Komathai nĩ wega mũno wanjĩra rũrũ rũgũkenagia mũno makĩria wĩtagwo nyina wa Kiune na by the way andũ a marika maitũ ũiguĩte rũrũ nĩ waigua nĩ waiganĩra.
Yes, rwimbo rwega muno naruo rwitagwo nyina wa kiune, rwimbo rwega ruinitwo ni mundu gwitwo ta uria ndakumenyithia uyu wetagwo Julius Kang'ethe Bairo, ni muini mwega muno, no hari andu aria moe nyimbo ciake ruru ni rutamburitwo muno, rwitagwo Mubi. Ndigwiciria ni andu aingi a miaka itu matoe ruru rwitagwo Mubi. Rwimbo rwitagwo Mubi rwega muno. In fact hari mundu uranjira ndirucokere wega rwi ruothe aigue rwimbo ruru ni ruo rumwakaga biu rwitagwo Mubi. No ririkane tuciatigara ndagika tu 25 25 minutes thutha wa ndagika 25 bururi wothe ukiambe ukirugame na ni njitanire bururi wothe ukiguaga ciringi nuthu milioni. By the way ni ugeretie oya thimu yaku riu ni *236 *2# wetere ciringi nuthu milioni. Ruru rwitagwo Mubi. Ucio mundu ari mwega.
Julius Kang'ethe Bailu rwimbo rwega muno na andu aria marui rwitagwo Mumbi. Rwimbo ruria ndirenda guthaka riu ni rwimbo rwa nahe mataro nie mwenyewe. Ni kuri hindi ngutonya handu guo nganyua gacoda ngiciragia ati ndanyua gacoda niguo ngutonga ati ngia ukorwo nginyue nwe ndingitonga ni tondu ni kunyanangira mbia na noguo nake Julius Kang'ethe riu aragitwira icio ti citu utonga ni wa Ngai. Uyu niwe uinite rwimbo ruru na by the way ngumenyithie utonga ni wa Ngai thutha wa ndagika 20 peke yake 20 minutes ni ngwitanira ciringi nuthu milioni ni hari Mukenya umwe bururi wothe ukiguaga no tonga ni wa Ngai *236 *2# wihe ndagika 20. Tutanaingira ruru rwitagwo utonga ni wa Ngai ni rwendetwo muno ni GVN 048 na ndirona mundu gwitwo referee mwenyewe na ndio referee uraiguaga atia ira mubira ugithie na mbere mubira ucio ri yes onari na tension yes especially first half kuma kibindi kia mbere ri wasere maraingiririe nguru ya mbere ri tension irari iguru muno yes tondu namenyaga ru bas ru ni mbere mandu kuringana na tuwiri hingi na kaingi ingigirio nguru ri ni hana ate yagia tete ru ni namenyaga ru bas ona mutariria wa mubira andu aria matauraga raugaga atiriri Arsenal ina mibira ngiri cigana ingiritie bao ya mbere etari ya hoto riu nona geka mathabu atene ta mathiko mathikanu alafu no meko ni kwao na kwao mwico twa mahoteire ri ni miakena na mihituku 8 years ago uguo ndirona garu haha ri ndirona tatu ku make history ingi kumana na uguo mambiriria na undu uria fani ngoru yao yake ri ona ndina hutia neti autiri ni urona na falde ko uletha in fact ni wagucerio cio theri umenye eno yao ya mbere ri ya Martinez ri ni kuingiria ni on goal ari on goal tondu anake umwe wake guthie mubira yake uhuti uragithire katia niguo yake ri na ni githithanio kirari haria ndina hutia neti ici titulo cio ciri ngira goria kwagirire na riu haria harakira haritu ni mana turagitwikire ru ni magiuka matwa maingiria makombora riu macoka ru twagikorwo ru twaingiria ru kahau kona ta mareka atia ta megucoka thoni ru ndauria no na tutirenda ru gutiri horo wa ndru kinya muri gukua turakua giki no by the way ungirarurire mubira ucio thome body language andu ase no ni marahurirwo ni cuku nene muno athaki biu no andu athaki a Man U dio kana kwitikia ku ni guguthie na mbere ni mareitikirie na njira nene muno gwicire hau tungia kuira tondu kwira guthia na mbere ri wata twambiriria uguo ucoka igwe twambikurigo ne tumbuthi no ati tukanyita ici nene tukacita matowega tukabira no gwakinya ni titu timu tutu nini tukatubira ru hau no wa gutwira no kono tuige momentum yo turambiririe nayo tuthite nayo na mbere na muri tagwo Kariukire gwiciria ni tugukorwo tukuhiriirie muno ona ko tukahota gikombe no ni tugatigirira ni twakinya namba cigana 2 ona reke tuge atiriri top 4 no ni jiga no ndio wa Champions League agona ni top 5 Champions League tuko tata tuareke Netuva wa mathako na mwana hii ndirigirega nigetha tuguthukie bantu moja honginyi iharo-ini citu tuthi na mbere kuonora ciana cia tumia iria garikaga undu mana gwitigura iharo-ini mwanya na karibu ngucanio cia FKF Githunguri sub county league iringanitwo muthini wa kiumia nginya miru igokoka ni ria nake maramenyire kiria giatumire the cietige itheru ngaraci Sugu wa Mwaniki kuma Nyanduma uria undumiire riboti ici aranjira nginya thaa ici coach wa timu ya Githima FC etagwo Prisoner Mojos gwa veterinary Kamau Ananeti agicokanio kanu thutha gukena kumana na
gukorwo ati timu yake ni raringanirie ni ratugutania timu ya Muje mena ngori 2-1 na kuingira mafuku-ini ma kiririkano ta timu ire ya mbere itari yahotwo thiini wa ngucanio ici. Kamba nao marakunyire mbere na Mururi timu ya Karia na ngori 5-0 guku timu ya Ngenia na Kianjogu marakorwo makiumaniria ciongo na ngori 1-1. Kaidi-ini karia timu ya Gĩtemo FC na timu ya Gatina FC marahĩmbanirie na makara marahembire nyeki tuhu na gukorwo makiuma kibugu gwa kibugu. Kigumo irari na Munyakata mwana wa Shiriro muthenya wa gatano monete uhotani mucoke tauthi wa ngori 1 wa kibugu magithinĩkania timu ya Kĩiria. Ngewa maranyitirire marana ngundi nginya ndagĩka ya muthia niguo mainukie uhotani wa ngori 3-2 magithakana timu ya Gĩathieko. Nayo timu ya Rĩagithu marahanaga ta iria imata niguo maratukanĩirwo na gucoka gukorwo makĩriondaga kimaka Murara nĩ timu ya Gathiro-inĩ na ngori 4-2. Kaidino kau kurari na ngucanio cia Kĩonata Juice FC manatigire Nyaga imakĩte taga na gathamia kanua ta Thubana namba 8 thutha wa gukorwo makimaringa na ngori 5-4. Nyaga anacoka kĩharo na kwĩrĩhĩria na kũringa timu ya Komuthai na ngori 1-0 na manacoka kuma draw ya ngori 2-2 na timu ya Lens. Nakio kirabu kia Barcelona kiraigua Real Madrid igikubia eri thutha wao na mahanite ta kirumia thi tondu ni matigite na point imwe tu thiini wa gukorwo marugatongoretie thiini wa ligi ya La Liga. Matugutania timu ya Real Oviedo na ngori 3-0 cia muthaki Dani Olmo, Rafinha, Hodum na Lamine Yamal na manakinyia ngucanio 10 iria mahotanire kwao mucii kuma magĩa na nyabara mweru Hans Flick na rĩa mwisho rĩrĩa mekire ũguo Marin Ernesto Valverde mwaka wa 2019 kuria makinyirie ngucanio 14. Riu Flick na imwana ici ciake makurirwo maitho muno muthenya wa gatatu kiumia giki rĩrĩa makanyita ugeni timu ya FC Copenhagen ya kuma Denmark thiini wa ngucanio ya muthia ya UEFA Champions League. Na modu haruini ni bamba moto sana. Jeta kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netumva wa mathako na Noro FM. Utongani wa Ngai utongani Ngai uheanaga ona riu thutha wa ndagika 14 ariana Ngai na ni agukuhe utonga wa ciringi 500. Riu kio thimu yaku ni *236*2# ogithia na mbere ni mundu witagwo Julius Kang'ethe Bailo. Utonga ni wa Ngai. Kuma haha ni rwimbo rwitagwo Kũi wa Maitũ. Kenywa ekirenge jikanwa ya guthima amutiga tore akoro kuthie kumwira na manjo hiti juru na merutire tene na ndire ndona oruwa hona ndietereire ene nyuo tukumenya haya na merokera na no tugatonga netoyo tonga ni wagai enayo kanywa ndona ate igwatonge kayate dete dogitonga. Jambi kwenda wire mwana kyocio ochora kwithiria hariwe etie kiria aranywa na kiria kanwa gauga ke kaigana mwatu wa njuki ndakainoke atari magego ene nyuo tukamenywa haya tumirokera nano tugatonga netoyo tonga ni wakai enayo kanyagonda ate igwatonga gayote gete ndugitonga.
ni rĩu rwĩtagwo ũtonga hatarĩ nganja nĩ wa Ngai, rwĩmbo rwega mũno. Tũrathiĩ na mbere na cia Julius Kang'ethe Baĩlũ, na wenda rũciũ no ũnjĩre ũkenda ciao, Ngai atũkinyanĩria rũciũ naguo tũkorwo tũkĩmenya ũkenda ciao, nĩgetha ithaa ingima rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ũkorwo ũgĩcigua. Na nĩ wega mũno harĩa hothe ũkĩrĩ, tondũ ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Haha nĩho tũkoragwo tũkiuga hatirĩ nganja, nĩ kĩrĩa wetia tũgakorwo nĩkĩo tũrakũnengera. Tarĩu thutha wa ndagĩka 10 no kinya na no mũhaka njĩtĩre mũndũ ũmwe ciringi nuthu mirioni. Kĩoe thimũ yaku nĩ *236*2#, *236*2#. Wona wekĩra hau hinyaga kũhũra, thiĩ na mbere, eterera. Kuma hau wahota gũkorwo nĩwe ngwĩtĩra ciringi nuthu mirioni thutha wa ndagĩka 10. Good morning. Rwĩtagwo Kũi wa Maitũ, Julius Kang'ethe Baĩlũ. Rũu rwĩtagwo Kũi wa Maitũ, rwĩmbo rwega mũno nĩ rwa Julius Kang'ethe Baĩlũ, na nĩ rwakenia mũthuri ũkoragwo rĩ cibũ harĩa itũũra-inĩ rĩa Cũi. Cũi nayo arĩ kũrĩa mwena wa Matuto etagwo Wambia. Wambia nĩ anjĩra aiguĩte rũu rwa Kũi wa Maitũ, nĩ aiguaga wega mũno
na nä ngatho må no kamå ndä kwerwo atä nä kwega må no sa Ĩĩ. gwä thayå rä u Julius Kang'ethe Mbairå rä Ĩĩ. nä å kå må menya aca ndimå ä ngai wokaira inia andå kä ndä kä rä o Eh. no ndä kä rä gathuri gakå rå kidogo rwä mbo rå rå ndå rä wa rå igua kweri rå rå ĩtagwo må mbi atä itonga ciathigagä ria itä ciugage ciarä mire tene Natambia wona nienge nienge arageria nikio ngoda thukirio ni mwendwa wakwa mumbi kwao ni nyiri mwire tumora yure ndonyi makai muruga rutaitimu ni kumbo wega ni ngai atari na yenya tukendana nake tutware beke no nyiri tuganyine wega wakwa mumbi kuigwa ngina gikaya itamurora akenyunera riga kwano gwakeireine katoyo athechwo na kayo kewathe muta muramba imani wendo rä u hä ndä itå kå rä hä ndä ciugo ciaragia niä makaga må no atä thikå ici nä mwandäkanagä ra nyamå cigwä two na message ä karä kio horo message ikoragwo ĩnjiganu thikũ ici Ĩĩ. ona to kinya mwambe muonane ũthiũ gwa thiũ atä bata we nĩ ũrahang'ire namba na kũu atä he namba ona to kinya ũmũhoe no mĩcarie kwĩ mũrata we no kinya akũhe na mathikanwo wega ni na ihenya mũno ona marĩtwa mũranagia thutha-inĩ mathikanirwo ũretagwo ũũ no ndũ gwakĩandi na kũmenya ngai ta makama nĩ atä ona ũndũ rũcinĩ rwakinya rĩ ona ũndũ twararania ndina kũmenya ũretagwo ũũ kana mwahũranĩra thimũ nĩ ndĩrariganĩirwo nĩ rĩtwa ndĩrariganĩirwo nĩ rĩtwa rĩu rĩ ciatigara ndagĩka inya nĩguo ndĩretanĩra 500,000 500,000 na January na mũndũ no aciamũkĩre ona nĩ ithatũ rĩu no kũhinya *236*2# ũnjĩre oro rĩu muma na kamonde rĩ nĩguo ndakorwo ngĩgeria otherwise weekend irahana gatĩa weekend ĩrarĩ njega na tũrakĩona vituko na sarakasi cia thirikari na teti yes magĩtitimũrana na kanitha kũrĩ hĩndĩ yaheagwo gĩtĩo mĩaka yarĩ ho ona rĩu nĩ yũkĩte hetwo gĩtĩo o tiga rĩu mahinda-inĩ maya niĩ no njuge atĩrĩrĩ bado niĩ ndĩroete ira ndĩroete ũndũ ũcio na perspective ĩngĩ yes ngona ona kanitha rĩ ona kanitha guo mwene nĩ ũrafĩra ũngĩona rĩa mbere nĩ moka mathũkia kanitha na maikia tia gas rita rĩa kerĩ kwahanĩka the same rĩa gatatũ niĩ ndĩta ndungata ya Ngai mũndũ mwĩte atware andũ matu-inĩ na mũndũ ũtarĩ mũtongoria nĩ mbeca iria cingĩrehwo nĩ ateti no ndĩmere matweterere na kũu bara matigoke kanitha nĩ ũndũ wa ciana iria ikoragwo kũu na atumia akũrũ na athuri akũrũ rĩ nĩ matweterere na kũu bara yes twarĩkia kũhoya rĩ nĩ matwetere na kũu bara moke mauga one term ciao na two term ciao no ciana nĩirakuire nginya mwana ndakonfamĩtwo na ngwĩcia mũndũ ũrĩa ũrarĩ na mũhuhu ũcio ndaumũkanĩtie no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ndigwĩcia nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhingĩrĩria mũndũ kanitha ũndũ ũrĩa ũngĩmũgiria na ndakwaria kuma hau no kũmũhingĩrĩria ndirona tarĩ wega no reke njũrie atĩrĩrĩ no ũkoragwo no mwene tia ngasi kweli nĩ cia thirikari nĩ cia thirikari mĩcinga ya AK nĩ ya thirikari rĩu he bata kweri gũthi gũikia tia ngasi kanitha mũno kwanja rĩ nĩ ũgakora atĩrĩrĩ ta rĩu tũngĩrora kabira iria ingĩ rĩ kabira iria ingĩ citangĩtũmĩrwo kabira ĩngĩ citirwaga no gwitũ rĩ nĩ mũgĩkũyũ arahũthĩrwo kũhũra mũgĩkũyũ nĩ kĩũndũ reke njuge kĩũndũ gĩgũtũra gĩtũhahũrĩte na no tũgũkĩra Ngai athiĩ na mbere na gũgĩtũteithia tondũ harĩa twakinya rĩu ngwĩhoka no Ngai erehire Ngai nĩ egũtũrũĩrĩra tondũ ndangĩaga kũrũĩrĩra andũ ake yes but we need to know what is supposed to be done sawa good rĩu rĩ ona rũu ndũrĩ warũigua kamonde na nĩ hĩndĩ ndĩretanĩra mbia tondũ rwĩtagwo ũtonga nĩ wa Ngai rũrũ ndũrũĩ kweri
Uyu niwe muhotani tuigue kana ni akuoya. Hello? We mwega? Nijitagwo Mucwe kuma kwa Inoro ye. Ngwenda kwaria na Kelvin Kimani wa Wangui. Niwe yoyo. Kelvin we mwega? Muno. Kelvin we mwena uriku? Mwena wa Kiganjo. Aba weherere radio ni ureigua riu we mwena wa Kiganjo niguo? Kiganjo yaku? Kiganjo ya Gatundu South. Ni nĩ kũrĩ ya Gatundu South, nĩ kũrĩ ya Nyeri, na ndĩrecia no kũrĩ iganjo ingĩ nginya ya Thika. Wĩ hau Kiganjo itũra rĩrĩkũ? Itũra-inĩ rĩa Cura. Nĩ kũrĩ gwĩtagwo Cura? Haiya, wĩkaga atĩa kũu Cura? Ndĩ bundi. Bundi wa kĩ? Nĩ kũrĩ wa mahiga? Wa electronics. Ũthondekaga electronics? Rĩu thaa ici tũraria nawe wĩha? Rĩu ndĩ handũ hetagwo Hagatuku. Hagatuku? Nĩ kawĩra ũraruta hau? Nĩ kawĩra ndĩraruta. Rĩu nani ndakũhũrĩra tondũ nĩ kũronania to kũingĩrĩte gũkũ kwa Changamkia. Nĩguo. Ũingĩrie thaa cigana? Ndaingĩra oro rĩu na ndakorwo ndahingũrĩra karendio haha ndathondeka. Atĩ waingĩra ndagĩka ĩno? Halo? Waingĩra thaa ici? Ndaingĩra oro rĩu. Na rĩu ndagĩgwĩtĩra ciringi nuthu mirioni. Ngai. Ngai ũcio ma nĩ Ngai. Ndiũĩ nĩkĩ thimũ ĩno yaku ndĩratũma mbia. Raini ĩno yaku ti ta ĩramũkĩra mbia. Ndĩkũgeria gũtũmĩra maita merĩ na ndĩramũkĩra. Ndĩramũkĩra? Nĩ ya Airtel kana nĩ ya ndũ? Nĩ Safaricom. 0794 ĩkarĩkia na 943. Nĩ registered? Nĩ registered. Na ndĩramũkĩra, ndĩgũtũmĩra maita merĩ na ndĩramũkĩra ndiyo nĩ atĩa harathiĩ. No nĩ ũgũgĩtũmĩrwo ngoro itikũingĩra ithaa rĩrĩ. Kana wĩna mbia nyingĩ hau thimũ-inĩ? Aca. Ona ndũrĩ ona kĩ? Halo? Ndĩikaire wega? Ndĩikaire wega? Nĩguo ndĩrakũria ndĩratũma no nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo mbia. Ndagĩka ĩngĩ tondũ ndageria niĩ hakwa itirathiĩ ngwĩciria nĩ macini ĩna thĩna. No we nĩwe wamũkĩra ciringi nuthu mirioni. Kaima nĩ Jesũ ma. Ũthondekagĩra tũrendio ha? Thondekagĩra handũ hetagwo Hagatuku. Hagatuku? Nĩ hakuhĩ na Kiganjo? Tondũ ndĩreciria ndĩ o gũkũ na ndirĩ haraihu ngĩũka Hagatuku rĩ. Ngũria ũ? Ũkũria Kimani. Kimani? Woria Kimani wa redio rĩ. Kimani wa redio? Kimani wa redio nĩ wega mũno. Na rĩu indo nĩ mwagĩa ndũgũ. Rĩu ũrĩkĩũragia thĩna nĩ wa rangi ũrĩkũ? Ta geithia mũndũ ũmwe. Kwenda kũgeithia my mom. Okorwo nĩ arathikĩrĩria. Ekũ your mother? Ekũ? Arĩ o gũkũ mũciĩ. No area ĩyo ya Kiganjo? No area ĩno. Wĩna mĩaka igana tondũ harĩ mũndũ ũtanakĩgeithia nĩkĩo. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna 24. 24 nĩ ma no ũgeithirie mamu wanyu. No nĩ wega na matigagĩũke na ihenya mũno makĩigua indo nĩ ciaingĩha. Matigagĩũke na ihenya mũno makĩigua indo nĩguo ciaingĩha. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Kimani. Asante sana, nĩ wega mũno. Nĩ mĩaka 24 na nĩ akorwo na agerio ro rĩu. Ndiuka nĩ wanyita? Agerio ro rĩu.
na Ngai nĩ erehaga 24 na gĩa bae ma Ngai no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ mĩaka we nayo rĩ ahota gũcemwo nĩ ekũhikanangia aga kwĩrora rĩ nĩ ekũhikanangia o maita mathiĩ mũgwanja Inoro Mogene Montare Nairobi West thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake icio cia nduthi marenda borithi mahĩtane na arĩa matabanirie ngero ĩyo nĩguo gũcokia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na gwĩthema na ciĩko cia wagarari wa watho. Njĩtagwo Mwangi wa Hirarĩ kuma kwa Fort Traveller Sacco. Mũthenya wa Friday mathaa 2 cia rũcinĩ nĩ twagĩire na mũtino harĩa Juja Road. Ngari itu ĩmwe ekire mũtino ĩkĩgũtha mũndũ wa bikibiki, no mũndũ ũcio we nĩ wagũthĩte mũndũ wa pedestrian, mũtumia athiaga na njĩra agĩte mũndũ wa nduthi agĩte control akĩingĩra ngari itu kũgũrũ gwa thutha na agĩkinywo na akĩhurũka. Nĩtwacokire gũtũma mũndũ ũmwe witũ route inspector atagwo Boniface Kũng'ũ tukĩmwĩra ateng'ere handũ hau nĩgetha agerie kũokoa ngari ĩyo tondũ nĩ kwarĩ na rumors nĩ marenda gũcina ngari, na tũgĩtũma mũndũ ũcio na nĩ ahotire gũthiĩ kũokoa ngari ĩyo na akiuma nayo kuma namba 10 hara Thayũ agĩthiĩ atanakinya hara St. Teresa's nĩguo ateng'erio nĩ mwana cia nduthi na ikĩmũruta steering na ikĩmũhũra mũno. Mwanake ũcio ndagĩka citũraria na inyuĩ kũrĩa Nairobi West Hospital ICU atakwĩigua. Nĩ tũkwahoya anake ya nduthi reke matige kuoya sheria moko-inĩ. Rĩu hau momithirie mwana wene nĩ macinire ngari ĩyo na mahĩtia ti ma ngari, mahĩtia ti ma mũndũ wathire kũokoa, mahĩtia nĩ mao. Ithuĩ tũrahoya Akenya aya atwarithia a nduthi reke makorwo makĩmenya ndereba ũcio mahũra nĩ mũrũ wa nyina, ngari ĩyo macina nĩ ya mũrũ wa nyina, na nĩ mamenye onao nĩ mehagia na mehia maingĩ mũno. Omagũtha mũndũ rĩ nduthi ciao nĩ icinagwo, omagũithia mũthii ũrĩa makuĩte akomera rĩ nĩ macinagĩrwo nduthi ciao. Nĩ tũrahoya thirikari itũ ya Kenya kumagia ihinda rĩrĩ nĩ mahote gũtĩm andũ aya a nduthi. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio tũthiĩ oro kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru na nĩ kũrokire kĩeha kĩnene itũra-inĩ rĩa Mũtirithia harĩa mũhaka-inĩ wa icigo mbunge cia Kuresoi ya rũgongo na Moro thutha wa mũndũrũme ũrarĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũkorwo ũragĩtwo kĩnyamũ. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio wonirwo nĩ ehetũkĩri makiuga atũngirio ngero ĩyo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ andũ matarĩ marakũrĩkana. Aikari merĩte Inooro rũcinĩ atĩ nĩ maguoyohetio nĩ njũragano ĩyo kuona mũndũrũme ũcio akorirwo arengetwo mũtwe. Marĩtwa makwa nĩ Joseph Mũraũ Kamau, nĩ mũthuri wa Jumuiya haha wa Mutaa. Tuokĩra rũcinĩ tũmakĩte mũno nĩ gũkora mũndũ ang'etwo akaigwo haha mũtaro-inĩ kando ya barabara, na tũrahoya thirikari atĩrĩrĩ, barabara ĩno nĩ tuorire Ngware, niĩ nĩ nderire Ngware hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agerie atwĩkĩrĩre tawa ũrĩa wĩ harĩa rũgongo na mekĩre tawa haha gatagatĩ, njĩra ĩno ya kuma Naomi na ya kuma Mũtirithia mekĩre tawa haha nĩgetha mũndũ agĩũka ũtukũ rĩ nyũmba ĩno nĩ ĩrehage kĩruru kĩũru mũno, na haha he mũtaro mũru mũno maregire gũthondeka. Mũndũ ona ena bikibiki haha okaga akamba gũ slow down tondũ hena mũtaro mũnene. Rĩu no ũkorwo mũndũ aranyitirwo rĩngĩ ararĩ na bikibiki kana rĩngĩ nĩ gũka arokaga tondũ hena ndumarĩ marauma haha mũtitũ-inĩ. Koguo nĩ tũkũhoya bwana Ngware MCA na bwana MP Kimani, ukai mũtũthondekere barabara ĩno na mũtwĩkĩrĩre matawa haha, na MP wa Kirisoi bwana Mutai please, tondũ twĩ boundary ya no man's land Moro and Sirikwa niho tutukanĩirwo, rĩu tutithondekagĩrwo. Koguo nĩ twamwĩhoya please thirikari tujali na muje mũtuangarie hii barabara, tondũ mũndũ arakĩũragirwo nĩkĩ aroragirwo to hatirĩ ũgitĩri. No ko kwĩna ũgitĩri ndangĩroragirwo, rĩu haha nĩ hagirwo hakorwo hena thigari. Ja bũrũri andũ 15 nĩ makuĩte thutha wa meri nini kana ferry ĩrĩa makuĩte gũtũngwo nĩ mũtino gĩcũa-inĩ gĩa bũrũri wa Philippines. Ũhoro makĩria ũraiga meri ĩyo ĩgũkuĩte andũ 350 hĩndĩ ĩrĩa ĩhobanĩirio nĩ makũmbĩ gĩcigĩra-inĩ kĩa Jolo. Nginyagia rĩu mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa andũ makĩria ma 316 marĩkĩtie kũhonokio marĩ muoyo na makarutwo maĩ-inĩ. Ĩndĩ na kũrĩ oro ũguo kũrĩ andũ angĩ makĩria ma 28 arĩa matoĩkaine kũrĩa marĩ na marethanwo nao maĩ-inĩ macio. Riboti ĩyo no ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Inoro FM twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mani mo tũkuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ